Isaac Gitahi Kagenyo no akuma kule Kirurumi sublocation Moduriti we got ne maigwa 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 nikigatumire tukwe muthungu wa ruiro ni da twathondekire na Waititu Ferdinand ni ya siasa ni yanyitire muno ciranga wake ni wathirire asa ndonathira tondu wa riri ni aragire gwikate kwehereria uhoro ucio tondu well no maka maundu magithii uria kwagirire hatikithira riu hena muthuri uyu ni mam this my uncle na etagwo Isaac Gitahi Kagenyo ni wakuma kuria Kirurumi sublocation ni akuhurukire muthenya wa muthi oi pole kuma kuria Gitugi village na aciari ake makire the late Kagenyo Mathu na Lydia Wanjiru Kagenyo na magiciari of course na my mother Irish Fai Waihura Wanjiru Kanyari Wairimu Kafogo na Wairimu Kafoga na Ndungu wa Kagenyo na ni tugukorwo tukimenyithio Wangeci Mathu all of them poreni sana kuri family ya Muthuriti Isaac Gitahi Kagenyo ni ahuruke muthenya wa muthi na ni jono tukimenyithio muthenya tugakimuhurukia kuria Gitugi mwena wa Teto Gitugi kuria kwa Teto Gitugi no Gitugi otigitugi Gitugi Muranga ni twandu mauga atiriri watuka ta professor toturaga nake haha twathiete book harvest kundu gwitagwo watuka no ndaumire menyete gwitagwo watuka auga watuka tari gutuka kana watuka kau ni Kieni Kieni West ni Gitugi guku ni Gitugi okay no Gitugi ni Muranga Gitugi ni Muranga ni kuria kore na Ituika ria kwa andu mateire mioyo yao no mami witu athomire Gitugi Girls Gitugi Girls ni kwathomagira kwa mundu arathoma Gitugi Girls mumenye cukuru ucio ni wanjakitwo ni kwa mami witu agithomeire umwe athomire ni uraikijurite na ndakire KU na no ndoria primary ndwe kwina andu guku metagio maratathi ati ndangirikana nginya athomire nao urona andu mahano ni reke ngwire ona unginjuri utiga primary ona nathari ndagutarira twari ciana 28 na no gutarire hakuhi ciothe nwanyita no ngwire twari na mundu wetagwo Emma Mushenek kwari no ngiwetagwo Abdi riu gwenda ndakwira ciugo maritwa maya ni kumenya ni ta ingikorwo ndathomeire ni kwari na Charity wa Njugu ni twari na Mbuvi wa Mutwa ni twari no ngiwetagwo Mother wa Kirovia acio the hena mundu wetagwo Mary wa Mbura hena ngiwetagwo Irene Hasiru acio the twathomire nao no igwa ndi andu waka no ngathomeire Ruiru asa ndathomeire Thika Thika Eni Thika is is very cosmopolitan Thika riu cukuru ta Kalivarivi Mary Hero Madaraka St Patrick's St David's Junior ndio bado ndio atwikire senior tondu yake St David's kundu wetagwo Gatumaine Mugumo-ini ciothe ni gwo twathomaga tuka compete na music festival na indo ta icio karibu sana na ndekaga wega muno horo wa public speaking nginya gikana mbemwe ndiri primary na Ngai nio aharagirio horo wa kutuka mwari wa thirikari na at the same time poems no ndiciandika mareveta no ndiciandika nginya riu mareveta macio itajira urichoka guthoma ki university ndigwika guo right githie githoma no ndirathoma ona high school wathiko ndathio thike tondu ndetirwo starehe ngia kuheo maragwo ma starehe ni undu watwikire mwana uhana mwarogo tutimwenda guku anyway ucio ni ndeto cia muthenya ungi no ni ndari mbere KCP kuria ndathomagira Thika I was number 1 hari igeranio ithathatu iria twekire cia standard 8 ndatongoririe 4 gicoka tukiuma hau githie secondary Thika yo githoma gikirikia university ngingira KU ngithomera riu ri ha niho hena uhoro tondu ndari na maratathi meri ma either guthie University of Nairobi wika law kana guthomera kuria gwitu KU education mami aikinjira thome mami gwo ni urathikiria ndukomete ndikani tukwanirire ni kiutaro ramugeithia
mami gaitheka nĩ ndĩramwĩra na ndamũgĩthingwo nĩguo rĩrĩ marakwĩraga ũhingio harega ngathiĩ kũmwĩra tagwo Grace Jerry wa Kariuki kũrĩa Kimbo mwena wa Gĩthũrai athoma kanitha wa PCA wa Kimbo na akoretwo deacon kũu, akoretwo treasurer wa kanitha, treasurer wa Giro Dina vice nĩ akoretwo agĩtungata maũndũ maingĩ mũno na nĩ mami twendanĩte mũno mũnderi rĩu nĩ mwega, nĩ twendaine mũno na profession yake nĩ accountant, no endaga gũtuĩka mwarimũ agĩkĩnjĩra njoe wĩra wa warimũ tondũ onaga ndarĩkia gatuĩka principal wa kũrĩa ndathomaga secondary. Rĩu no ndangĩkĩoya ũhoro gĩake kũrĩ niĩ no rĩu no akĩona Ngai nĩ andathimire makĩria tondũ ndamenyaga niĩ ndĩna ũhoti mũnene na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu ngĩthiĩ ngĩka education, special education na Kĩbaranja na some English na Japanese. Nĩ njiguaga gĩthũngũ gĩaku nĩ kĩega. Ndaima hau of course nĩ thomete course ingĩ nyingĩ nĩ njĩkĩte theology tondũ na mĩaka 14 rĩ nĩ ndarĩ na ũhoro wa ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ ngakorwo ndĩ mwana siasa ngakorwo ndĩ mũhunjia. Ta imagine at 14 years nĩguo ndamĩkire decision yet I want to be a politician. Na rĩrĩa ndarĩ mũnini ndeyonaga ngĩarĩria andũ aingĩ mũno ngarĩria andũ ũguo ndena njĩkĩte nguo cia mahũa twacoka tũgathiĩ ũguo na ndege tũgathiĩ ũguo. Nĩ hena ũndũ I think mũndũ mũnini nĩ ahotaga kuona maũndũ marĩa agakwaga tukarĩ ndikĩaragĩria andũ aingĩ ta mwaria wa thirikari. Tũrĩ o hau by the way Nderitu wa Ihũra rĩ nĩ thomeire maũndũ ma theology kũrĩa Presbyterian University diploma na advanced diploma na kĩ ũguo Professor Wangari Mwai Geitheka vice chancellor na tucoke nĩ thomeire o hau ũguo communication kũrĩa Kenya Institute of Management. Nĩ njũkĩte ũguo ngathomera public policy University of Leeds England. Nĩ thomeire development studies kũrĩa Nelson Mandela University na tũkothi tũngĩ tũingĩ we na right now nĩ ndĩrathoma law University of Nairobi. Wĩkĩraga thikabu yoneke nĩ tondũ njĩkĩra thikabu ĩno tondũ mimi ni Mkenya mzalendo na nĩ gũkwĩta ũndehere mwana it's in the works ĩno rĩ no kĩrĩa gũtumwo na koroci ni tondũ mũndũ ũrĩa ũndumagĩra rĩ nĩ kairĩtu kanini gegwĩtwo Rosemary Wanjerũ ena degree ya economics. Rĩu ĩno nĩ side hustle yake nĩ ũndumagĩra nĩ ũmwe witũ tugaga wa little people. Nĩ wanyita little people ta Mwala urenda kuga nĩ wanyita by the way metagwo ũrĩa twametaga tumetaga little people so little people kana short stature officially so short stature so we no longer call them icio tukugwa ũguo rĩu nĩ ũndumagĩra Rosemary Wanjerũ ndiũka athikĩrĩria no twaragia rĩu nĩ akĩndehagĩra na haso ĩyo nĩ njega tondũ nĩ aranjĩra rĩu andũ manyona marathi makamwĩra thondekera ta yanyonaga nao mwaũra. Rĩu ĩno ĩtagwo reke ndikagwete ngũkĩenda kuonde mwe ndikagwete ĩyo nĩ ndiakwĩire nĩ ngũkũrehere ndũreke niĩ ngũrehe ta kĩheo no mũndũ ũkwenda rĩ no wega wĩre andũ atĩrĩrĩ ndarĩ mbere yaku cukuru nĩ warĩ mbere yakwa nĩgetha tũteithĩrĩrie mũirĩtu tondũ nĩ haso yake rĩ nĩ anjĩrĩte I can share her number is it okay because tondũ kwenda kiuri ona itanaria ndeto cia thirikari rĩ no tũkwario na ũhoro wĩgiĩ disability nĩguo rĩu tũkĩambia koguo no nyende kũmũteithia so 0745 491 858 0745 491 858 ũngĩenda thikabu teno yakwa okorwo nĩ wendete bũrũri witũ wa Kenya tuga mimi ni Mkenya mzalendo J wewe mimi ni Mkenya mzalendo daima mimi ni Mkenya mzalendo J wewe ukoya 0745 491 858 0745 491 858 Ariana Rosemary Wanjerũ agũthondekere thikabu ĩno ti mbeca nyingĩ ndikwenda kwanĩrĩra nĩ cigana no tondũ wagweta inoro-inĩ rĩ ũmwĩre ĩyo nĩ contribution ya gũtĩĩa andũ arĩa metagwo differently abled. Yes no igwe no ko wĩciragia njaragia ko ngarigo nĩ weka wega nĩguo wega andũ arĩa mena mawathe nĩ wega I think waiga andũ arĩa mena mawathe tondũ waiga mawathe rĩ it has more dignity na kwĩra mũndũ kĩonje you know understand those words na nĩ ũĩ wega hena mũndũ ũrarĩirie ũru kahinda kararĩho na araruma andũ acio akuhĩ mũthuri ũgwĩtwo John Waruke
nĩ arekire kĩndũ gĩa gũconoko mũno na arakorwo nĩ aranyararithia mwanake warĩ hau na hena nginya MC ukorwo mukuhi no anyita na rĩu wathiĩ kwĩra andũ gwe mũtingĩingĩra thigari mũtingĩkate na hĩndĩ nginya ndatwarire andũ taya makaingĩra NYS no makaika ũndũ wĩtagwo paramilitary aingĩ quite a number nĩ reke tũhe gĩtĩo andũ arĩa mena mawathe ona niĩ mwene tũgĩthoma ũguo agweta rĩ I've still remained na mwarimu wale wako etagwo Dr. Bogwa Mungai nĩ athomithagia kĩrĩra kĩa oral literature na njĩra nĩ mũrata waku mũno na angĩ twathomaga nao I think nĩ njũĩ tũrĩaria na ngwendaga kũria atĩ ona tũkĩaragia ndeto ici ngwĩtĩirio mũthĩ rĩ ndandirikana mũndũ ta gwathiaga na wheelchair and I can remember nona Kilima Mbogo kiri hagatagatĩ-inĩ harĩ na hostels ciarĩho Longonot somewhere there Longonot now ũgĩthiĩ L20 aina wheelchair na ndamisaga ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ we mwene akinyaga mbere itũ gũkĩra andũ mahanaga tawe arĩ he mũthuri wĩho nduĩkaga ũgakoragwo arĩ kĩrĩu NGO World nĩ mũĩ no Michael nĩ ndĩmũĩ tondũ rĩrĩ nĩ wathire na mbere na gĩthomo kuo Kenyatta Michael rĩ ndiũ kana thire became a lecturer or doctor some kwĩna mũndũ no tũraku hena ũrĩa warĩ professor warĩ athomithagia history department good ĩyo nĩyo kũgwethaga mũndũ ũcio ngwĩte twathoma rĩmwe heni professor rĩu nĩ professor Kaikai congrats umugeithio ona no at some point twari kuo no wari head of history department no hena gwĩcia mũndũ mwathomire nake no kone Michael tondũ nĩwe wathire NGO World ĩndũ wacere mũndũ wathire NGO World so hena professor ũyũ watwĩkire professor na andũ aingĩ nĩ mani confusaga nake ona in fact arĩ na gakari karĩ hoi ngĩrũgama chairman wa KUSA tũgĩcindana andũ aingĩ rĩ propaganda ĩrĩa ndahũragwo nĩ atĩrĩ niĩ ndĩ na mbeca mũno ona nĩ ndĩ ngari no wĩ mũrutwo wĩrĩtwo atĩ wĩna ngari hĩndĩ ĩyo no ndũrĩ kũrĩa rũbokana tũkari we umenye na by the way ngũcianga tũrerio ũhoro wa kĩigu tondũ nĩ mokaĩ no imagine umĩte kĩrathi L20 kana Artisan rĩu ũcoke Sanson ũcoke thiĩ Science Complex ucoke Sanson kana Artisan edukura kuruku na ndũngĩmathomagĩra gucia nĩ kũrĩ andũ kũrorwo either kana ciana no ithomage virtually to nĩ kwĩ hĩndĩ kwarĩ na nginyagia kabathi gakua ciana gakũrotate na mathaa magekĩrwo ucoke either ũraikara Nyayo kana ũraikara Kiri kana ithuĩ nao maikara kũrĩa Ngong kana angĩ maikaraga na kũrĩa rũgongo rĩu nĩ gwakoragwo kũrĩ kũndũ kwaraganu mũno no twĩna mwĩhoko atĩ andũ makĩroho no rĩrĩ kĩndũ ona tikio kiuma kĩũria kana kũra correspond reke njuge KU nĩ acenjirie mũno wa mbere andũ arĩa mena mawathe nĩ mareheirwo tuktuk ona andũ matoĩ ũhoro wa tuktuk na gũkũ nja rĩ KU nĩyo yarĩ ya mbere university ciothe kuona tuktuk cia andũ arĩa mena disability nĩgetha warĩkia science zone rĩ ũgatengerio art zone ũgatengerio science complex na rĩu andũ arĩa makorwo meta guide okorwo guide mũndũ wĩna visual impairment rĩ ona nĩ mũgĩthiĩ nake tondũ nĩwe nĩwe guide yake koguo ũhoro ũcio nĩ wateithĩkire mũno na icio nĩcio twĩkuo nĩguo twakorire ndĩna ma nĩ improve it over time Dr. Bogwa Mungai by the way nĩwe wa recommended one of my scholarships identify recommend I am supposed to get na nĩma twekithio interview makiri ma andũ rĩ I matched the best in the 9th cohort Air Ford Foundation na nĩguo ndagĩthire gũthoma kũrĩa University of Leeds koguo thengiũ mũno professor na nĩwe warĩ director wa disability affairs rĩu twĩna mũtumia ũngĩtagwo Dr. Lubna Mazrui no KU nĩ ĩracenjirie mũno hĩndĩ ya Professor Mugenda nginya Maraka ũgakora rĩu okorwo nĩ school of something nĩ terigĩirie somehow makaona complex yao na mena irathi ici kuhanĩrĩirie hau ũguo ũhoro ũcio nĩ ũrateithirie mũno that distance no kwaria rĩrĩa twakĩrĩa nini Nderitu no twahiũkaga KU ĩyo na tũkaga kũmĩci irathi no kuma art zone gũthiĩ science complex rĩu na rĩu kwa na riwa kũndũ kũrĩ Jaguan wekĩra ngũbia na wekĩra sunscreen ũguo rĩ nĩ ũgũthiĩ we ningĩ wĩkĩmwana ndũkũhiũka
ndio kana ona kabisa gakwa twina wanga na by the way ucoke wethe wanga twaragi no cokanirie ndo Kenyatta we twarite wega riu ri just kaundu kanini gutu coke twarie to no tukaria na rezo cia thirikari as twae nawe tukiheo iheo ni ndo dyslexia hari mwana tawe uhana uguo ri you know dyslexia ni hidden etugo no riu weri muone akuna none tori wakiruka tofauti niguo nikio tugwetaga muthungu waru niguo no gakinya gukorwo wi mwaria wa thirikari niguo hari muciari kana hari mwana unakoigua ni kuga ati what lessons learned ito do weri digucia turairo ate well of course wakirithino wa UDA twe mwana uri ngena wenda uikara na mundu ndugatindo kindirikanagia maundu mamwe ejo ne undirikanagia guthirikia no ndo kugatire no gutuika mwaria wa thirikari ri ona politically we correct when kururia we wathomete niguo kuhana atia mundu uhana tawe hihi mundu ngera disability ironeka ti hidden kana mundu we wheelchair akigakinya level teyo uri wa mbere ni kwiyitikia ni kwanza wa mbere Nderitu Waihura mami witu na cucu witu neo manderete tondu baba witu ndaciarwo roguo no ukiura kiurire na tutiwaine anyway na you've not cared kumwetha riu ri mami witu ni andugamirire na ni wega ciana imenya maithe mao au ni kwenda ku insist no tuge ni andu makro mwana uyu hana atia ndaikarario ine gakiheo guo no riu andu aitu makirimagie mabuti kuremia mabuti kuria kwa magugu na magugu ari cibo na yari mwana wake agituka minister ni wari mubunge wa Githunguri na gitu ino ni wanyita athakinya jua magugu riu ni ndairaga andu atiriri tuguka witu ni aigaga atiriri kamwana gatuka kamuteti ini uria ndoragia ciuria ni hena urionaga by the way nditawa miaka 6 na nini ndakoragwo na riri riu ndikuga kana vision kana ki no ni ndayonaga ta imagine Nderitu ndayonaga ndena mutumia ko tuki address ya ndujikirite guo cia mahua uguo tuka address ya ndugacoka goyo ni ndege ngathi atata ndakwira na hindi yo ndikamuruka nini that's vision diu hindi ni kufogotha witoro kana urona kioneki ona ndingihota ku explain tondu riri ni undu ndirona ngika uguo address ya andu aingi we handu twina mutumia wakwa tukoyo ndege gathie twarikia ndarikia kwaria na hindi yo njikite nguo ciake cia mahwa na right now ngirona andu na ari ngaro thaka tondu ona moro no ahikirie mundu muthaka thank you no twagikuonire mugima ndo ahikanie hindi au nikuo na betho warugamirwo ni irungu asa ni ndarugamirwo we ni warugamirwo irungu akangata ni ndamurugamitwo na mutumia wakwa no Uhuru ni wa Uhuru ni we tugithie State House by the end of the day uria atiriri to riu ndi mwaria wa thirikari so I address many people na ndiramakire muno kuingira TikTok ndirona kiria testimony ya Atha Kitonga uyu wa Redeem Gospel wa Redeem Gospel Church ya 1974 niza tondu twatene ngiona ena testimony ta yakwa oro uguo niona nyerete indo cia African wear mahua so there is a way in which guy he declares the end from the beginning kuweko ni ndotaga ri ni nju tukirikia ni uri ndirikania na ni nyonaga atia riwe kwanza ni ukwimenya tondu wa riri toko we munini niwe onagio kimemerekia hena maundu mangi ndakonderete mutaru ni ndendete muno uhuru wa kuigua adverts ya radio riu niwe muthi uri wabici gwakwa tithondekaga icio cietagwo public service announcements tigathie social media ubethe wabici yaku ikora guku KICC na Harambee Annex yani we ni koragwo na wabici igiri mwaura ndina wabici igiri ni undu wa riri KICC ni kwa andu aingi akwa maraikara no we na ni kwa spokesman aingi makoretwo meku no riu ri president araheire Harambee Annex ndina media center hau kuria 7th floor nigetha ingenda guka kuna goka annex kana ke either ni wakijira thi kuria andu aku divati guka kuria ukiri ona ku kuria kwa ndikirio na wabici no riu ri kuria annex ri tene ugironie ngiheana briefing cia kwari ndaiga KICC tower nego ona Alfred Mutua ni kwaheanagira briefing ciake no ndiraheana Harambee media center ya Harambee Media Center Harambee Annex
Okay. Harambee Annex nĩ kũheana data press conference nĩ kwa andũ maroka 7th floor ĩyo media center yahũthagĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa nĩ nyũmba yarĩ yetagwo tene Shelland BP House ndiũka nĩ ũguo ikigurwo nĩ thirikari hĩndĩ ya Grand Coalition hĩndĩ ya Msumkate hĩndĩ ũrarĩ advisor kwa office ya Prime Minister Raila Odinga akĩmĩhũthĩra nĩho issue ya press statement yake annex tarĩu ũkĩririkana hĩndĩ ĩrĩa William Ruto na Ongeri mabutĩirwo wĩra rĩ amĩrutĩire hau okorwo no ũririkana amabutĩire annex rĩu ĩyo media center ĩyo President Ruto agĩũka akĩmĩhũthĩra hanini Gachagua rĩrĩa ararĩ kuo ĩno ĩrarĩ ũguo rĩu president akĩnjĩra mora tumia yoki rĩu nĩwe waheire koguo nĩyo ndĩramĩhũthĩra twari na wĩira na ndakũhe homework na ndiũka nĩ wagutire kwĩna kĩũria ũtanajokeria so kĩoneki kĩu ndũrajokeria nĩ itanagũcokeria wega rĩu rĩ niĩ ndakorwo ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ one day I'll be a member of parliament for example na ngĩĩtĩkia mũno nĩ gatuĩka ona ndarĩkia form mĩaka rĩu nĩ enda nduĩke mwarimũ wa secondary na nĩma nĩkĩo ndagĩthire gwĩka education ĩyo no ndiaumire thomithĩtie tiga teaching practice hena cukuru ndathiĩ gũthomithio wĩtagwo St Dominic Savios na hena mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩire message ndiũ wĩtagwo atĩa tondũ ndathiaga gũthomithia Gateway High School harĩ ũguo hau ũguo exit 11 nĩho yarĩ ndamathomithagia French na computer koguo icio nocio cukuru igĩrĩ ndathomithirie no ti kwandĩkwo mwarimũ ndarĩkia university nĩ ndanjithire nyanjĩtie kũruta wĩra na ma NGO ngĩthiĩ ũguo ngĩkĩra siasa ndaingĩrire ODM 2006 ndikamwana ka mĩaka 24 rĩu rĩ Ngai nĩ ũthiĩtio ĩndo no twakumenya mũthũngũ wa Rũirũ no mũthũngũ oka kũmenya around 2016 ũguo we nĩho ndaingĩra twĩna Waititũ tũkĩenda kũrũgama kũrĩa Rũirũ but earlier on nĩ wanyonaga maforum macio ma ODM na kwandĩka nĩ wonaga article ciakwa thĩinĩ wa mwandĩki ndingĩrigwo very good thĩinĩ wa Daily Nation Standard nĩ ndandĩkagĩra People Daily ona rĩu no nyandĩkagĩra The Star every Friday rũciũ rĩ warora The Star siasa pull out nĩ ndĩ column rĩu rũciũ nĩ nyandĩkĩte so I love writing rũciũ gakorwo kĩrĩko ũhoro wake the scorecard ya 3 years rĩu mbere rĩu ndandĩkaga maũndũ maingĩ ma political rĩu ndakĩrĩ nĩ my opinion no rĩu ndĩkĩaheanaga mũrũgamo wa thirikari koguo rĩ mũndũ wothe harĩ mũciari wothe tondũ ĩyo nĩyo point harĩ mũciari ũngĩgĩa mwana ũhana Mwaũra kana wĩra wa thĩ disability in other twagweta hidden disability dyslexia kana autism kana Down syndrome kana in other no tumetaga gifted differently or neurodivergent mũciari ngĩenda ũmwarĩrie mũciari ũcio kana mũhana ũguo rĩ ũngĩmwĩra atĩa kiugo kĩmwe wa mbere he mwana waku mweke na ndũkamũcompare ũmũrore ability ciake nĩ irĩkũ ũci maximize nwanyita na rĩu nĩ wega ũkorwo mwana ũcio ako ena talent yake na nĩ wekaga by the way wari ũhoro wa kwandĩka tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai kena maũndũ merĩ andeithĩtie kwandĩka na kwaria macio nĩ merĩ Ngai andeithĩtie ũka maximize namo rĩrĩa gwathire gũtuo no gũtuĩka spokesman rĩ nĩ ũĩ do you know my brother andũ maikarire thĩ makiuga gatagatĩ wa ma-CAS arĩa twathurĩtwo twarĩ 50 nĩ ũkũririkana na nĩ wamatongoretie gũthiĩ igoti-inĩ nĩ ũkũririkana ndirikanaga mũno we nĩwe warĩ chifu wagwĩtia wĩra nĩ ndarĩ chairman wao nĩ ndarĩ their dean na kũrĩ andũ matarĩ mahona yarĩ igũtha inene mũno ona nĩ twaenjoyirwo mũno hau tũkĩinagĩrwo wega nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũteithirie tondũ no ndakĩrĩ ũrĩa wa mbere kũheo wĩra andũ maigire among ma-CAS maya mothe rĩ no ngĩkorwo mwaria wa thirikari niĩ itarĩ ho makiuga nĩ Mwaũra nĩ athiaga gũtetera thirikari radio na ma-TV nĩwe kwaria Gĩthũngũ wega nĩwe kwaria Gĩthweri koguo rĩ kĩhea kĩrĩa wĩna kĩo kĩa mwana ũcio ũngĩonekana na njĩra ĩngĩ nĩ ũndũ wa bũrũri rĩ mũteithie nĩ gĩgakwa gwĩka atĩ gũteithia nĩ ũkũririkana mũthuri ti Tony Ndũgũ Tony Ndũgũ ena dyslexia no mũthuri ũcio ti gifted no nire aria ona ndiũka nĩ mũndũ wĩna power na mara interact na andũ metagwo Richard Branson ona kena dyslexia ũyũ mwene Virgin Atlantic na nĩo maratongoria ũhoro wĩgiĩ AI mena Bill Gates ona hena mũirĩtu ũngĩ very famous kũrĩa UK wa nyũmba ya Queen
nĩ mũini no nĩ associated na nyũmba ĩyo nĩ ũndũ wa one of the princes I think anyway tũtakwaria mũno etagwo Joycelyn Johnstone nĩ wamwona nĩ Johnstone na nĩ kĩrĩa nĩ I've been able to interact with her nake nĩ arĩ dyslexia no kaereke ngwĩre ũrakora araina across the world na ena millions of followers ukara rwĩmbo rũmwe rwake 10 million I don't na ena dyslexia ndio kanwanyita so by the end of the day andũ aingĩ mũno mena condition ici tũrakorwo na na ni invisible please mahe chance na tũrathi to improve it tarĩu rĩ ngũhe example yakwa niĩ mwene kahinda karĩ andũ matimenyaga ũhoro wa sunscreen nona ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ nayo na ĩgũteithie na ndũkahenerio no rĩa ndarĩ mũnini rĩ ndaikaraga nja ngahea mamitũ kadimitwo nake Kenyatta tondũ nĩheirwo nĩ wanyita rĩu no tũthiĩte ũrenda kuga no ũhenerio wadimitwo nĩ thibitarĩ ĩni tondũ nona ngothi ĩno ndĩ na kĩrĩa melanin ya kũigana tondũ nĩyo ĩtũmaga ngothi ĩgakorwo njirũ na ĩgakorwo we ndũkũhenerio gatorĩa nĩ ingĩhea tarĩu no gũtũmĩra SPF 50 nĩ yagĩrĩirwo kwĩ 50 plus tondũ wa rĩrĩ ona no ũhũthĩre 50 no na rĩu niĩ nĩ need more no ndani ingĩhũthĩra nĩ ngũira aza ndũkũira nĩ mũthuri na twarĩ neo ndake cio twatũmĩra gũ contribute kũrĩ aciari na nĩ ũĩ one of the campaigners kabisa andũ arĩa makoragwo na ũhoro wĩgiĩ na ũhoro wĩgiĩ mawathe nĩ tũrega kwaria na mũndũ haina discuss tũkorwo na Dr. Mbogo wa Mungai tukĩngĩmwĩra atĩ mawathe akanjĩra cha nĩ mũrutani wake akanjĩra atĩrĩrĩ the moment weherie kiugo kĩo Jerry nĩ weherie the meaning no kauga atĩ ona mũkĩratagĩrĩra ciugo rĩ take to come up na kiugo gĩgũtigĩrĩria gĩgũtiga still the meaning tũtegũratĩre tũgĩciria atĩ tũgũtũmĩra kiugo kĩu gwĩka atĩa kũnyihia tau kwĩna campaign ĩmwe na njũĩ nĩ kũmateithia na njũĩ nĩ agũka there is a policy ĩno nĩ njũĩ maybe no cokie kana wage Mwaũra ndagĩtarĩ Mbogo agĩũka gwakwa Mbogo Mungai by the way is only lecturer ndũragia barata wako okay mwathoma nake kana nĩ agũthomithia arĩ mwarimu wakwa haiya nĩ athomete mĩaka mĩingĩ of course mũthuri ũcio arĩkia master nĩ atũthomithia okay rĩu rĩ oka rĩ akĩnjĩra werĩ werũ mũndũ mwa ngĩmũria nĩ kĩmwarimu akĩnjĩra ingĩenda gũtonya gwaku rĩ huricĩa na mĩtĩndo yakwa rĩ no tonye ngĩmwĩra cha niki gĩtũmĩte wage gwĩciria mũtani ngacera gwaku yego rĩu rĩ akĩnjĩra ngwĩciria there is a policy ĩbatie government buildings icio theri igie na access ya mũndũ wĩna wathe yego rĩu hau nĩho taugaga akanjĩra atĩrĩrĩ hau nĩ kuga atĩ mũndũ atũmĩra mĩtĩ rĩ kana mũndũ atũmĩra nganga kari rĩ atĩ no ahote ategũtuĩka assistant yego rĩu ngwĩciria kau no kaũndũ hihi mũkĩaria kũrĩa mũkwaria nyũmba ciothe iria igũkũigia kuo nĩ tũrathondekire rĩrĩ kwĩna watho ona to watho tu hena minimum accessibility standards ya Kenya Bureau of Standards standards na hena kĩndũ gĩtagwo building code nĩ ĩracenjirie na mũcio nĩyo nĩ ndatwarire mbunge nĩ ndatwarire mbunge na ĩkĩre yarĩ debate nene mũno kengwĩre nĩ yathirie ũkahinda we andũ magĩtinda makĩamen motion ĩyo but I'm very happy nĩ ciĩho no tarĩu gĩũka gwakwa kũrĩa njikaraga rĩ nĩ ũkuona njĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo ramps ko mũndũ wĩna wheelchair rĩ akaingĩra it is important toyo ũguo ko nĩ ciũra no nĩ tũcenjetie mũno we kwaria ũhoro wa right now ũngĩthiĩ nginya kũndũ nĩ ũrona kĩoro kĩa andũ arĩa mena disability parking nĩ ũrona rĩu tiga kĩoro rĩ nyumba iria thirikari ĩrakarĩ tarĩu na ici cirakwo cia affordable housing cina provision hiyo nĩ ciina provision tarĩu wĩna lift ndũkũnidi gwĩka a lot of amendments tondũ ona lift nĩ gũgũtwara nginya kũrĩa ũrenda gũthiĩ ndũgo ndĩrĩ kuma parking tondũ koragwo gradient gradient ĩyo ũrĩa ũroka nĩ tũra make sure nĩ mareka ũguo because it's part of the building code na harĩa hako hatirĩ twaka make sure nĩ gwekwo atĩa nĩ work in progress no ũngĩrora kũndũ kũingĩ nĩ tũthiĩ tũ improve it tondũ twekire kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ disability mainstreaming na nĩ ndamĩambĩrĩirie 2009 na nĩ rarutĩtwo thĩinĩ wa performance contract ndĩrarũa nayo nginya ĩracokio the government spokesman nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo inclusive communication
thĩinĩ wa office yakwa kũ make sure atĩ nĩtũrahũthĩra technology na guidelines na regulations nĩgetha andũ arĩa mena mawathe makorwo nĩ marateithĩka na njĩra ĩyo. Nĩ ndanyita ũrĩa professor araiga na no tũ-debate ũhoro ũcio no hena marĩtwa makoragwo kĩonje angaki those ones macio nĩ marĩtwa outdated. Na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩra maũndũ ma dyslexia. Twĩna mũtumia wĩtagwo Emma Waithera wa dyslexia. Esther sorry tondũ Esther nĩ arutĩte wĩra mwega mũno Esther nĩ arutĩte wĩra mwega mũno Esther wa maĩ na harĩa ũrĩ okorwo nĩ ũrathikĩrĩria geithĩka na wĩigue ũtĩkĩte mũno tondũ nĩ ũtũthomithĩtie nginya niĩ mwene kũmenya ũhoro wa dyslexia na nĩ ciana nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana wega nĩ ũndũ wa conference ĩyo tũrarĩ nayo ĩrĩa twaheirwo Ngerenwa niĩ nawe na Mike Jenga na andĩ twaheirwo nĩgetha tũtware maũndũ macio ndĩrarire na PS Ambassador Bitok nĩgetha twaiguithania gwĩciria twĩna mũcemanio rũciũ ona Cynthia ũyũ wa gũkũ Hot 96 nĩgetha tũtware maũndũ macio kwĩ Ambassador Bitok nĩgetha tuone tũgũteithia atĩa mũndũ wĩna dyslexia nĩgetha tũmenyane tondũ no mũrigo nĩkĩ tũraiga rĩ nĩ mwana ũcio ũtarahota gũthoma ndahotaga gũthoma ndanyitaga na no arigie no ngĩmũrora ũguo nĩ nomo na nĩ mũgĩ ningĩ kwĩna angĩ mathomaga na kĩhutate ene ndona ũkambĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ ũkambĩrĩria na mwena ũyũ ũngĩ is a hidden disability no nĩ ciana njũgĩ mũno ta ndĩragwo no horo wĩgiĩ athaki aingĩ a thinema athaki tondũ na kada ingĩ cihũraga mĩbira no andũ ndiũka wewe mũndũ wa mũbira ũkarigwo mũndũ ũcio aringa mũbira ũguo na akaingĩria mwena ũcio ũngĩ tondũ monaga maũndũ na 3D mationaga ũrĩa ithuĩ tuonaga kũrĩ ũndũ monaga na nĩ ciana gift na kũratwĩka atĩrĩrĩ mwaura rĩu gũteithia haha harĩ makambuni mathĩ marĩa megũ succeed na mathondeke profit iria nyingĩ no nginyagia wandĩke mũndũ wĩna dyslexia tondũ onaga gũtarĩ na box na nja nonaga na 3D angĩ nginya makona na 7D harĩ ũhoro rĩu nĩ marĩ kaũgĩ kangĩ ka mwanya very special to nä ndä kabutindecete na matikwa na ndukandecirie atä mwana no akorwo na thä na å cio wa gå atä ndahota gå thoma no ndi atä ndaramenya no å ngä må thomera rä nä aramenya na nä egå cokeria so speech to text akaria ĩgacokia text and then text to speech no na text to speech nä getha ya må thomera rä na ĩyo some form of AI ĩyo ĩ hau akorwo nĩ wacokia na maongererwo mathaa ma gũthoma mabũgĩka mutagwate kĩgeranio gĩthurano magwĩka kĩgeranio kĩgeranio no ta gĩthura tondũ nĩ gũgĩthurũka nĩ gũthiĩ but nĩ maũndũ macio twenda kwaria thĩinĩ wa macenjie nĩgetha ndũgate mwana ndateagwo na gũtirĩ mwana ũkũragwo atarĩ na bata no athomithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tugaga they are abled nĩ ndikage gũthomithagia they are abled differently nĩguo thengi mũno kwĩna maũndũ ndũĩ twagĩcemania rĩu no nginyagia tũgakamba kũra njĩra nĩ ndakwete kahũma kanini ga virtue as a service no nĩ njũĩ hihi kau nĩ kaũndũ tũrĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ the bill kaũndũ kau nĩ wakarũmĩrĩire we nĩ kaũndũ kega mũno ndũĩ no gũteithagia nĩ hau twari ũhoro wa wĩrĩciria rĩu nĩ rĩa very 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 noble na nĩ ngwĩciria nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo tũkĩrũmĩrĩra I was very impressed nderi twaihũra kaũndũ kau nĩ tondũ nĩ wonete kũraihu and I wish it can succeed tondũ tũrenda kũrora ũrĩa ugaga ciana iria ciathire cikĩgĩa na nyingĩ rĩ cigũthiĩ kũ ciaga na tokorwo ciragĩa na nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma dyslexia na kũrĩa kũngĩ ĩtondũ mwana matihota gũthoma no mwana ũcio no erutĩre kaũndũ no akorwo plumber no athiĩ hau afixi na skills icio nĩcio irendekana thĩinĩ wa mũtũrĩre ti mathiũrĩ maya maitũ maingĩ macio no matigĩrwo andũ anini matuĩke manager no anyita no tũgũkorwo wĩna degree na hĩndĩ ĩyo we wĩra ũrĩa ũkĩruta wega nĩ wa moko rĩu rĩ teke ngũria atĩrĩrĩ nĩ gũteithia mũno mwana wa kahĩĩ asante sana maũndũ macio tũkwaria nĩ njũĩ nĩ kũgũcera mũthenya ũmwe twarie kĩndũ kĩrĩa kĩrambĩte gũkorwo kĩ mũico-inĩ mũno rĩ nĩ e-procurement na he kaũndũ woiga hĩndĩ ĩyo mũkoraga na Fidelis atĩ ciana 50 maikoretwo ciĩ ghost nĩguo rĩu ndĩũria atĩrĩrĩ inegene rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩrĩ rĩa capitation nĩ rĩake angĩkorwo mũkinyĩtie halfway ciana 50,000 iratuĩka gũtirĩ mbeca nĩ rĩkaga that's a close to $1 billion shillings nĩ $1 billion nĩ kuga atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ hena ũici na ungumania mũingĩ mũno ũrĩa tũreka maũndũ manually yũkora tarĩu ndiũka nĩ wonire gĩcambio kĩho kĩnene mũno kĩa magavana ũgakora gavana na akaunti 300 Nderitu witũ
ũngĩkari reconcile account magana matatũ rĩ cia account ĩmwe rĩ na nĩ mabengi tofauti rĩ ĩti ũguo mareka nĩgetha makorwo mena wuici na inyigĩ ti approved nĩrona ũguo rĩu rĩ maũndũ ta macio nĩmo mareka atĩa tondũ ũngĩkakona matathi macio ĩno nĩ account nĩ fairo ĩno nĩ wengi rĩu wakinya ũhoro wa chemist tondũ no maka register president nĩwe waheanire ũhoro ũyũ akĩũria mũcemanio twari atĩrĩrĩ we ng'ania wa ng'ania rĩ ciana mũndũ wĩna mũtwe iniũrũ maitho tũrona nĩwe ũyũ tũtingĩtara ciana icio cukuru akĩũria kĩũria kĩritũ mũno rĩu nĩ ũkuonania andũ mariga capitation nĩ yume thirikari nake minister wa education tũrarĩ na gĩikaro nake Julius Ogamba mena ma-PS make mega mũno Beatrice Nyangala na Esther Moria nĩ wa kuma Embu wa TVET na Ambassador Bitoko wa basic education tũrakorwo twĩkĩaranĩria atĩrĩrĩ ndakariri mbeca icio nginya andũ makorwo matarĩtwo head count nĩwe namba ya chemist ibadhi mwana ingirari ire namba heagwo ito chemist nĩwe ĩratagwo nemis tene rĩu nĩrekirwo chemist Kenya Education Management how come ayagiri tondu kwa tukita mwana ambĩrĩria rĩ agathia rĩkĩtie nayo nginya gĩthia high school nĩ wega tuga track nĩguo na nginya ngĩoya good conduct rĩ tauta ciana iria iracina cukuru rĩ icio good conduct ikauma na irore how come ati kuna ciana 50,000 gucia rĩu na tanginya ciana ta kĩndũ 100,000 ona makiria rĩu capitation yo rarĩagwo no ndũkĩrĩo rĩu no andũ arĩa me hau arĩa maramanage macukuru ma officials we nĩ ũndũ ũtarĩ mwega ũcio na ũguo gwĩkwo atĩa nĩ megũcokia mbia icio nĩ mekwenda matrace to ti wega mararĩaga nĩkĩ no tondũ wa rĩrĩ na maraiga aingĩ nĩ secondary schools nĩ acio tau kwa mũhiano tau we cukuru ya wathomeire rĩ is there a number tondũ rĩrĩ gũtingĩrwo tu namba 50,000 no gũtiamenyeka atĩrĩ ĩno nĩ cukuru X ĩno nĩ cukuru Y harĩa cukuru 32,000 rĩ nĩgetha ũmenye andũ nĩ maiyaga mbeca rĩ ngĩũka kwanĩrĩra andũ nĩ extension nĩ yatwarwo nginya Friday last week rĩ ĩti andũ mararegete gũcokia returns yao cia na head count ĩyo na chemist na kĩ rĩu nĩkĩo ũraigua makiuga na andũ na kĩ ũkai thirikari nĩ ĩkire andũ nĩ twagire nginya kũrĩ ciana citũ gwĩka atĩa nĩ maraingatwo mathiĩ mũciĩ nayo thirikari tũraiga atĩrĩrĩ aca nginya macokie returns icio nĩkĩo tũranjia kuona ũici ũrĩa ũkoretwo wĩkuo nĩ for the first time it's happening koguo Julius Ogamba PS Ambassador Bitok thengiũ mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio koguo mũtigũtũma mbia nginya mũndũ acokie returns tũragĩtũmĩra mbeca atĩa principal agagũcokia returns ndegũkĩneo mbeca tondũ wa rĩrĩ arakĩmanage ciana cigana tiho ũrakĩaga gũcokia returns nĩkĩ ndĩritũ right now tũkĩarĩ rumu ĩno rĩ tũrĩ andũ ana ũgĩtara hena andũ erĩ koguo twĩna andũ atandatũ thĩinĩ wa station wagĩkorwo ukiuga ati tutarwo haha tureherwo ikombe gĩa cai ukaiga nĩ andũ igana njeterera na nĩ andũ kĩũmbe maroneka no principal toys ciana iria ci physically kwake rĩu unaona bilioni ĩyo malecturer marĩa mathiĩte strike aitũrĩ maretia 2.73 billion na makaiga arĩa cicio maraiga no tuge 2.7 billion na nĩ irĩrĩcĩtwo nĩ wega njĩre andũ nĩ irĩrĩcĩtwo already no na nĩ nuthu ya mbeca icio kana nĩ mbeca kĩgena we bilioni ĩmwe ingĩruta wĩra ũrĩkũ ingĩgũra mabuku maigana atĩ ingĩka irathi ũngĩhana irathi cia kuona milioni ta 2 irathi cigana ona rĩ ũngĩaka irathi cigana no nyita koguo reke tutige maũndũ maya ma kwenda ũkorwo atĩ system nĩ iroka na nĩkĩo e-procurement iroka ningĩ gũteithia na nĩ ngwenda gũkũria na e-procurement nayo atĩa kamũrona tũkĩte e-procurement ndĩritũ ũngĩjĩtĩkĩria rĩ no na maũndũ maya ma inua jamii nĩ ũndũ wa system ĩyo gũcleanwo tũrasave milioni 600 nĩ mbeca cigana ciũragĩra mũingĩ-inĩ ĩno e-procurement nona andũ makĩregana nayo e-procurement nĩ gũtũhonokeria gatagatĩ wa 80 billion to 300 or even more tondũ Mwaũra nĩ agũraga tũramu ndĩna karamu haha ndĩnako nĩ akorwo na mabuku ta maya hena what you call common use items
iria wabici nä koragwo tarä ä no nä studio no hena maundu maria ini studio ngithie thi wa thi iteno thiini wa thi kana ona session ni ukora studio ina tundu tu ri we wagura atia computer no na ni the same specs na mundu ngi maita meri matatu wakora ati mwathie Mombasa ndege wewe rihera kiumbe ndiritu no tigiti wako tondu rarihwo ni thirikari wako ni ta maita meri why iyo ni waste turenda kunina niki urona kwina resistance tondu hau ni andu mariage magavana maranegena niki tondu ni kwina andu makoritwo marire hau waigwa mundu ena account 350 mundu ucio urakwira ate tatwira tiriri uria turaria horo ingi procurement niguo taririe maitu wanjire kuria githura na maitu nake agire kuria mwena wa Endarasha procurement niki ni kuga atiriri riria we urenda kwenderia thirikari kindu toko urenda kwenderia thirikari reke huthira turamu tondu andu ni makunyita horo wa turamu karamu kau ri kambuni yaku ri igekirwo thiini wa internet computer ukaiga urakendia na mbeca cigana na ningĩ ka the same oko tura supply uria urendia na bei iria nini ri akaheo no at the same time tondu turamu tondu twendekanaga wabici yo yothe ri thirikari no makayuge atiri turamu on average turarihwo na ciringi 10 kana 20 ndia na example nigetha gutige horo wa atiriri wakora karamu thiini wa thirikari ruhonge rumwe ruragura na ciringi 50 na ungi 30 na no karamu karia kamwe tondu andu nimeyongereire mbeca haha njoherera na njoherera ino ri ni ya kuria ni turia nime nganyita riu thirikari igakorwo na mbeca iria ibangiire na budget ikerwo ni ya mbeca ina nigetha budget ya ciringi igana rimwe ri ni turamuta igana twa ciringi 10 ni 10 no ti guthie gutwika ati riu ni wena ciringi igana rimwe karamu kamwe ga thirikari yo gakarihwo ciringi 50 no ngitwendi no ngithate wewe na ciringi igana rimwe cia kugura turamu ri ukagura twiri kana tutatu no ngikagura ginya 10 nona riu hau ni wicio wiho tuko tukwina waragania na hau tweka uguo ni tugucivu mbeca cia gwaka mathibitari cia guthondeka mabara cia kurihira ciana cia ndigwa SHA cia ku make sure we ni wona uteithio uria wagiriire koguo procurement no uroneka hurwo ndukahenio ni mundu iroka kunina ungumani thiini wa thirikari na nikitwo kinya maburi mangi ta India na andu India ni andu bilioni 1 makorwo mathiete mbere gutukira nikio marathi makitikiro nyingi na ndukunidi kumenya mundu tondu wekira kindu computer tariu nie njikite gwakwa nie ndarikia system yakwa igathi kuri uri ungi wathi uguo ndiritu witu mundu wothe ahingura mutambo cinde gukiona no wekirire na no weke ni kaundu kega muno na nie ni gwenda kuga ni ukurehe transparency thiini wa procurement tondu ni urakora nginya andu aria tongu muno thiini wa thirikari ni andu aria me thiini wa department yake ya procurement ene ona taru kwina hindu urathi ya ukora ciana ciothe irenda gwika procure uririkane riria thirikari yakorirwe kiheria ungumania wake wa kurihira ciana ugakorwo ati andu ni mariha ngiri 30 igwa ndirito mwanaku system ini after form 4 turia twikara mieri 3 tukikamenya ki kigeranio kiwikitwo ati itutikatha mieri 3 mwarikia November December hau tugoka kumenya hakuhe mwachi gikinya andu aria maperformire tondu mieri ino 3 andu othe ni kuya maraia ma principal magathi makaheana ati ngiri 30 ukaekerirwo ugakora cukuru ina nyingi ona normal cab ni ukimio ya education yedo mio ya tathomaga ona distribution ine wakora ine nyingi it's not possible taru ira every that Wednesday wakwa office ni jitaga andu makwa kwaririo tureka guhoro wa organizational development model ma performance na tweka polling ri kwari horo mari we converge at the center irari kavu hano nwanyita tondu andu ingi muno makome hu gatagati wakora andu aria mena ni anini na aria mena A ni aki ni anini andu ingi me hau BCD no ri wakora ati hakuhe cukuru wothe wena A ri na hindi no gwoka gwekwo clean up ri horo ucio ugakora andu acio matiri na A to ti genuine ni tukwenda andu aitu a Kenya na andu matienda kuigwa maundu ta maya twehere horo uyu wa gwenda gukorwo twina ungumania tajira atiriri ngika procurement riu ndibatie gukumenya yeni ndiwagire kumenya ati nigetha ngudeithie kana so gutonya tu through e-citizen ka gwekate procurement yo register as supplier oh okay I must be a supplier ni uigire thiini wa system
urejecio taki To supplier na andu aria othe kwa announce tender ni giki kiagirwo go supply ni tukuona andu aria othe mareka atia mara supply no tene rio na maratathi maku ni online koguo moroko ndegukwenda ri ndegukurutira iratathi rimwe to ni arona ateithie muru nawe athi sasa ri Ehe. ni ahurirwo muno Niguo. ndio kana auta wira e-procurement ni go succeed ni go succeed already ni ajitie go succeed to ni twajitie kumirikia one by one no go statistics already all state departments here on board yeah county governments ni ciukite cigirite 94 ciothe ci on board county assemblies ni tuthiete state corporations ni cigirite on board mashukuru na TVET institutions ni ciukite on board ni tutrainite andu aingi muno twathi na mbere ku make sure ni turarikiriria uhoro ucio na turabiria na executive office of the president kuria ni ndutaa wira wa afisi ya president yo nyene executive office of the president Harambe House kou niko turabiriria na state house na kuria gutwo kwa deputy president na kwa Musalia ithu ni turabiriria tuonanie good example okay koguo capitation ri igatumwo mwamba gutheria mabuku wendo wako urakia gutuma niki ndutume tuone na already no igo make it 50% kwa hore ona andu aingi muno marahenania uhoro wa ciana ici that is the shocker number one shocker no na university turaheana pesa kuringana na student uria wa admit tikuga ati toka tondu you are beneficiary wa public university andu anyona makinegena uhoro wigi the new funding board position ya thirikari niki nema ni kwari na bands ithano tutokiendaga mundu arihe kuringana na hinya wake wohoti na irakorwo kirehe thina mwingi muno cireherio koguo ni racengeregetaga na ni wega tondu rigakurikana na uhoti that's the truth diki mundu na ni urathimitwo we na makiri ma mbeca na ndurenda kuriha that's not fair in a fair system pay according to your ability no anyita tondu ndunginyihinyiriria muthini na ningi ndungiuga ati mundu wothe akue murigo so you have to strike a balance na ithuothe tutiganaine riu o mundu arariha kuringana na uhoti wake bands ni ciehera niwe ndiritu na mwaura no riu kothi ni raikurukire thi tariwo kwa medicine ri irarihagwo 712 riu yukite ginya 400 per semester pesa irio ngiriha nyingi ni 75 cia tuition no you can go as low as 3,000 nionire mundu akiriha 3,700 akenete muno athiite gicio ni ariha 54 koguo ino system ni rateithie muno ciana citu na ni tondu ni twa makonsotire tukimekira group ine na uhoro ucio gwika atia ugikorwo ni matuhe kiria ni matuhe example tariu hena vice chair wa KU Kusa bethe ni ndandikire katiba mbere ya Kusa ni ya kugo itanaingira gutiari katiba ya Kusa andiri tu batiandikite asa moti andike yetagwo Kuksa yeta katiba ndari wa afisi ya mugenda gatifu ndiritori amwe ni umwe ni ndiritori ma operataga na kindu gitagwo Kuksa Kenyatta University College Student Association na nio yathiaga na the late Professor Karanja ndio kando Professor Karanja wale wa chemistry huyo ora director wa Thothaitĩ ya Macani wa kuma mwena wa ni gatanga ndiramuona ndamenya vividly ndamurikana hanini ali wa union very vocal very muge muno may he so rest in peace asio ndio twali nao meuasu na Professor Tom na Mwamba na FX Gishuru riu ri nini ndandikire yo amateshe turako amateshe ndire sure no ni ali ku hindi atwali ku no rikana muthuri ucio ndamurikana ni ali very popular na andu a literature tajade niguo tucoke tukombo ikiria tucoke kaida tare haraya ri ena ka point wate hagu gutukiria horo wa gatiba ya Kusa ni ate tukuga well do tukabita kugo no horo igia dimension ya ciana katugo tukugaga no horo igia riri segregation ya bands tukugatiriri university marokaga ugakorwo ati we oraria ati ni ciana cigana ona itiramenyeka ni iriku
wambere tweherie kwa muhiano ri Kenyatta University ni admit ciana 8,000 riu we ukarundirwo murigo wa ciana 8,000 ne arabu kerwo atiriri moke ni tugutumira 70% mari hethate niguo twarora iroka nginya as low as 48% admission mbeca iria atumune thirikari nona wena gap ya 22% no bagire 70 turakorwo na mathire makiria bilioni 120 mugwikate na pending bills cia university twaje kuri ho guo ri tugikiria kahora kahora ningiriri hena committee ya pending bills ona matigakorwo ni kurani no kora sikire no kora muingi muno guhe example bill iria ira create the statistics ira nacio ri no ikoro improve teri hari pending bills 667 billion ire ironekanire cia maari ni 229 billion na icio heno ria turabanga kuzibanga ni ta a third of it the same 20 something billion 229 ni kutodo kaisio thari cigana ciari 667 billion no bawade teke tobe turiri to domicile thini wa universities university ikote kiuga mbeca ira mwena cio cia uri ni kindu billion igana ri kindu 120 issue 120 ri ni cigana authentic kana no maka ithi committee ya huko tondu ciaga guthii committee-ini ya huko ri hena twaigwa ureria igitire na supporting documents igianga case ya cia ikurukire ici ri ire thini wa pending bills cia ni part of ona cia mabara na kuria kungi guothe wakora andu ni ithire supported no iria tira korirwo cie genuine 229 billion icio ni tukuriha no ici cia ungumania na kiri ni one third any the rest of a good chunk of the rest tijega no go statistics icio tondu no go that information ni undu nginya tu discuss thini igathie ka discuss thini wa cabinet thank you tukoba wikire tuna muthuriti mwaria wa thirikari muthuriti muthungu wa ruiru ndagitari Isaac Mwaura ndio tunaka muthenya umuthi ageto in short spokes GOK spokes you can ona bulletin yako every week na GOK today ni ona kafla ya kathia around no ni ureta andikia mohoro we gukuru muno ndukimeta kindu tha ithano kana kometa tha kenda tukoba ikiria tucokeria kahinda na professor Wangari Maathai na njira atiriri ni anyita ngeithi ciitu ha ko ni turathikiririo asante thank you kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Wafungamana rohoni, tulio wa nyumba yake, uoni ulindwe aibuni, kushirikiana kwetu. tuko tukicokeria kahinda gatari haraya. Heri kuona ndugu na Gordon ndio turakiugire ithuĩ rĩu tũrĩthiaga na wiko tũkĩinũka
mathaa maya rĩ Vita nĩ atũheire ngari haha nja mathaa maya nĩ marehaga gĩthĩna kĩũru kidogo marehaga ĩtagwo ĩtagwo atĩa kĩũria nĩ gĩthweri nĩ kĩora nini rĩu angĩkorwo we nĩ wendete andũ aku gũtwara ciana ciaku cukuru nũgũyũ gũkuagĩra andũ aku kĩharo-inĩ kĩa ndege kana ona hihi gũkua mathaa ma ũtukũ rĩu tania nawe rĩu ithuĩ tũrauga nĩ Wigo rĩu tũrakũrehera Wigo na nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na matereba mena ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na njĩra ya Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba tukauga Wigo let's go. Na rĩu gũkũ gwa kĩndũ gĩtagwo shabiki.com tũramũria hihi kana nĩ ũrĩ wona ciringi milioni 100 mbeca kĩmanjĩka hihi ũngĩka atĩa na mbeca gwa Shabiki ũngĩhotanĩra ciringi milioni 100 kũrĩa gwa Shabiki Super Jackpot rĩu nĩ irĩkĩtie gũkinya ciringi milioni 100 rĩu no kũigĩrĩra gwa shabiki.com wĩhotanĩre makĩria ma ciringi milioni 100 maũndũ nĩ mahũthũ makĩria mũregere mĩbira 17 na ũcoke wĩhotanĩre ciringi milioni 100 kwĩna bonathi waratha ũrĩa kwagĩrĩire mĩbira 13 gũthiĩ na igũrũ nĩguo ũthake gũthũka kũrĩa kwa Play Store download kĩndũ gĩtagwo Shabiki na ona kana ũtũme SMS na kiugo SJP kũrĩ 29063 na tukauga atĩ gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ciũthi nĩ gũkwĩra meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number BK-000180. We wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu ithuĩ twĩna kĩhonia kĩa maũndũ marĩa ũgĩkorwo kĩhĩtũkĩra ino ko nĩ ũrarĩtie mwana nĩ ũrenda kũrĩhĩra mwana cukuru kana wĩna kabata karĩa kanyitaga andũ turauga MyMobi nĩyo kĩhonia. MyMobi nĩ akũhe mũigana wa ciringi 20,000 ũkarengwo mũcara-inĩ waku mweri-inĩ ũrĩa ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ino ya MyMobi na ndũgathĩnĩke hĩndĩ ĩngĩ turauga atĩ ino nĩ MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatarwo gũtonya njata 5 wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka oro ĩmwe ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll namba yaku ya kĩbandĩ ya kĩabũrũri no wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe wikendi ona mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie na ũrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca na njĩra ihenya hũra *531# o rĩu tukusu. Nyumbani kwa baba yetu hatutatawanyika huko tuote mmoja kweli milele tutapoaika nyumbani kwa baba yetu milele tutapoaika nyumbani kwa baba yetu Ĩni twagicokereria twĩna mheshimiwa muthuriti ndagĩtarĩ Mwaũra muthuri wa kũrĩa mwena wa Rũirũ na rwĩmbo rwa njĩra rĩ ngũkorwo ngĩgwethera njugire ũmũthĩ ngũgũthakĩra iria ciothe ciagĩrĩire rĩu rĩ mĩaka 3 mũndũ witũ nĩ waingĩra nĩ athira mwĩ thirikari-inĩ kũrĩ ũndũ mwĩkĩte Ĩni maũndũ maingĩ mega na magoro ndũkiuge marĩa tũkũririkana akorwo kũrĩ wa mbere tũkĩaria ũguo rĩ ũhoro ũcio wa new funding model tũtirakĩũcũvire twanjie na gĩthomo kĩu tũkwaragĩria rĩu at least andũ nĩ marona mbeca ciao nĩ tuongereire capitation itũ thĩinĩ wa gĩthomo na okorwo nĩ arimũ aitũ rĩu by January nĩtũgũkorwo twandĩka arimũ 100,000 nĩ tũranjirie kũrecruit thigari 10,000 na at the same time youth itũ nĩ kuona mbeca cia nyota
birioni 5 irahuthika o yuthi andu 70 per ward makaheo ciringi 50,000. Hustler Fund already tukiaria uguo ni hanitwe birioni 70 tweranire 50 na andu makiria milioni 25 magako magiteithika. Nginya riu ikundi ni cianjite kuheo mbeca icio. Andu aria maruta wira wa Jua Kali magako magithondeka matirisha na mirango na balustrades. Balustrades ikiugo raigua tariki ya goro muno no na handu ha wikira ngiriro iyo niyo etagwo balustrade, iyo ngiriro iyo hau niyo ithondekagwo. Twakiuma hau uguo ugathie mwena wa Mirire, mundu wothe no aigere mutu ni wakire the wa ciringi 250. Riu average ni ciringi 165 no aigero na maragura the uguo. Tugathie ko ni uhoro wigie mawira ni undu wa uria tukitwara andu na nja kuruta wira na nja, andu makiria yuthi 400 magatutumira makiria bilioni 360 na mbeca icio 85% ciothe irathie mwena uria wigie guteithia andu micie yao, kugura irio, gutwara andu cukuru, kugura ng'ombe, andu niguo mareka. Undu ungitwikite munene ni uhoro wa gutwika ati riu andu ni mararuta wira muno kwa memucio-ini matekuma tondu tuthomithitie andu uhoro wa digital literacy skills, na ni undu woguo wakorwo ati tuthomithitie makiri na makiri maja hakuhi mawira 190 magathondekwo in the process. Tukaima hau uhoro wigie ciringi itu ya Kenya ni igwite kuma ciringi 165 igoka nginya ciringi 130 na thi woguo ni gatondu tu stabilize the economy. Tuka make sure mathire maitu turamariha wega na uhoro wa gukorwo ati mbeca ni iraga value igakorwo riu ti undu turarwa no uhoro wa wongerereki wa muturire. Turai na inflation ya 9% tukigira riu tuthiete nginya 4.8 na kwina nginya 2.7. Iyo ni economy irathie wega igakura na 5%, na tariu ni warora ko ni andu itu ko ne kahua riu karaheagwo average ri kilo ciringi 120 no wathi kundu kugithothaite ingi ni rareha nginya ciringi 148 boni ukona kundu kuginya kuragurwo na ciringi 380 kilo imwe. Oko ni iria ritu andu ingi muno marendagio the wa ciringi 30 no riu ni thiete kuma 38 uguo gakora ngi marenderio 40 uguo 45 nginya ngi ni makinye nginya 49 uguo niguo turenda na tuguthi tu improve ti horo ucio. Oko ni horo wa macani riu turagura kilo imwe na ciringi 64. Koguo ugakora andu itu ni mateithikite na njira muno. Twakorwo ni twina bebe na tukaheana fertilizer iria yendagio 7,500 riu tukendia na 2,500 5,000 igako riateithia murimi na tukaho tuheanite fertilizer milioni 21 mihuko gunia na twakorwo riu turejiste tutiramenyaga murimi no riu arimi ni marejistwo makeria ya milioni 7. Andu aitu ni tuthiete twikite maundu maingi manena mega ugakora right now tukiaria horo wa ma ni wakoretwo ati ma contractor matiri thiini wa bara magiaka riu ni twacaririe mbeca bilioni 175 na ni undu woguo ri ma contractor ni majitie gucoka bara ti ciothe no tuguthii gukahora kahora marahirwo 40% ya mathire mao negi 40 nigetha macoke kuta wira na engineer Mbugua ni aruta wira mwega muno engineer wa bara ni ngwenda kumugweta haha mena minister wake Davis Chirchir ni maruta wira mwega muno tuke uhoro wigie ciana citu o hau no tuheanite mafuko 9.9 million na tugaka macukuru 23,800 irathi ngiri 23 na 800 ni undu uhoro wa JSS. Tukaima hau uguo ni urona wega muno ni turahurana na ungumania nikio tuheretio uhoro wa gukona ciana iria itari kuo na twakorwo tuteithitie nginya rimu itu tukamathomithia uhoro wa CBET riu ti CBC ni gonyitie hau ni CBE no tukameta CBET ndio competence based education and training. CBC ni curriculum no itagwo CBET kana CBE ugienda kuga na njira huthu ni CBE nigetha korwo iteithie ni undu Professor Munavu aria maikarire the na Wilson Sossion uhoro ucio uko ni ucenjekete na njira njega muno. Tugakorwo tuthietio ro uguo nigetha tu connect hotspots iria ciekuo ni tuciongerete hotspots icio tuka connect mathibitari maitu makiria 10,000 na 500 mako methini wa digital system nigetha share rute wira ni twaririo horo wa share tuhanite makiria bilioni 68
tukaima hau uguo twakira andu manyumba maria mathiete na mbere na gwako ni 161 tugakorwo tuteithĩtie andũ makona mawĩra 330 oro hau thĩinĩ wa wĩra ũcio tukaima tugakorwo tukimake sure atĩ ndũraigua kwĩna maũndũ ma insecurity maria marakoragwo meho Al-Shabaab ciathire ciaikurukire nĩ tukorwo tukimaintain ũhoro ũcio wa maũndũ ta macio tukeherera hau tugakorwo tweretie agenda ya thirikari nginya mabũrũri ma nakũu nja ũhoro ũyũ wa climate change ũgatuteithia mũno president akoretwo akĩrirũkia bendera ĩyo na njĩra ĩgwete na njĩra njega mũno tukaima hau tugathiĩ okorwo nĩ mwena ũtwĩtagwa wa digital super na creative economy tugakorwo tuthondekete fiber cabling twĩkĩte makĩria kilomita 40 na twĩranĩire 100,000 no ũrĩa tuthiĩte wega mĩeri 3 nĩ twĩkĩte 40,000 tũnyitanĩire na private sector tugeka ũguo koguo ũngĩanjia kũrio maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte ona ndimaigĩte nuthu no ngwĩre haha nginya mũndũ amake na twĩkĩte rungu wa mĩaka 3 tondũ rĩrĩa twathire tũgĩthondeka manifesto ĩno na nĩ wega tuge wega nĩ ndandĩkire draft ya mbere yarĩ na point 10 tũgĩcitwara 5 nĩ tũkoretwo twĩna ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa mĩtũ nĩ makinya twekire matua twatuire maruo mũno na makũgirĩka no right now andũ nĩ manjĩtie kuona maciaro ma wĩra ũcio wathi kũrĩa mũkuru kwa Njenga nĩ ũrakora andũ magĩkwĩra rĩu ndĩna nyũmba yakwa ndĩrarĩha 3,900 na nĩ yakwa social housing cieho na irendio nginya ciringi 960 ũkarĩha ciringi 3,900 ũrarĩhora studio house studio house ũgathiĩ kwĩ 1 bedroom ũkona ũrarĩhwo 1,200,000 nĩ kũrĩ waigua atĩ ũrenderio apartment na 1.2 million ukaima hau icio cietagwo affordable housing ugakorwo urarĩha nyũmba na 7,160 ugakorwo ni ta ũrĩa ũrarĩha bed sitter no ni 1 bedroom yaku ikorwo yaku ti rent ũrarĩha mũndũ ukaima hau ugathiĩ ũkarĩha 2 bedroom na 3 bedroom yaku na ciringi 21,160 thondekete nyũmba ici atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũra ciringi 20 and below nĩ ũkorwo akĩhota ku afford kũgũra nyũmba ici ndiuka nĩ tũtaranĩte hau ũguo hau ha nyũmba teke tũtithio ro hanini tondũ ona ngĩandĩkĩrwo nĩ andũ tũkĩrutaga nao wĩra gũkora twĩka atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno arutani mararĩ gũcerera president nĩguo marĩ arutani 10,000 nĩguo na president akiuga kaũndũ tureyũria akiuga 20% nyũmba icio gũkorwo cia ũtani tondũ mara contribute kĩndũ milioni kĩndũ 800 well aiko hihi ndirakĩhĩtia nĩ makĩria milioni icio mbeca iria no arimũ nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari no na ithuĩ tũkoria atĩ tona nĩ tũrengagwo rĩ na ithuĩ tũkuona nyũmba atĩa nyũmba nĩ we ũka apply *832# boma yangu is it automatic na nĩ ID ĩmwe ĩni wambe ũbuke ndauga atĩrĩrĩ tondũ president aroigire ona athakia mĩbira nĩguo tuka nĩ mekũrĩhĩrwo milioni 1 no rĩu rĩ ithuĩ tũrengetwo register mwaura nĩguo every time we nĩ apply acha dia apply wanjie thabarĩ ĩyo tiga kũria nĩgetha rĩrĩ arĩa nĩ ndarengwo warengwo take to understand kũrengwo niĩ ona nĩ na gwakwa na we na gwaku kwanza wewe na nyũmba njega mũno kũrĩa ũikaraga we nĩ ũkwenda kũhũrithia aca we na nyũmba njega ona ni kũrĩa njikaraga ndĩ na nyũmba njega no anyita gũkĩra ici cia affordable housing tondũ ĩyo nĩ nyũmba ĩikarĩtie wike na gated community maya twĩthondekeire nĩ mega tondũ Ngai nĩatũhete ũhoti tugacokia ngatho ti kwĩyata tũreyata no rĩu niĩ ndaruta ciakwa 20 kana 30 mũcara-inĩ nĩ ngwenda gũconsult tondũ hena nyona imwe 12 ndiroraga mũno mũcara na ingĩanga 20 something ndiũ nĩ ĩrĩkũ igũrũ one of the two imwe nĩ Asha na ĩngĩ nĩ Asha na ĩrĩkĩtwo nĩ 2.75 ĩno ĩngĩ 1.5%. Koguo ngwĩciria ĩyo iria ndinagio rĩ ndũreke mũndũ egeire nyũmba hau no hau nĩ ngwendaga ũcoki tondũ rĩrĩ ndathomaga na kaũndũ kau niĩ gatinatherera atĩ rĩu ingĩregister ũguo oiga rĩ uga star 4K ĩyo 832 atĩ ndarĩkia kũregister rĩ mbeca iria ciothe ngoretwo ngĩrengwo nĩ ikwĩonania hau na there is a possibility ujire kana niguo kuri no ndumire mbeca icio as a deposit ya nyumba ĩrĩa ndĩrenda
teka ũguo no thikĩrĩrie wega ndikwenda gũkũhe the wrong information mũndũ ũgwĩtwo Nderitu tondũ system ĩyo nĩ automated wa register thĩinĩ ũramenyeka nĩ Nderitu Waihũra nĩ ũrenda nyũmba ũkerwo kũrĩa ci available ũkamenya ũkabuku no kerwo ikathira rĩ na kĩũndũ ta ũcio wakorwo wĩ hau mũbango-inĩ na tũraiga nĩ one house one ID twĩ hau au nĩ njũĩ nĩtwaiguithanio no ũguo ndakwĩra ndihũrĩtie amba waihũrie tondũ wa rĩrĩ waga kũihũria we mwene rĩ rĩu ndwĩtĩkĩtie program ĩno ndĩrenda gũconvince ona ndire hau wĩha argument ya andũ arĩa mandĩkĩtwo arĩa mena payslip marauga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa na tondũ president nĩarĩrĩire acio 20% rĩu tũkauga tauta gũkũ rĩ nĩ kũraga tũrĩ ingĩ mũno gũkũ tiguo tuuga atĩrĩrĩ nĩ tũrarengwo ufende usifende no rĩu ngoria atĩrĩrĩ mbeca icio ingĩndeithia atĩa kuona nyũmba kana tu no nengwo tu tarĩ igoti kana hi no ndonye thĩinĩ wa affordable ĩto no ndĩrakĩrengwo buku nyũmba na mbeca ici ciakwa rĩ ndigakorwo ndateithia andũ angĩ no matarengagwo ikorwo nĩ ngũcitũmĩra tarĩ percentage ya even a deposit wakota 300,000 kaundu kaundu gũthiĩ kũrũmĩrĩra maũra ndikwenda kwaria makĩria ũguo tuge atĩrĩrĩ nĩ suggestion ũramĩki no niĩ hakwa rĩ tũngĩthiĩ tuge atĩ mũndũ mbeca iria araheo nĩcio cia deposit rĩ no ũrĩa ũtarĩ mũcara agateithĩka nake atarakĩre tũngiuga atĩrĩrĩ abotiga akĩo nyũmba mũndũ tũrĩhaga igoti nĩgetha mũndũ wothe athondekerwo bara nĩguo tũrĩhaga igoti nĩgetha mũndũ wothe athiĩ thibitarĩ tũrĩhaga igoti nĩgetha mũndũ wothe one ateithĩke ũhoro wa gĩthomo reke twĩtĩkĩnie atĩrĩrĩ contribution ya tũramĩkia andũ arĩa twĩna mĩcara rĩ tũti andũ othe mena mĩcara andũ arĩa mena mĩcara nĩ ta mirioni 4 ithiĩte mũno 5 I think 4.8 thĩinĩ wa public na private koguo ithuĩ arĩa tũhetwo kĩheo kĩu gĩa gũkorwo twĩna mĩcara reke tũteithie tondũ mbeca ici tũtirakomba tũrakorwo na birioni 170 or thereabout igakorwo nĩ cirakĩra andũ manyũmba ona mbeca icio ti njiganu bado nĩ wanyita ti njiganu bado contribution ĩyo tũramake no nĩ tũranĩire nyũmba 200,000 o mwaka tũratũrwo igoti-inĩ for a long time no right now rĩ tũrarĩ kũrĩa rĩmũrũ na president reke ngwĩre andũ acio makenete no ũndũ wa magegania mũno my brother Nderitu my elder brother Nderitu Waihũra mena atumia ao marenda nginya kũrũkia gate nĩgetha mone mũnene wa bũrũri I witnessed this it was on a Sunday tuthiĩte Matejwa PCA tũgoretwo nĩ mheshimiwa Kĩrago nĩ ũkũririkana engineer mũthuri mwega mũno mũbithi tanie nawe na arĩa angĩ na twathiĩ kũrĩa Embu tũrarĩ kuo Saturday no hiro tai no hiro badge ngohe rũgano niĩ ndatukire mũmemba wa PCMF ithe nĩ twarĩ junior men fellowship iretagwo junior men fellowship rĩu nĩ etirwo young men no ithuĩ kanitha witũ wa PCA Kimbo niĩ na mwanake wetagwo Stanley Kabogo ithuĩ nĩ twarĩ a mbere in fact Professor Mugenda ko nĩ rathikĩrĩrio kana thikagĩrĩria Inoro amakire mũno ndĩ first year KU njũkĩte njĩkĩrĩte badge na tai kĩndũ kĩrĩa itarĩ nakĩo no kĩgoti kongĩgĩtĩkĩra kũhoya mwĩthĩ ũguo na ndarĩ na mĩaka 20 o rĩrĩa gwĩciria mĩaka 19 na nĩguo ndohirwo badge na tai ĩtota warĩkia kuma brigade hĩndĩ ĩyo ndarĩ warrant officer wa brigade ndĩna mĩaka 18 ona hena andũ ndathomithia Sunday haha we Sunday school nĩ thomithĩtie Sunday school ta rĩu mũndũ gwĩtwo Recho nĩ mũtumia wa Ruben Mayo niwe private secretary wa president ndamũthomithagia Sunday school hena karitũ kangĩ getagwo Grace Watene ahikĩte kũrĩa mũciĩ ũrĩa wa Macto nake no ndamũthomithagia andũ arĩa ndamũthomithirie Sunday nĩ mũĩ na twathomithagia na andũ metagwo Professor Meshemin Tiba ũyũ warĩ PS wa fisheries na Kirsty Nyaga I think she's now in the Australia andũ aingĩ we twathomithagia hau ũguo kũrĩa rĩrĩa twarĩ Kimbo Parish na outreach nĩ by the way kana nĩ ndahũra keyboard kĩrĩa ntagwaja kanitha-inĩ
for about 10 years ndarĩ church pianist keyboardist Wewe muthaki wa keyboard? ni ndithakĩte mĩaka 10 andũ arĩa othe No ndũrĩ mũini. ona mũini No ndũtungĩte. I have Rwĩmbo ngĩina. ndekire ũguo ndakinya university hena mũthuri wĩtagwo Kamano ndiũka nĩ mũĩ Nĩ ndĩmũĩ. Mũmĩrũ Ĩni. rĩu rĩ nĩoĩkaine mũno etagwo Sinyorita nĩ ngĩmake decision ĩmwe nĩ nderagia nani kũina twarĩanagĩria ũguo andũ mageciria magatũ confuse no rĩu niĩ ngĩkĩmenyeka nginya kũmũkĩra tondũ ndakĩingire ciaca no nake nĩtagwo rĩtwa rĩakwa na ningĩ rĩtwa rĩake but nĩ tondũ ndiendire gũkorwo atĩ ndĩrathiĩ hau tũkorwo tũrĩ Kai Kamano arĩ KU. ĩni kotoĩ ũguo Kamano the king of Meru music ũyũ Kamano ũmwe Kamano ũyũ ũmwe. twathoma nake high school na secondary arĩ mbere yakwa hanini Kamano ũyũ wonaga kĩina rĩu hau nĩho itathire na mbere na ũhoro ũcio wa kĩrĩa no I tell ngũmakie ndiũĩ nĩ wega kwĩyaria nĩrĩ tondũ mũndũ nĩarethikĩria no atuĩke motivated ndanjire gũcompose nyĩmbo ciakwa ndĩ wa class 3 No ũrĩ wathiĩ ũkarekodi studio. aca ndiĩ ndathiĩ kũrekodi twanaria na Shirwa GP na mũirĩtu wakwa wĩtagwo ũkena mũirĩtu wĩtagwo Joy Janet nĩũkoĩ Janet kamũrata wakwa mũno Joy Janet nĩũkoĩ no nĩndĩrakahire karĩtwa kagetagwo Jojan kau kajenzi hit sensation no kwa tuli record no wera andũ aingĩ mũno twanaina nao ta Elias Njerũ nĩ wa kũrĩa Embu na mũrata wakwa wĩtagwo Francis Ng'ang'a wa Gĩtũngũ tũracemania nake after 28 years wa kũrĩa Duberi githeka mũno Francis okoni ũrathikĩrĩria na Kamano ndio nĩ aina yucia mau nĩ kĩrĩa by the way let me tell you I'm his fan mũthuri ũcio ndaina wega ĩni kwanza kwena karumba getagwo Susana kainagwo wega mũno rĩu tũgĩthiĩ gũtira Mwaura tondũ nĩ njũĩ aya mathaa nĩmathire mathaa maitũ nĩ magĩthirĩrĩ barabara nĩ ndakũrĩtie na ĩrĩa ya Western Bypass yo twatiganire ĩyo ndekire research na ngĩgĩa rĩa tũrĩ Kĩmũrĩ rĩa tũrĩ Kĩmũrĩ na by the way reke ngũmakie Kĩmũrĩ nĩ kĩroragĩrwo na njĩra nene mũno nginya ndĩrarĩ gwitũ hikanĩtie Embu kũrĩa Kawanjara nĩ kũndutĩte mũtumia gĩthĩkai andũ a Kang'ondu hau ĩna rĩu mami witũ rĩ kũnjĩra na nĩ mũĩ Embu nĩ ũkĩũĩ eroragĩra Kĩmũrĩ TV twandahũrwo mbara mũno nĩ andũ arĩrĩ andũ a wĩ mwaro na haha nĩkĩ gũkũ rĩ tũragwo nĩ andũ a wĩ mwaro na muga nĩ ũndũ kĩ tondũ nĩ makoraga fans yao nĩ magoka gũthikĩrĩria yani makaigua no ndauga atĩrĩrĩ ndũĩ dialect ciao rĩ ti Kĩmĩrũ na Kĩembu na gĩkĩ nĩ Gĩkũyũ no rĩu ũgakora ibindi imwe cia Gĩkũyũ rĩ fans yao nĩ maroka gũtũthikĩrĩria gũkũ Inoro yeni tondũ mũkĩrĩa mbere tau nĩ mwe twathiaga mĩũgithi nĩguo tũseparate tũgĩthiĩ mĩũgithi twathiaga mũgithi ũmwe Inoro muga na wĩ mwaro no rĩu twathiĩ na kũrĩa rĩ andũ aino makorwo nĩo maramenyeka makĩria tũkamakunĩka mũno hau no haime mbara hau nĩgwĩtĩkĩra rĩu tũgĩthiĩ gũtithĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ barabara ya Kenowe na nĩ kũngũirwo mũno nĩ andũ tondũ maroiga atĩrĩrĩ either mũke mũtharie haha banga-inĩ haha mũcokie design ĩrĩa yagĩrĩire mũcoke harĩa Jomo Kenyatta mũthondeke ta ũrĩa KU ĩhana gũcoka kũgĩa na express highway ka mũgwetha gĩtonga gĩgũka kĩigithie ithuĩ tũthiagĩra igũrũ tũkauma Keno tũgoka tũgeciuria town ũhoro ũcio wĩ kuo Mwaura koguo twari ũhoro wa maĩ reke ũhoro ũcio okorwo wĩ kuo rĩ kana ndũrĩ kuo rĩ nĩ ũgũtangathwo ũrĩa kwagĩrĩire no kwĩna possibility gũkorwo na expressway ĩngĩ kana kwaga gũkorwo na expressway ĩngĩ rĩ nĩ matanya mamwe thirikari ĩnamo mega nĩgetha kũnyihia jamu tondũ nĩma waingĩra expressway kuma mwena ũrĩa wa Mũlolongo gũkũ ũguo tondũ ndĩrarĩ kũrĩa Konza City Konza Technopolis na by the way na twarĩkanire ũngue kaĩ gwathire atĩa nĩ kũndũ kwega we andũ nĩ mathiĩ kuo mbeca nĩ supported mũno Dedan Kimathi University na andũ nĩ city ũthiĩte wega mũno mũno please andũ nĩ macarie mĩeke yaku tondũ ndakiona na nĩwona wĩna rika inini mũno rĩ gũkũ rĩ Technopolis nĩ kĩreka kũu kwa ciugo ũhũthũ mũno nĩguo andũ makorwo makĩmenya tondũ nona mwana mera mamwe ndakwĩria marĩa maroka 32 million jobs njue a gold mabati kũmenya nĩ marathira
na kwina maira maria marareho nginya ni watho uyu muroka mwene guo nohoro igi AI niki kirathie na mbere kuria kwanza ungithie Korea ni ukora kwina kundu ni ta Samsung City kuria uthondekagirwo thimu ya Samsung rĩu gũkũ gwitũ rĩ tũrarehe Silicon Savannah nĩkuo kũrekirwo maũndũ marĩa mothe ma technology na ũmenye nĩguo rĩ hena university ithatũ already ciĩ kũu kwĩna Open University of Kenya hena Kenya IST ĩrakobia model ya Korea hena Riera University kwa hena university cigana ithatũ already hena investor wajitie gũthondeka na nĩ ũkwa akiemploy andũ 10,000 gũthondeka thimũ smartphones waka okoro yani hena maundu maingĩ mũno majitio ma technology kira twikite thĩinĩ wa thirikari mũndũ wothe ũrenda gũthondeka software nĩguo agathi Konza Police agathondeka na agacoka kamenderia agency ya thirikari gũthiĩ kuo kana I just register njokethia handũ hangĩ kana no ngĩrutĩra wĩra ũcio kũu hena program ya already nĩ spaces ciothe nĩ ciĩtĩkĩtwo hena makambuni maingĩ mũno already hena makambuni 16 me thĩinĩ wa Konza Technopolis nĩ ũndũ ũthiĩte mũno marakoma kũ kwĩna nginya service departments kũu no nĩ kũrathi gwakĩtwo kwĩna andũ nĩ tũrathondeka hena conference center ĩho convention center hakuhĩ gũthira nĩ tũrenda gwaka hoteli ta thirikari kwĩna nyũmba cia affordable housing nĩ irakwo kũu nĩ ciambĩrĩirie no nĩ nyũmba cigana 3,000 tondũ ĩno ĩkwehana tarĩ Silicon Valley by the time nyũmba city ĩno yarĩkia rĩ tondũ nĩ ĩka 5,000 rĩ tũkorwo twĩna andũ makĩria 240 maraikara kũu na nĩ thondeke wega ĩna nginya CBD ĩka 400 rĩ maĩ mekuo thitima ciekuo hena piping gũtirĩ kũndũ kũrĩ gũbangwo wega ona Nairobi ndĩbangĩtwo wega ihana ta New Cairo in fact CBD yayo nĩ ya ĩka 400 koguo nĩ kũraga nĩ thondeketwo nginya kĩrĩa rami na nĩ irathiĩ kuongererwo twĩna partnership na thirikari ya Italy so nĩ organized more than Nairobi by far na nginya mena monitoring system ya traffic control mena whole room ya control mena data center nene muno ĩkuo modern nĩ data service ya cloud nĩ ũkũmenyita na njĩra njega mũno nĩ gũkinya mũthenya ũrĩa ũngĩ gũkorwo kũndũ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩaria ma thirikari tondũ niĩ reke ndĩmwĩre mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na ti kwĩyata thirikari ĩno nĩ ĩrutĩte maũndũ maingĩ mũno ndĩmũthaithe ndĩmũtandũkĩre nguo ithuĩ no ithuĩ twathurire thirikari ĩno tũtige gũkorwo tũkĩigua propaganda tũmenyite guoko nĩgetha hote kũruta wĩra ũrĩa mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte ona makĩria mũndũ ũngĩkorwo oete nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũtigũtinda ihinda ciothe tũgathiĩ makinya merĩ mbere tũgacoka matatũ thutha na tũtige rũmena twendane tũthikanĩrĩrie mũndũ ũraigua morania cira wega na kĩhoto rĩ mũgĩkwa igire atĩrĩrĩ mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga no mũingatwo na kĩhoto ndacokaga ici nĩ ihoto na twendane ucio tuma nake nĩ mwaria wa thirikari mũthuriti ndagĩtarĩ mũthũngũ wa kũrĩa Rũirũ mũthuri wĩtagwo Maigua GOK spokes thikĩrĩria GOK spokes mwaria wa thirikari by then wandĩkaga Gen Z gwaku wabici ndĩna ma Gen Z ona nĩo maingĩ ndĩna Gen Z 26 okay nĩo maramanage TikTok nĩo mareka maũndũ maingĩ mũno meho we imwana cirutaga wĩra mwega mũno na nĩmo engaganaga na ng'enda muno in fact ona mĩcemanio itũ nĩmwe tũkaga virtually every morning at 7 am okay othe tũgacemania tũkabanga wĩra nĩ andũ wega asante na mũndũ wothe ũrenda gwĩka communications start with the Gen Zs okay gũtirĩ hĩndĩ ũngĩka communication na acio andũ aya angĩ Gen Zs and millennials hau nĩho ũhoro ũrĩ ona communication tuma na mũthuriti Mwaura newe mwaria wa thirikari ndagĩtarĩ Isaac Mwaura na tukatigana kiugo kia mwathani Efeso 4:26 Mwaura ukiugo ntutithiaga na kiugo kia mwathani Efeso 4:26 roiga atĩrĩrĩ mwarakara mũtikehie mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ ona marakara no mũtikanahe mũcuka na mũtikanahe mũcuka ikethome wega Efeso 4:26 mwarakara mũtikehie mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩ ona marakara na mũtikahe mũcukani kamweke. Thank you. Shohiwa David, karibu sana. Asante sana. Ndakurio ni kumenya ngando. Na ningirire matha umenye no muthi tiga ni mwaria wa thirikari ni thaa thita na ndeka 3. Hindi akwerie ndigagũcirithia ndagũtigĩire. Uthiro wothe ndarehirwo ni Jesu.
jihagia nĩ ũndũ wa Jeff mena Gordon nĩgũcoka kwĩja. Karibu sana. Asante sana. Nĩ mwaria maũndũ mega. No tũrathiĩ. No mũrathiĩ. No igua horo igĩte kino by the way no wega rĩrĩ andũ macere. Ta rĩu ndĩronire Teo Agweta ĩthondekaga Samsung. Na makambuni maingĩ ta marĩ nginya Korea na kũrĩa kũngĩ me gũkũ is ithuĩ itũ nĩ ta replica ya Silicon Valley. Kwĩna andũ meciragia technology rĩ no account ya Facebook tũgũbanga na Gordon tũthiĩ tũkĩoya. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na anake nyendete mũno akũrĩa Dedan Kimathi University marendia tũcukuru matũ tũgĩthondeka thimũ na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa nja no wega hihi ciana ona rĩngĩ trips eketia na itigathie ikonio o nyame ndigi ndio nyame ndigi na gũka kuona ndege ndege ya gaki njogu reke ikagerio kuu igathi kono ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere tondũ kũratuĩka andũ aingĩ rĩ either ũgũikara Nairobi kana ũikare Konza kana ũthiĩ Isiolo tondũ rĩu gũkũ rĩ nĩ kũroneka gũtiabangĩtwo wega. Ĩno nĩ taũni ya kũrire organica rĩ ndĩabangĩtwo ĩkĩronio nginya Cairo marathondeka New Cairo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo thĩ. Ũkĩgĩa na ũtukũ mwega. Asante. Nake tũkorwo tũrĩ na Gordon mũthenya wa rũciũ tũkĩrĩ o gũkũ ningĩ mũthenya wa Monday kuma thaa 3 nginya thaa 5 na tũgagĩkorwo twĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩmo ngena ũtukũ mwega and good night. Mheshimiwa nĩ ũkũnjĩtĩtie rwĩmbo rwa roho yangu o rwa Papi Clever. Papi Clever nĩ mũrata wakwa nĩ twaragia nake na Israel Mbonyi nĩ ndĩmendete mũno kuma Rwanda. Kaĩ ũĩ andũ aingĩ atĩa? Andũ nĩ ndĩmoĩ we. Aingĩ nĩ sasa ngena ũtukũ mwega and good night. Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa, jua lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu. Roho yangu inaimba,
nikifananishwa naye nitakushukuru sana. Sitakuwa ng'oni tutapoingia mbinguni, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, imekaribia Yesu, inaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, imekaribia Yesu, inaimba kwa furaha. Nimekaribia Yesu, inaimba kwa furaha. Ayo, nimekaribia Yesu, inaimba kwa nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash. kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash.
o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season, itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com, hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako. Na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
kuombirira watuma njĩtĩkie gũtirĩ ũndũ ũtathiraga wathira tawe nore waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Maina Tubros mwendia wa Shuma na itanya rĩa gũgagũtua nyakĩambi ngera mũbĩe harĩrie ngatumithia neti ngui cia nyunga menyũrĩige kwa itigakũhe mĩbango yothe maindio gĩthugumĩra wathira tawe nore waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra ndacenjetie ngarĩa mĩanga ngwacĩ na manyeni ndacia nyũmba ya toro ndikae gũbacia ririkana mwĩgarũrĩre wakwa harĩwe ũgĩkĩa wahũraga kicingiri magana wathira tawe nore waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Iragwa Mwangaza Insurance Sikia Ngoro nĩ eriwe rĩago kĩrĩa enda kũu wathire ngwĩoka nĩ waiganĩrire na tondũ ndiũĩ nĩ rũgũrũ kana itherero nĩingĩoka nguone rĩmwe ngoro ĩno ĩkĩiganĩre wathira tawe ndore waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Sakata Mso wewe Oh yes, otomota modogo to JN Gakuhe. Gwathire atia rwimbo rwĩtagwo gwathire atia rũu nĩ rwerũ biũ ũngĩthikĩrĩria wega yũthikĩrĩrie wĩna ki wega ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu nĩ rũgũkwĩra Gakuhe haha ndarĩ akua ngoro mũndũ nĩ gũtigwo atigirwo ti gũtigana atiganire ni kuachwa bwana alichapwa kitu inaitwa character development Oh yes, tukiingira ũguo thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya Racoria ũmũthĩ nĩ Friday tũramĩta Racoria Feel Good Friday na thengio mũno nderitwo wa ihũra mwena mwecimu wa mũndũ gwĩtwo Isaac Mwaura nĩ ũndũ wa gũtũtereva wega nĩ mũtũtwarithia very nice ĩgwatire atĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ na ngagĩcokia ngatho mũno kũrĩ we nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth na ndĩ chonjo ndikĩrĩ na kaũru niĩ ndĩ sawa kabisa ndĩrehoka nawe maũndũ maku nĩ mega mũthenya waku ira ũrakĩrĩ mwega rĩu maũndũ nĩ mega biũ karibu sana Oh yes, 22989 hiyo niyo namba ya SMS. Ũngĩgĩikia SMS yaku hau nĩ ngũmĩona. Kũrĩa kwa Facebook naona wengi sana. Kũrĩa kwa Inooro FM Facebook fan page na kũrĩa kwa General Cohi wa Ithebeth Facebook fan page
na waona sana ndake muona mundu na rita riake ona kuria kiamba kaba githunguria andu mekuo vio ndero andu aya mekuo wega muno Joseph Mwaura ndakuona Jeremy Yulem Liverpool ekuria kundu gugwitwo Igoji ona Daktari Yusuf Rajab arajira tuned in Kimotho Lefty asante brother ndakuona orajira ni waingira mundu gwitwo John Gicero ekuria Rimuru Garariga mitambo-ini muno Mburu Karigi wa Mburu arajira kuo wega ta wega niko ndani kabisa ona heka ndaitagwo Jared Kagaka Obeba Oyugi arajira mimi niko kutoka huku Kisii pamoja sana tunakusikiza na bibi yangu anaitwa Judy ndamuona muno Sam Manucho arajira Naivasha Finest ameweza kuingia ndani Soro Mwagi wawa ili muthegio muno wekuria Kawangware hena mundu urajira etagwo Shirokao Shirokei arajira Rimuru na aratwira ako sawa kabisa. Thank you very much. Igera kuo nego kuona acio othe ndakora mekuria kundu gugwitwo Facebook na wameingia wote na tunashukuru sana. Ngai ni mwega ni tondu ni atukinyetie hau riu ikatiriri mundu wa Ngai jariria njira watinda atia muthe ni Friday njira urenda atia nima we ni wewe na uge we ni wewe na uge by the way ukaingira ukanjira aca gwathio no ndirenda u jariria njira ndingikunyuma ati airtime hapana siwezi lazima nikutambue bwana no nginya ingigutambura nigetha onawe ukaigua wega no nginya ingikunegereria nigetha onawe maundu magaikorwo me sawa karibu sana 22989 thegio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩtwarithania na niĩ na asante sana arĩa metĩkĩra ena andũ meho maragerera kawaru kũnjĩra we thoma ĩno mũnene na no wega ti ũru ndingĩkĩrega tondũ rĩu nĩ wakĩmenya mũndũ agĩkwĩhoya rĩu ningĩ nawe nĩ ũru gwĩkorwo ũkĩmwasiu niĩ ndiendaga ndirĩ mĩtugo ĩyo ndĩ mũndũ very nice ndĩ mũndũ mwega nderetwo wega na ndiakĩonetio mĩtugo ĩyo Jessica ndakuona thengio mũno araugire mitambo-inĩ arenda guthakira rumwe rwa mundu gwitwo Joyce wa mama arenda nainai ciaku haya Ng'ang'a Steven ndakuona thank you very much nimekuona mundu gwitwo Jamrata Joseph Kasa mitambo-inĩ David Jones ndakuona ndakuona very nice asante sana 22989 ukanyandikira SMS yaku hau na nĩ ngũkĩmĩona niĩ ndirĩ na ũiru ũmũthĩ ndĩ sawa ina uru na hanini mundu gwitwo Mary Michael nimekuona sana ona wenda agikuona wega muno mundu gwitwo DJ Mark George Msapiri ona kendamuona na ni hega riu hau na ndakuona wega thank you very much tugutwarithania very nice tugutwarithania hatari ati na haro tutingibicana aca ni ukanjitia ngakunengereria getha maundu magikome sawa asante sana mucini wotu ginotana good morning ni Friday na Friday endaga maundu mega Friday ndiendaga ati maundu ati mundu urakuboa na maundu aca yendaga mundu uragutwarithia kahora Friday ona nyimbo ciayo ni ciithuranire ti kindu kingi Friday ni mosmos nigukorwo ngikunengereria mix ya mundu gwitwo DJ Mark George Msapiri orori 56 Ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni wendo akumwega waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda wenda nanda koinokiria gwitu yegetha nguonia ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita waenagia nĩkĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire
gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda ikaraga egota na menya uria ngemarembia kungira kiambia gucererwo ni kuinuka akurio kandicira kundiga waenagia nikine unyenda ugituma njurwo ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda amenyire kiananie athia icera ria wira Mombasa gitumero mbicane biemu gugekererwo mbeteria-ini waenagia nikine unyenda ugituma njurwo ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda emeliena na kuma ndiga emole sito sio na dinasio ihi maybe ne waiganirire ondie nondo ile ngulirikanaga waenagia nikine unyenda ugituma njurwo ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda obunga ine gukionia ironda geke wangitigire wakwa mwene ni muige ni ngai ya mundu githimo etukaga waenagia nikine unyenda ugituma njurwo ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda Católico. Lekega Tommy. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe.
finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Finest, DJ Mac George Msaperi. Ona wa mona mere siugo isi kuria ciarito matakinyire Ngai niegoto matokinye kuo indo iria ndoito matare maria ewa mona mere nigwe twaigeirwo. Inoros finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Ego tureha kindu na kingi mawira maitu matwagirire ona wa mona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai niegotu matukinye kuo indo iria ndoito matare maria ewa mona mere nigwe twaigeirwo. DJ Mac George in the mix. Oimete kuri ithe witũ anyitĩte njata mũgwanja ci guoko kuorĩo okatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ rĩa thahabu okatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ rĩa thahabu ĩni gwake tũtikoima tũnyitanĩte wega ĩni na nĩkĩo tũroiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire. DJ Mac George in the mix. Ciake aratwira ni cia thayo
okire ta ihaki nigetha tuture muoyo nayo twenaguo othe umete gwi Kristo nayo twenaguo othe umete gwi Kristo ni wote tutikoima Tunyitanĩte wega ni nani kio turoiga so nĩ mũrĩithi mwega twĩũcagia wega ake tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire Aroira nĩekũhe arĩa othe manyotie maĩ ningĩ tũmenjũi nderere bũrũri wothe inene gaitĩrĩria ciana citũ roho wake one njiarwa citũ cikũrũkĩrio irathimo na andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesũ na andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesũ nĩ gwake tũtikoima Tunyitanĩte wega ni na nĩkĩo tũroiga so nĩ mũrĩithi mwega twĩũcagia wega ake tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix. Cia kugai gekuza muthamaki yuria baba wekete mawiko makugegania igongona riria kuruta ritikirike hariwe tondu ritikirika indo ciothe ni kunyenda niguo ndĩinaga
Nĩũnjũrie ĩrĩkũgoca rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩthũa ona ũtukũ watumana ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩhindĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩhindĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Bata wa muturire angĩkorwo gũtonga na gũthĩna nĩ ũndũ ũmwe tondũ wage indo ciathĩ igakũruta muoyo na ningĩ wagĩa thĩna wakwa nĩ mathĩna wĩ mũthenya mwagoka na mũtikanyona hũthĩra iwega rĩrĩa tũrĩ na ithe mũnjeragĩra kaingĩ mũhũragĩra thimũ mũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Ũtũũrĩre wa mũndũ nĩ mũritũ mũno na gĩkwa tũragateng'eranagia naguo manonge akaya ihiga na ũige ukwa kari atonyanagia nawe agatwarana nawe agĩkuoya ndũngĩona wĩ mũthenya mwagoka na mũtikanyona hũthĩra iwega rĩrĩa tũrĩ na ithe mũnjeragĩra kaingĩ mũhũragĩra thimũ mũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Mac George Mũsapĩrĩ. Inoro's finest, mũndũ ũgwĩtwo DJ Mac George Mũsapĩrĩ. Nĩ ũcio ũratũtwarithia wega ũguo, ngũgĩciria nĩ wakĩigua mũtukanio nĩ ũrĩa ngwĩraga gatũnengereria mũtukanio wega. Itigĩtie ndagĩka 12 nĩgetha ihande wega thaa mũgwanja ndĩna ndereti imwe njega. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda tũkorwo tũkĩgwa kuona twaranĩrie wega, nĩ tũhingũranĩra ngoro tũkaria hapa kule o mũndũ agakorwo yes nĩ yaria kĩrĩa kĩ ngoro gĩgeka atĩa gĩkauma. Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products Butchery kũrĩa UJ Membre ndakuona geithania mũno Ruiru nimekuona sana. Njoroge wake huyo onake mitambo-inĩ General vipi Mwaura wa Marefe ndakuona kũrĩa darasa nĩ kwega good hau nĩ hega vio tuko pamoja. Nĩ muthuri wĩtagwo Migina wa Kanyanjara thengio mũno rwĩmbo rũmwe rwa Nyambere muthenya Petekezo ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kagiri wa kuma kũrĩa Kĩambũri. Nĩ Kĩambũri ya Ng'arua kana nĩ ĩrĩkũ ĩyo? He kũndũ gwĩtagwo Kĩambũri kũrĩa Ng'arua. Njoroge wake huyo Njoroge Mũgatũndũ wa Sawera Naivasha, thank you very much. Shohi tuko ndani kũrĩa Ng'arua twĩkuo vio rũmwe rwa mũndũ ũgwĩtwo Naitekei ũcio nĩ Rose wa Ng'arua thengio mũno. Shuria Friday iko sawa. Jabez wa kuma kũrĩa Thaya thengio mũno. Johnny Bogwa ni he mũndũ wenda rwĩmbo rwa Johnny Bogwa. Haya, nimeona mpaka mwingine ureita Venom Nari arajira niko Ndakas mbaya kũrĩa Kasarani ya Naivasha, sangio sana mĩrĩ wa Kanyanjara thengio mũno. He mũndũ urenda rwĩmbo rwĩtagwo Moi wa Gĩthima etagwo Smart Jokam wa kuma kũrĩa Turimoro thengio mũno. Shiko wake no ndakuona arauga Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Shohi geithĩria Njoroge wake huyo Mwangi Jogo wa Kamano Macharia Mũkũrinũ Mũrĩithi Shema na Lise wa ciana jitagwo Michael Ndegwa aka Waru. Thank you very much. 22989 cio nĩ ndũmĩrĩri imwe cia iria ikinyĩte na ndagĩthiĩ ngĩcionaga mũno nginya cikwathĩka ndamuona thengio mũno. Mũkuha Kabaka kuma Jefi thengio mũno. Wanja wa kuma Nyandarua nake ndamuona mena Henry Kamude. Oh yes, muthenya wa ũmũthĩ rĩ ona cihanda thaa mũgwanja igĩthiĩ ũguo nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, na muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie nĩgetha tũhingũre ngoro. Yes, ndĩrenda twarie nĩgetha tũhingũranĩre ngoro, o mũndũ akorwo nĩ ahingũra ngoro yake na twarie.
tugikura andu a Ngai ri tugikura kuria matura-ini ni wakoraga atiriri he family ringi citataragwo hari iria ndogo gathi uguo wakora family ino ri andu atongu magitarwo ino na ndingigitarwo ni uri ikoragwo ihana tondu hihi ndiri indo kana ona muthee wa kuu ringi ni mundu utari uhoti uria munene but eventually na gukeragwo nginya maundu maingi muno na no ukorwo na kwanyu as we speak no ukorwo na kwanyu kwari kumwe kwa manyumba macio kona micii iyo na ni wakoraga gukirwo ihi ayo na matingitonga yani nginya afford irio kwari thina ciana guthoma kwari thina munene muno no Ngai na njira ciake agithie na akimurathima mugikura uria mwathomire ona mutingitariria no Ngai tu wokire mugicoka mukiumagara na mugithie Nyairobi na kuria kungi na mugithie mugitonga no riu ri hau ona ti hohoro ri uhoro koragwo riri ni mwatongire ndeto ikambiriria kuria gicagi acio ni ngoma mahoire eduonire nginya guka wao nio moragire guka wao akuire hana thina muno nio mamurutire airitu aciake ni mambiririe guthoma kanitha ka ngoma Nyairobi anake acio matuikire miitu kuria Nairobi maiyaga na micinga nikio matongire oguo ndeto ikambiriria gicagi gigakinyita ndeto uhoro kwanyu gagitamba uhoro kwanyu gagitamba ugatamba uria utari watamba no tondu tu ni mwathire kuria mwathire na Ngai akimurathima akimuhe njira nake Ngai agika uria agikire riu gugituika hihi inyue ni kuiya muiyaga Nyairobi inyue mwatuikire mikora Nyairobi inyue mwikaga no Nyairobi ndenda twaranirie na ndenda tuiguithanie ndenda unjaririe unjire wega atiriri haha we ni ndeto iriku cianyu ciaragia gicagi thutha wanyu kugia indo we ni ndeto cianyu iriku ciaragio kuria gicagi niki kiragwo kuria ground kwanyu tungithie tha ici ri tondu hi mwari andu atongu tondu hi mwari andu atongu nete akwiragwo gicagi mutuika ni mwatuikire devil worshiper ni wamenya gugituika ni watuikire mundu wa devil worshiper ucio ni wa devil worshiper tiganake ucio Ngai ucio ni wa devil worshiper aoyaga Ngai utari wona nginya ngari yake uria ikoragwo ikiritwo manyamu meho we kwanyu kwiragwo atia by the way ta ndariria kwanyu kwiragwo atia kwiragwo namna gani ni tondu ni mwagitongire Ngai ni amuheire tu indori gwatuikire atia kwanyu ndariria ine ndenda kuigua by the way mutikahithe ndenda mukorwo mukinjira ta wiharirie riria wathire na ngari kwanyu na mweragwo muri athini wathire mbere werirwo atia gwatuikire wi muici wa micinga Nyairobi kana wahoire ngoma kana niwe woragire angau anga ninyu muradia hende tos nyingi ciumagira by the way kwina andu na ndorio guo ni tondu wa mundu a friend of mine mundu we guku Nyairobi ino unjirire we gicagia mikanyangaga kwina undu wa bata muno ndangithie thiguku ndangithie no yani no gukorirwo kwina gikuo kia mundu very close ria ngithie gicagi tondu gwatuikire ati we ni ahoyaga ngoma na uhoro ucio kimutura muno tondu mundu uria waragia ari muthuri wa kanitha aya ndeto yo ni tukumiikarira thi mbere nene twambe twarie na mundu gwitwo Kamwas aroria kana he mundu uramwenda angiko wi hau na ni urenda Kamwas ni kunyona mutanyonaga njurie ringi nura nyenda itanatuika amuvia uikirio fire Kamwas wendo ni kimenyano nitakabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko wendo ni kimenyano nitakabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko
Ngoria ino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Njoria rege no ranyeda Itanatuika amuvea Niyetia riri kundekire Gitunywa nyama ya kwendu Wira no kwirorera riangi Kiugaga congratulation Niyetia riri kundekire Gitunywa nyama ya kwendu Wira no kwirorera riangi Kiugaga congratulation Ngoria ino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Njoria rigi no ranyeda Itanatuika amuvea Joseph Mutemi Jaba ya Makongo Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria dali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Tireria dali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Ngoria ino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Ijulie rege no ranyeda Itanatuika amuvea Engineer Sege Wa DJT Contractors Na Rabu Kanambo Ai Ngoria wendo yo nitake Mwikagatia niguo mwendu Kana nini ndogamaga Mwonoria muru wa thoko Ngoria wendo yo nitake Mwikagatia niguo mwendu Kana nini ndogamaga Mwonoria muru wa thoko Ngoria ino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Njoria rigi no ranyeda Itanatuika amuvea Chalo wa Charming Music Ajuriria Karaja wa Kiapu Wedwaga nikimenyano Nitanga futhira thoko Ndorete na kinyingona Waranga ruthira thoko Wedwaga nikimenyano Nitanga futhira thoko Ndorete na kinyingona Waranga ruthira thoko Ngoria ino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Njoria rigi no ranyeda Itanatuika amuvea Gitao wito Gitao better best Akiri niguo Kiragwa gatifa Gatundu no thikuria kanyoni Safarani Saidi Mwalimu munene kuria kiraka Acha ya wendo niki Bishop Mwagiza Kayo Nego kauhoere Maina wa Afro Country Nakaris Akiri Gatago Kamwas No urenda Kamwas demonegere Aikoni urenda Kamwas yuga Gikoni urenda Kamwas Sema tu mimi nipatie wewe Kamwas Rwimbo rwega muno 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 na rwimbo ru ni ruraria wega ni wiki imwe na ruthiite guthie Kamwas ni karo we reke ngwire Kamwas ni gathiite oro wega nake Ngai ni agikite oro wega thank you very much riu ri thaa mugwanja ngirora riu niyo ihandite wega ndenda nyambe nguhe uhoro mwega wi hawa kuma kuria gwa Citizen Duka riu kigio giothe na minoga ya gutinda ukiurura guku na kiondo na turatathi twathie gwika shopping kuma haha guthie haha riu ni guthira neno ndirakwira miehere no mieherere kaimana na hatiri ati undu ungi no kuoya kanya gaka ukorwo ukigura kiria giothe urabatara kugerera mutambo wa citizenduka.com kana ukorwo ukidownload app ya Viusasa thimu-ini yaku ucagure Citizen Duka na ndukurihio onake
Riu wona wake download app ino ya View Sasa, hau thiini wa app ya View Sasa ina kindu gigwitwo Citizen Duka. Hau niho urathie ugacagura indo iria ciothe urabatara na ugakorwo ugicirehera. Na Citizen Duka marakurehera nginyagia hau hakunja murango-ini, na no thogora tu wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi kana kuria kurigiceirie. Ndakwira riu turauga form ni Citizen Duka. Thie hau weherere mitangiko ino yothe na ukorwo ugika shopping yaku ina uhuthu o makiria. Tareke ngutaririe ningi we ukirite hau urigitwo uriumagara uricoka gukinya kuria urathie na njira hana atia. Thikiriria na ndendo thikiriria wega ndukanegie ringi. Nuona korwo ni ura downloadite app ino ya WeGo thiini wa thimu yaku. Korwo ni ura downloadite na corona no download ndagika ino. Ndagika ino turaria nawe. Uthie haria Play Store kana uthie haria App Store o download app ino ya WeGo. WeGo tumiandikaga WEGO. WEEGO. Wona wa download app yo yandikitwo WeGo hau umikire no me install when ukuhota gwitia ngari ya WeGo no korwo gitwarwo nginya gwaku kana kuria urenda gukinya. Atareke ngwire nona matereba ma WeGo ni matereba mena uigiririki, ni andu maramenya ni atia mareka na ni andu merutĩire gutigirira ati ni maiga gikiro kia iguru gio tungata waku. Ti mundu urathia gikuheaga ndeto itaramenyeka, ni mundu urera ona ndirenda radio muno horahoria jarie na thimu, ni mundu muraiguithania. Ni matereba mena uigiririki, ni andu mathikagiriria na ona to uguo tu. Nuona wathie wakuo wathie ride ya WeGo ni uraheo cashback. Koguo ndurauma hau ati wi muvore, asa urathie wi mundu mukenu ugakinya gwaku safely. Na reke ngwire nuona matereba maya ma WeGo nomo matereba maria ndiramenya na maria njui mangihokerwo nginya mwana ugitwara thukuru, kana ni ukurwarirwo tuge ni utuku ni kurwarirwo ni mwana ni urabatara gutwara mwana thibitari. Uyu no we dereva uria ungikuhurira no kia kugire na gutware nginya kuria urenda. Thie haria download app ino ya WeGo haria Play Store kana haria App Store, kana ono ugitumiritwo WeGo kuri namba ino ya 20425. Onawe ugikorwo gikuo no kuo no shamba ni WeGo. Yes, riu tha ici ndirona thaa mugwanjeti na ndagika 3 na no ndirenda ngomenyithie wega. Ndenda ngomenyithie wega muno uhoro wigie kindu gigwitwo Shabiki 100 million Shabiki Super Cup jackpot. Na ndenda uthikiririe wega. Mwaka uyu ri ni ngwiciria ni waugite wina matanya matiganite. Ni ngwiciria ni watarite no gataro kauga yu mwaka uyu ngwika riu ndukaigua wina thina. Ciringi milioni 100 ciikuria kwa Super Jackpot, Shabiki Super Jackpot. Ici iguguteithiriria gukorwo gikinyaniria iroto ciaku ciothe. Tambe wike atiriri, tekira mathabu kimanjika kia 100 million. Tetikira kimanjika giki gia ciringi milioni 100 gikoro kiri giaku. Itikira tu, ambe witikire na ngoro. Na tondu ni wetikira ri ndukakihetuko. Tuma kiugo SJP ugitume gwi 29063. Tuma kiugo SJP ugitume gwi 29063 kana download app ya Shabiki kuma kwa Play Store wihotanire kimanjiko gia ciringi milioni 1. Ndakwira angikorwo wina mibango winayo na ni urona view ta ciringi milioni 100 cingiguteithia, riu hatiri udungi milioni eno milioni 100. Ura imagine milioni 100 ni kuga ati we ndakora muturire ungicenjia no cenjie wega. Koguo download app ino ya Shabiki ya shabiki.com umi download haria Play Store no githie ugikorwo ugithaka na ukorwo ukihotanira kimanjika giki gia ciringi milioni 100. Na betting no igukuire meciria ni wagiriire gukorwo wina wigiririki ugithaka muthako uyu. Uririkane ndwagiriire gukorwo ugithako ni mundu utakinyitie miaka 18. Nayo shabiki.com ni hitukitio na ni thurimagwo na no irathurimwo ni BCLB license number ino ya PG 0001082. Akwira kiu ni kimanjika kiega kia milioni 100. Koguo wivangi oro riu wikare wi mundu wi ni atia na nigetha maundu maku namo magikorwo me maundu very nice. No anyita ndeto yo ni maundu mega. Riu tha ici ngirora thaa yakwa ri iranjira ni thaa 7 na ina ndagika cigana
thaa mũgwanja ina ndagĩka 6 ndenda tũikĩrie oro hanini wana twacokereria tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa watongire na kwanyu mweragwo mũtigatonga rĩ andũ arĩa matamwendagĩra wega mambĩrĩirie mũcene makiugaga inyuĩ nĩkĩ mwekire nĩgetha mũtonge tũmaugire atĩ nĩwe woragire mũtumia waku tũmaugire atĩ kana gaku karĩa gakuire gatakinyĩtie mĩaka 10 atĩ nĩwe wakarĩa kwerirwo atĩa baithe waigĩrĩirwo kĩgenyo kĩrĩkũ kĩu gĩtũmaga nginya ũmene andũ anyu othe kwanja tata na cousin ciaku iria ciatambagia mũcene ũcio waigĩrĩirwo atĩa kĩu nĩ kĩũndũ njũĩ ũtũraga ũhithĩte ngoro-inĩ yaku igwato wigua ũrakarĩte ũru mũno na ndwendaga ũndũ waigĩrĩirwo kĩũndũ kĩrĩkũ by the way na nĩngũkũria mũthĩ niĩ ndirakwĩhitha mũthĩ no nginya ũngĩnjĩra makũigĩrĩire makiuga atĩa makũigĩrĩire makiuga atĩa mũndũ wa Ngai nĩ atĩa gwathire tondũ nĩ njũĩ wega atĩ he kaũndũ werirwo nĩ tondũ nĩ wathire na ngari thaka mũno mũno gĩcagi he kaũndũ kerirwo he kaũndũ gathire ũguo gakĩrwo werirwo atĩa mũndũ wa Ngai no ũhote kwaria naniĩ haya thimũ yakwa nĩ 0722 200 720 ĩyo nĩyo ya studio no ũhũre na ĩrĩa ĩngĩ ya 0735 989 989 na she live by the way she live no ũhũre 0722 200 720 na ndiakĩona nĩ mwambĩrĩria kũmĩrumia good nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria oro rĩu ndetha twambe tũkinye matuka-inĩ oro ndagĩka ĩmwe coke rĩu ũmakie na kũnjĩra maũndũ marĩa we werirwo ĩtondũ nĩngĩũĩ nĩ maũndũ mamwe maritũ mũno wikaraga ũguo nginya ũkarigwo andũ aya nĩ andũ mũhĩrĩga aina gadi ũgũrĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana. Good morning. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩaku rwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩaku rwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash.
o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe.
Oh yeah, sarau nero aro vio nero amodo gwitwo Jose wa Biden nareke goire. Muthuri uyo he never disappoints, eh? Atua nikuruta rwimbo. Ikiriria ndumiriri kidogo. Jehova ndoka ngũririkanie maũndũ marĩa twarĩkanĩire, wanjĩrire atĩ nĩũkanathima, ona niĩ ndatũrangirĩrĩirie, ngũgweterera na ngwetereire, ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko, we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro, Baba nĩnjũĩ ndiriganĩire, ndokĩte njiyũire gĩthethũko, no indo iria ciothe ndagwĩtirie, wanjĩrire Baba ndũciagĩte, no gũkirĩrĩria kuonekane, ngũgweterera na ngwetereire, ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko, we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro, Baba nĩnjũĩ ndiriganĩire. Ikuona ndonete tũcereirwo, kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro, noguo kuonekaga tũcereirwo, ũkĩnjĩra ngĩena gĩterero, ngũgweterera na ngwetereire, ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko, we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro, Baba nĩnjũĩ ndiriganĩire, mendũiraga mahoya mandũ aku, anarĩrĩra kĩgongona-inĩ, wenda ruo endaga mũhe mwana, we wamũigua nĩ wamũhingĩirie, ngũgweterera na ngwetereire, ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko, we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro, Baba nĩnjũĩ ndiriganĩire. Oh yes, we ũragerera maũndũ marĩa mothe ũragerera. Ĩra Ngai nĩ njũĩ Baba ndiriganĩire. Nĩ njũĩ wega. Nĩ njũĩ wega ndiriganĩire Mwathani. Utani tenda mema. Thank you very much. Oh yes, rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti na tũraria ũhoro wa andũ arĩa matongire na monagwo kwao kuonagwo gũtakauma onao. In fact, by the way, andũ a gĩcagi nĩ moĩ kwanyu gũtigatonga mũndũ, ũgĩcoka ũgĩthiĩ na ngari ũgĩaka Nyairobi, ũkĩgũra mĩgũnda, no nginya kũngĩkorwo nĩ kwaririo, no nginya kũngĩkorwo nĩ kwaririo, na nĩguo ndĩrenda ũnjĩre maririe makiuga atĩa. Hello Inoro. Hello. Hello. Wĩ mwega baba witũ? Hello. Nĩ kwega biũ, we wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Oh, niĩ naniĩ njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo ũũ? Niĩ njĩtagwo Kamau. Ĩĩ. Hello, kumana maragwa. Okay, Kamau wambe ũgĩtige gwĩthikĩrĩria, ndĩraigua nĩ ũrethikĩrĩria, ndenda wambe weherere karendio nĩgetha tũkĩarange. Ĩĩ kahorie piũ Kamau. Nĩ kahorie. Ĩĩ. Rĩu Ĩĩ, we gwathire atĩa? Niĩ ndarora ti mwena wakwa ndirĩ thukana no nĩtwacio. Ĩĩ. No ndaiguaga rĩu tena gũkũ gwa kabia icira gũkũ rũgũrũ rĩ. Ndaiguaga ithiaga igatiga mĩtoka igatiga taũni haraiharaihu tondũ angĩthiĩ nayo ndagacoka nayo kũu. Aya, nĩguo? Ĩtĩkia ũguo. No we ndũrĩ wacemania na kĩũndũ ta kĩu ĩ? Aca niĩ ndiracũka nakĩo. Okay. Nĩndakara mũno nĩmuthikagĩrĩria ro haha.
nĩ hega hau. Tũracũragia rĩmwe. Thengio mũno mũno, na ũkĩgeithia andũ othe a kũu kwanyu, Nĩkũmageithia, nĩkũndũ gwĩtagwo Samari gũkũ Maragwa. Samari kũrĩa Maragwa? Samari wahĩtũka Kaharatĩ. Good, nĩ hega hau baba witũ. Okay. Thank you baba. Thank you. Hello Inoro. Hello. Yes, wewe mwega? Ndi mwega. Karibu sana, wĩtagwo baba witũ? Nĩ ndaria na Cohi. Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Daudi. Daudi. Ama njĩtaga Dave. Dave no Daudi no rĩaku ndũngĩrĩrega. Nĩ kũrega to ciendekĩrĩka nĩguo cirauga. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Daudi. Ndĩ Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Boiman. Boiman, kũu nĩ kwega. Haha gwĩtwo Boiman nĩ honde. Ta rĩu ta njĩra, we watonga maugire atĩa? Nĩguo ndatonga kana thĩna to nĩ wacio. Aya nĩ ciothe, ta ndarĩria ciothe nĩ ngũigua. Nĩnguga ta mũndũ wĩtagwo Wainaina wa Kĩenderia akiuga nĩmenyerete gũtonga na gũthĩna. Hĩndĩ ndagĩthĩnĩte biũ-rĩ, ndagũraga waru na matharũ na ngĩgũra na mũithikiri. Gĩcoka tũrĩ o gũkũ mĩtandao-inĩ-rĩ, ngĩcemania na rĩrĩa mũndũ agĩethaga na akĩrĩ wa kanitha nĩ mĩtandao-inĩ-rĩ, ngĩcemania na andũ magũkĩnjũria karĩ karũgano karaihu, ngĩgĩa kaũndũ ingĩteithĩka, ngĩcemania na andũ metagwo Dona. Nĩ mũndũ ũngĩkĩũria harĩa ũrutaga kĩndũ ndũgĩkiuga oe gĩkero uge harĩa ũkĩrutaga kĩndũ. Rĩrĩa ndagĩteithĩkire ngoro yakwa ndakinyĩte kũrĩ andũ marĩaga thĩna. Rĩu-rĩ, rĩu nĩrĩo ndagĩcokire ndateithĩka-rĩ, andũ magĩkiuga nĩndahoya kĩ? Wahoya ngoma. Ndahoya ngoma. Tondũ ũrĩa ndekire-rĩ, Ndona ndacemania nao ndiakĩmerire atĩ ũrĩa ngũgĩka na kĩrĩa magĩkĩhe, ngĩambia gũteithia andũ itũra. Ndambĩrĩirie ngĩgũraga tuthi, ngĩambia gũtwara indo cia mĩsaada mĩciĩ kwa mĩciĩ. Ndamatwarĩra ndacokire kũigua riboti mũico maikagia ingĩ kĩoro. Haiya, iria ũratwara magaikia? Iria ndĩramahe-rĩ, no ndacoka kũigua thutha. Rĩrĩa ndamatwarĩra-rĩ, maikagia kĩoro. Mauga mũndũ araumire na mũithikiri aragĩa nduthi, acoka indo mbeca cia matharũ cingĩũra cingĩgaĩra andũ kĩa andũ itũra. Magaikia kĩoro no ndiamenyaga. Rĩrĩa ndacokire ngĩkĩheo gathiri-rĩ, ngĩra andũ arĩa ndikũmera arĩa maratũma. Rĩu ndacokire ngĩkĩmera mũgĩka ũguo-ĩ, matũma-rĩ, rĩu nĩ karũgano na nĩ kanduaga ndigua ngoro wega. No ngĩmenya handũ ha kũmatwarĩra-rĩ, ngĩmera mũndũ wenda kĩndũ-rĩ agĩra mũciĩ. Rĩu arĩa magĩikagia kĩoro no amenya ndakĩndĩka karĩci rĩu nĩ kũma-invite. Rĩu arĩa magĩikagia kĩoro matiagĩũkire na ndiakĩmetire. Rĩu magĩcokire ngĩcenjia omira ngĩambia rĩu kũmetĩra rĩu ngĩrarĩa Ndona ngĩmera mũico ũguo mũtũme handũ ha gũtũra nĩtwathire mĩaka 10 handũ ha gũtũma mbeca ici tũmaheage mũsaada-rĩ, tũmahe ciĩ rũni. Na makĩnjĩra that was a very good idea. Rũni ndareherwo-rĩ, and I do not register. Okay, we did. It's a very long story. To make it short, oya ningĩ ndacokire ngĩrehera mũsaada-rĩ, ningĩ tũgĩthiĩ mĩaka ta ĩrĩ. So we went, it was about 7 years. And the gas fans, tũrĩigua Simon Makod.
after miaka uyo wa mũgwanja rĩ na ndainivaitie nao rĩ nĩtwa tũkĩheo marũni ngĩmera handũ ha kũmaheaga mũsaada kĩrĩa rĩ tũmahe kĩrũni rĩ gĩthiĩ mĩaka ĩngĩ rĩu ĩtatũ ũguo rĩ o haha nĩ hagĩire njũhĩga acokire gũthũkio kaũndũ kau rĩu kĩũria kĩrĩa ũkũragia rĩ ndambĩrĩirie rĩu ndĩ before kũrĩ according to 10 nĩguo tondũ ndambata na ihenya ndamateithia rĩu ngarigwo andũ angĩ mendaga atĩa rĩu magĩcoka rĩu twaomoka twagĩa kĩndũ gitũ rĩu twambia tũkombanĩra rĩ macokire makĩmandĩkĩra ona ĩyo nĩ ararĩa mbia cianyu tondũ nĩ magĩcokire andũ acio magĩgĩka ũguo rĩu nĩo magũcukaga atĩ nĩ ũrarĩa rĩu cianyu ciao rĩu ndiũ kana nĩ wanyita cohi ũrĩa gwathiĩte harĩa ndienda kũragia rũgano nĩ ndĩranyita twambĩrĩria kaũndũ twamenyana na andũ na donasi na marakũnengera ũgatwarĩra andũ indo ngatwarĩra andũ ũrĩa ndakĩiguire ngoro yakwa yakena ũkĩmera magĩrage ngĩambia kũmatwarĩra makĩrega kwa mũciĩ ndamatwarĩra nĩo maikagia kĩoro icoka ndamenya ndakunyĩrwo nĩ andũ atĩ nĩ iraikio kĩoro tondũ wa kũmatwarĩra tondũ marigwo harĩa mũndũ ũyũ auma rĩ nĩ matiakiuga ndĩndĩbocipa tondũ mũndũ ũyũ aratwaraga nyeni na waru na mĩthikiri rĩ nĩ hamwe nĩ tũranyitana rĩu mauga ũyũ nĩ ndĩbocipa nĩkĩo maraikia kĩo rĩrĩa ndamenyire nĩ maikia kĩoro ngiuga mũndũ ũrakĩbatara rĩ ndienda kũhinga kũrĩa tondũ nani noho ndĩrakĩrĩra nĩ hamwe nĩ ndĩranyita rĩu ndiaria kanyũmba kwanja rĩu nginya cia mahiga ciakwa nĩ hau ĩndigĩra ona thaa ici ndĩ nyũmba ihiga thaa ici ndirĩ kũrĩa magĩikaraga nyũmba ihiga thaa ici njikarĩire gĩtanda kĩrĩa gĩa bata ũguo ndĩrakwĩra na mũtumia wakwa rĩo ũcio ũratheka etagwo Margaret ĩyo ũraigua agĩtheka akorwo nĩ igua agĩtheka rĩu ndamekĩra maũndũ macio rĩ ngĩcenjia formula ngiuga handũ ha kũmatwarĩra rĩ handũ ha kũmatwarĩra rĩ magĩrage mũndũ ũkwenda ũguo akorwo he mũndũ ũgũte nĩ ũrĩa ũkwĩyendeire agĩre ate rĩu hokire arĩa matangĩte gĩcoka ngĩcenjia formula ngiuga handũ ha matinde makĩheo rĩ reke tũcenjie formula maheo kĩ cituĩke rũni nĩwona nĩ gũcenjia community community na nginya andũ a mũndũ matingĩiganĩra rĩu methire mbinu bado ya kũnina biũ waigua mũndũ agĩũta ndobocipa rĩ ndĩragwĩta atĩ nĩ ũrĩa arona atĩ kana nĩ nyau kana nĩ kĩona bara kana nĩ kĩ no thũ nĩ magemagia andũ arenda nĩgetha akũnine nĩgetha atuĩke nowe ndanyita rĩu no bado no ndarengirwo magũrũ tondũ ona ndonasi no macokire gwĩka atĩ rĩrĩa mokire nĩ magĩire contact ciao rĩu magĩa contact tondũ nĩ mokire na magĩikara gũkũ gwakwa haha njikaire nĩ maikarĩte ta mweri ũmwe kana mweri ũmwe na nuthu andũ aya macokire kuga rĩu nĩ ndĩrarĩa matũma mbeca ici cia rũni nĩ ndĩrarĩa kĩndũ igũrũ wa kĩrĩa maratũma and it happened no rĩu mendaga take offer kĩrĩa rĩu macoka kũmenya matamenya nĩ macokire kũmenya ndirĩ deposit was not Illuminati but rĩu kaũndũ kau nĩ ndaigua mũjadala waku woka ũndũ wa bata mũno nĩ wacokire kũmenya nĩ aũ nĩ ũmwe nĩ andũ ũngĩ point uge nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ ona nĩ kacira twagĩire nako mũno na ũndũ ũcio ndambagia mũno na andũ ananja akwanyu wona family nĩyo yambagia rĩu arĩa mambĩrĩirie nĩ andũ a family mũciaranĩirwo nao
ya kuria kwa depositing ri yambĩrĩirie na andũ a nanja ũndũ wothe nyonaga ũrĩa athomaga nginya theci wambagia na wĩiru na wĩiru ona mũrogi ambagia na wĩiru na wĩiru nĩguo gwĩciria kĩrĩa ya mbere ya gũtuĩka mũrogi kĩrĩa ya mbere qualification nĩ mbere gũtuĩka mũrogi nĩ wĩiru rĩu it happened na family nĩ yacokire gũterminate ũteithio ũrĩa ũngĩteithirio community na ndĩroka thimũ wako takareja ndũrĩ aria baadaye. Thank you. Na andũ maigua ũguo. Thank you muno ndakena. Na ndĩ mkena. Asante sana. Thank you. We family yao nĩyo yambĩrĩirie mũcene wa gũtambia. You can imagine. Na hĩndĩ ĩyo rĩ andũ aya nĩo ũrateithia. Niki gikoragwo gĩkĩũru na andũ. Hello Inoro. Hello Inori. Kwerwo atĩa baba witũ wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. We wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo George. George, karibu sana. Wĩ mwena ũrĩkũ George witũ? Na ici nĩ Mũiga. Good, karibu sana. Rĩu rĩ ndeto ici tũraria hihi no ũkorwo nĩ ũgĩcemanĩtie nacio George ũyũ witũ? Nĩ njemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno wa Isiraeli afai. Na mbere nderekio nĩ andenia mũno na nĩkĩo ndauga ndikoma. Ngĩcambĩkio Inoro no nĩ ndĩambĩte kũra hanini no rĩu ndĩkuo. Karibu sana o rĩngĩ. Rĩu ndakenio nĩ nderekio tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtongoretie harĩ nderekio niĩ ndĩ mũndũ ũgereire maũndũ maingĩ mũno wa Isiraeli. Ta njĩra marĩa makoniĩ nderetio ũmũthĩ. Niĩ nĩ he wĩra ndarutaga wa kwendia nguo. Na ndagĩraga nguo icio Gĩkomba. Ngauma haha Mũiga ngathiĩ o Nairobi. Ngaingĩra Gĩkomba ngagũra mĩtumba yakwa mbĩrũ ta 2 kana 3. Rĩu andũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa ũrona mweke mwega. Ta rĩu gwitũ mũciĩ kwarĩ kwa nyũmba cia ndoro. Gwetagwo kwa David Wathogo. Na kuonekaga tũrĩ andũ merĩ na mũingĩ mũno nginya ũkaigua ona andũ arĩa matũkuhĩrĩirie ta mũndũ njũĩ akiuga atĩ kũu gũciarĩtwo andũ matarĩ akinyi. Na kiugo kĩu ndakĩiguire rĩu hingo ĩyo ndĩrendia nguo atĩ ũyũ nake araumĩrĩire nako ararutire ũtonga ũyũ nako tondũ ndendagia nguo nyingĩ mũno cia ciana. Rĩu ũndũ ũcio cohi rĩu rĩrĩa ndaiguire ciugo icio atĩ ũyũ nake rĩu araumĩrĩire nako na mũndũ agoka akanjũria ũrekire atĩa nĩgetha umĩre. Ngakĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rĩu nĩ ndakĩgeririe na ngĩcoka backslide kidogo. No rĩu ndĩ o kuo rĩu no ndĩrahũrana na maũndũ. Rĩu no njugire kĩndũ kĩrĩa gĩtongoragia harĩ maũndũ marĩa tũikaranagia namo. Ta rĩu rĩrĩa wĩna ngari Isiraeli thĩinĩ wa itũũra kana ona rĩrĩa tũgũcemania nawe barabara ndakũrũgamia ũkangua. Ũmenye ũcio ũtonga nĩ Ngai ũkũhete nĩ waku ũteithie ũcio ũngĩ ũtarĩ na hinya. Na nĩ Ngai ũkũrathimĩte kwa ihinda rĩu. Na nĩkĩo kwĩragwo tũgĩe na ihinda rĩa gweterera. O mũndũ nĩ arĩ kĩrathimo gĩake kĩrĩa Ngai akoragwo amũbangĩire. Rĩu andũ aingĩ kĩrĩa gĩkorwo kĩna ũru nao nĩ ũiru. Ũiru nĩ gũtũmaga ũrehe maũndũ macio mothe ma mĩario mĩũru ma mũndũ ũratongire ma mũhoi wa ngoma na ningĩ ĩno mũndũ atarĩmĩire na nĩ ũndũ atoĩ. No rĩu nĩ ũndũ wa ũiru rĩu no nginya ekĩre kaũndũ kau no ngĩambĩrĩria kwendia gacai hau wa Isiraeli warĩkia wĩra kwa Inoro ũgathiĩ ũkendia gacai hau. Ũgũigua ngĩũria ũyũ nake arutaga mawĩra mothe no ihinda rĩu Ngai akũhete hinya ũrĩkũ. Ũcio nĩgetha nani ndoka hau nganyua gacai. Na nĩkĩo Ngai athiaga atũigananĩtie o mũndũ kũringana na kĩũndũ kĩrĩa Ngai amũigĩte kwa ihinda rĩu. No kĩrĩa kĩndũ aingĩ mekaga matikoragwo na wetereri. Rĩu mũndũ akona ũcio nĩ angĩra nĩ arenda gũtũkinyĩra nĩ araumire thĩna-inĩ. Maũndũ maingĩ matarĩ na kũrĩa marĩ matangĩteithia mũndũ. Wake
wake wateithio ũcio ũngĩ ũndũ ũrĩa kũnyita wĩ mwega harĩ kanua gaka kanua gaka tũkoragwo nako nĩgo gatũhĩtagia nĩma tondũ nĩko gakoragwo gakuĩte maũndũ mega na nĩko gakoragwo gakiuma maũndũ moru kũringana na meciria ma mũndũ ũrĩa arĩ naguo no mũndũ ũngĩkorwo na thĩinĩ wa wega wake thĩinĩ ngoro-inĩ ndangĩhota kwaria ciugo imwe iria angĩhota na ndangĩciria ũru mũndũ wĩna Ngai no mũndũ wĩna maũndũ macio ma mawĩigwi kana ma woni ma ũiru ũcio ũrĩ thĩinĩ wake nĩmo matũmaga maũndũ ta macio makorwo andũ acio makorwo magĩ-challenge ũcio ũngĩ tondũ bataire gũkorwo ngĩona wĩra wega waku ta rĩu cohi wĩ Inooro nĩwacangĩra andũ aingĩ mũno magakena ũgacangĩra kũngĩ kũndũ kwĩna thayũ kũndũ gũtauma na thayũ gũkagĩa kũndũ gũtauma na gĩkeno gũgakorwo gwĩ gũkenu ta rĩu ngũthikagĩrĩria mũno ngĩigua cohi nĩ mũndũ ũigĩtwo hau nĩ Ngai na ahetwo wĩra ũcio nĩ Ngai na ndibataire gũkũiguĩra ũiru nĩma rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa maragia ndeto icio maragia na makaria mĩcene ĩyo yothe na ndeto nyingĩ-rĩ nĩ andũ ũĩ nĩ andũ ũngĩ point yuge ũyũ nĩ ũyũ nĩ ũyũ nĩ ũyũ nĩ mũndũ ingĩ point nĩ mũndũ ingĩ point na ingĩ makoragwo marĩ ingĩ maumĩte thĩinĩ wa mĩciĩ no kũrĩa kũingĩ na indo ingĩ mambagĩrĩria andũ a nanja rĩu nao aya andũ a mũciĩ rĩrĩa mona nĩ ũkũmakĩra nao makambĩrĩria rĩu tondũ rĩu mona ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũragacĩra rĩu nao makanyitana na arĩa kuma na kũrĩa ũgakĩigua atĩ ona ndwaiguire andũ ao makiuga ona ndwakĩiguire andũ acio angĩ makiuga ndangĩkorwo nĩ wĩra wa andũ waraingĩrĩra na nĩ ũndũ wa tũndũ no ũiru tu cohi nĩguo pole sana na Ngai agũteithie na agwĩke wega na ũhũrire karwĩmbo karĩ cohi nĩgetha gatũhe thayũ gagatwarĩki karĩa kaugaga angĩkorwo tuo gũtũhe thayũ-rĩ ũkĩnjĩre nũ ũngĩkorwo tũhe thayũ nĩ mũinĩte karwĩmbo kau etagwo P Warongo one nĩ ngũrũcaria ndũkamake ikaro tũrũthikĩrĩria na andũ arĩa mũiga akonie thengio mũno mũno geithania ndakena mũno asante hey na reke ngwĩre anga andũ nĩ maturagwo tondũ thimũ icio ciothe ndĩrathiĩ ngĩricivaga haha-rĩ nĩ cia andũ mena maturo you can tell no wigue nginya ruo thĩinĩ wa ũrĩa maranjarĩria mena ruo we rĩrĩa watongire na hihi kwanyu kuonagwo ta gũtakagĩa indo-rĩ werirwo nĩkĩ mambĩrĩirie kũceneneka makiugaga nĩkĩ maugaga nĩkĩ wekire maugaga atĩ nĩ woragire wanga gwathire atĩ anga watuĩkire wakwa nĩkĩ kĩerirwo hello Inooro wahire mwega niĩ ndĩ mwega biũ niĩ njĩtagwo ithe wa Gideon karibu sana ithe wa Gideon kuma gũkũ kũndũ gũgwĩta Ũthĩĩro Corporation rĩu cohire ke ngĩkwĩre-rĩ ũngĩgĩa no mekwaria na waga no maragia ona ũtarĩ no mekwaria gwitũ cianario tũtarĩ na tũrĩ no maririe twagĩa rĩu gwitũ gwathire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiarĩ indo twarĩ na thĩna mũingĩ mũno rĩu ona baba witũ nĩ angĩathire gwĩtwo ũthoni tondũ nĩ arigagwo aretwo akarute kĩ na Ngai nĩ acokire tũgĩgĩkũra tũkĩneneha na Ngai agĩtũrathima na rĩu rĩrĩa Ngai witũ tũrathimire tondũ Ngai nĩ atũheire biacara na ikĩrathimwo nĩ Ngai-rĩ my brother ũmwe wa mbere nĩwe wambire kũgũra ngari ainũka nayo mũciĩ mathire makĩũria ngari ĩno agũra ngari na kĩ na nĩ wĩra wake Ngai akĩrathimire halo ndaigua na niĩ ngĩcoka ngĩthiĩ oro kuo ngĩita mahiga rori 4 na ndaita icio ningĩ no maririe rĩu
ona moragia mbeca ici tũrutaga kũ nginya mathuthuragie kanitha ĩrĩa tũthiaga nĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ magĩcokire mokĩte ũguo Ngai nĩ agĩtũrathimire biũ nginya my brothers makĩhana gũkĩgĩa ngari ta ithano mũciĩ witũ rĩu nĩ gwakĩaririo biũ na nĩ gwakĩaririo na nĩ gwakĩaririo rĩu nĩguo gũkwĩra Gacohi ũngĩgĩa rĩ nĩ maragia na waga rĩ no maragia nĩ mendaga mũndũ aikarĩ atĩa ndaigua rĩu kĩrĩndĩ gĩtirĩ mwĩki wega rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ rĩu ithuĩ monaga ithuĩ rĩu maragia ithuĩ monaga rĩ mothoni magĩtwo nĩ ithuĩ mambagĩrĩra rĩu wonaga thimũ yahũrwo kwĩna ũthoni kũna tũgĩtwo na ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ kĩene rĩu nĩ gũthiaga ũguo Cohi mũtũrĩre-inĩ wa kĩrĩndĩ nĩguo gĩkoragwo kĩhana wagĩa nĩ mekũaria na waga no mararia rĩu mũndũ endaga kũrũgama na Ngai wake ũgaikara wĩyũmĩtie ogĩa biũ ũgaikara wĩyũmĩtie my brother agĩa na aigĩte ndagakinya kũu na ngari kwanyu mũciĩ atĩ mahota atĩ athiĩ maiga tondũ nĩ andũ a itũũra nĩ igacoka ikoererwo nĩ andũ a mũciĩ rĩu oigaga atĩ mahota atĩ gũtũma one tũrĩke magũrũ ona kana ĩgwe ngĩmwĩra reke ngũĩre ndũkanengere ngoma kamwe kĩoro na hanini ĩno tũkũmĩhoera Ngai tũmĩũmbe ihoya tũkũmĩigĩrĩra ihoya tũmĩthiũrũrũkĩrie na thakame ya Jesũ ĩrĩũkaga na ĩgacoka na gũtirĩ mũtino ĩkagĩa na nĩ kahinda gathia nginya tũmĩaka wee tũigana ũna tũthiangu na no magĩthiĩ ona aya angĩ no makĩgĩte no magĩthiaga nacio rĩu nĩguo ngwenda ngugaga atĩ wagĩa no mekwaria na waga no marĩaria wee wĩikara mũtũrĩre waku wee wĩyũmĩtie ũtekwenda gũthikĩrĩria na nja maroiga atĩa nĩguo ĩka maũndũ maku wee na ndũgathikĩrĩrie na nja ũrĩa maroiga tondũ mĩthiega wa kuga no mariga nĩ ũhoyaga ngoma na kĩrĩa mariganagĩrwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga sawa sawa thank you Wagideon asante haya 0722200720 0722200720 na maũndũ ũkĩnjĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũndarĩrie ũnjĩre wega ũrĩa gwathire na mbere because nĩ njĩtĩkĩtie andũ kwanja rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wakĩigua atĩ mũndũ nĩ atonga kũrĩ andũ mageragĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno kũrĩ andũ mageragĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno hello hey kwerwo atĩa 0722200720 jarĩria njigue Cohi witũ kwerwo atĩa mũheci wa mĩrĩ wa mũrũngarũ mĩtambo-inĩ mũno naomba bwana Cohi ni sese wimbo ya Demethiu John Kai kamwa yo ndinahota gũthoma ĩyo na ingĩenda gũthoma ndinahota You have received a reverse. Tigai mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega haya tanjĩrai nĩ atĩa werirwo rĩrĩa wagĩire kĩrĩa wathire ũguo kĩgĩa tũindo andũ meciragia gũtũra wĩ mũthĩni gwathire atĩa 0722200720 Kigongona gĩkĩ
wakwa we mũtũgĩ ũyũ ũkandirikana kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ Ocio tumwitaga Ruth wa Mamu rwimbo rwitagwo kigongona kana hĩa cia kigongona rugitukinyiria ri wega thaa mugwanja tigitie ndagika 7 na thengio muno we urathie na mbere he mundu anyandikira SMS haha ona ni atuma njiguo kaundu ajira atiriri shohi there was a time mimi na shosho yangu people used to never step into a home walikuwa wanaogopa juu tulikuwa na shida ile mbaya. Shosho alipass
I don't know how I made it in life, but mimi nilimake it. Mungu tu aliniezesha na I made it. Saa hii the same people wenye hawako wanataka kukanyanga hata kwetu, they still cannot come home kwa sababu wanasemanga nilitoa shosho yangu sacrifice. How now? Tagwo Richard. Mwena shosho wao adona matigia mateithirie ni uria mari na thina. Haya, shosho agigikua, kijana eno egigithoma na ekirikia. Thaici tondu ena idori na ni agiakire kuu ri na agigitonga ri, ona kuu bado matikanyangaga, maugaga niwe wa sacrifice re shosho wao. Kai mwendaga atia andu kai mendaga atia? Ai, nyinyi watu nyinyi, kwanu nyinyi munatakaga namna gani? Hello Inoro. Hello Inoro, wi mwega? Kwerwo atia wi mwega? Aha, njira njigwe witagwo atia? Ate? SK, karibu sana. Riu ri ni thimu taikara handu hegega kidogo tondu ndirakuigua. SK ndikugaga ugitinie, ngugaga wikare handu hegega hena ka network tukuigue. Riu ni wagithie munene. Riu ri endo kuona ni urahitia na niguo tugugietereire rugano rwaku SK. Anyway, sawa ndariria njigwe. Andu mwina thina matiamwaragiria. Mwina thina matiamwaragiria. Arafu riu thaa ici ni inyuaya. Hello. Wi mwega? Ai, kai kurathi atia? 0722-200-720 oneno ege 0735-989-989. Sure ni iraruta wira. 0722-989 kana 0722-200-720. Eyo ni imwe. Neno ege 0735-989-989. Hura na iri urenda iri egukinyia uhoro. Ndienda kuigua kuma kuri we na niwe njetereire by the way. Hello. Wi mwega? Niki kirathi na mbere mutinjire. Hello. Yes, wi mwega? Njira witagwo atia baba witu? Witagwo atia munene? Gatundu. Na witagwo atia? Kinyanjui kana Kinya. Kinyanjui kana Kinya. Reke ngwite Kinya. Riu Kinya ri ni atia gwathire munene? Riu ndio ndo ndekire ndarikirie kumenya ri. Yo na ndiekagira andu mathabu ri ndimekagira githungu. Kau ni kararia wega munene. Ndumekagira mathabu ni githungu riu. Tondu urona kugiria mari ri. Hello. Ni ndakuigua Kinya. Kugiria mari ni ta kugiria ndirageria mai. Ngende marekageria uguo. Ngai mbiata nguye kiruga mwaki. Kari atia magwikire? Andu. Ndo maingi muno tondu urekwaria ndeto cia mundu. Ta njira maririe ciaku makiuga atia? Maundu maingi mathithia magweta raithi. Gweta tu rimwe munene. Gutire mundu uraigua no nie. Ndiye magweta. Niki kai magwikire uru biu? Unaigua nie ndakurie kumekira mathabu. Ndu acio ni makihitiria ngiko niguo mekire Kinya. Thank you mundu gwitwo Kinya. Asante. Kinya ni arega gutuhe maundu mari ekirwo na ni angiatwira. Kinya wakirega na riu. Hello Inoro. Kwerwo atia wi mwega?
Ni uyu. Ocio no amenya wakinyako. Ate o? Ocio ndakiri Mose wa Karumu kana Mose Onedio. Mose wako? Wa Karumu. Wa Karunyu? Kana Mose Onedio. Aha, karibu sana. Hello, Mose. Nitako kiridikia muda. Kari kä gä a gwä kire kä rä ndä gä kä må ndå gwä two Mose? Etagwo andå a Ngai ndå ngä mahe ngiri yaku. No nginya å ngä he må ndå ngiri yaku nä akumä rä ra. Na nä ndå kä hå rä re rwä mbo mana nditahå ra kuma. Å renda rå rä kå? Renda rwa mbå rå wa wanja. Nitako kä arambete tuge na macambäci mothe na ndä cambäci mwerå. Karibu sana. Kuma muruka kandara. Haya, sawa sawa. Thank you muno muno muno. Haya, hello Inoro. Ndika tukwamba tukirugia ithaa tondu ndiraigua tamu na tukirugia ithaa ni ngwenda wicirie na unjire atiriri. Niki gitumaga andu meke ugu? Because niki undu kimwe kiuru muno. Kiundu gitangimenyeka. Nä kä å ndå kä å ru mono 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 mono. Kä å ndå very bad. Hello. Hello Inoro. Agaici anga netiwaki nä ĩrakä rehe thĩna. Anyway, thaa 8 nĩyo ĩyo nĩ yarĩkia kwĩhanda. Thaa 8 nĩ yehanda na rĩu kĩrĩa ngwĩtĩkĩra kana ngwenda wĩke nĩ ũkorwo ũkĩnjarĩria kũrĩa gwa 22989. Hello Inoro. Inoro. Wĩ mwega? Gũtirĩ ũru cioyo wa Ithaceli. Yes, no ũcio tũraria nake. Niĩ njĩtagwo wa Karũngo wa Thang'wa. Atĩ wa Karũngo wa Thang'wa? Waku Karũngo wa Thang'wa kuma Tambaya Mũkũrũ-inĩ. Tiga itherũ. We nĩguo? Wĩtagwo ũguo? Nĩguo manjĩtaga rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũnjiri. Reke ngwĩte Ngũnjiri, ndigũgwĩta rĩu rĩngĩ we. Rĩu Ngũnjiri rĩ gwathire atĩa? Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa wamakirie mũno rĩ. Atĩ ũgĩkomba gatuthi ka rũni? Ta ikara harĩa ũgũikarĩte wakĩũra rĩu tũtaragĩkũigua wega. Aya mũtumia wa itũra rĩakwa rĩ. Agĩthiĩ akĩnjĩra nĩ ũragire gatuthi ngĩmwĩra Ngai nĩ wathondeka mũriũ wakwa atarĩ agũra na rĩu ngĩmũthiĩ mũno nako ngĩkwĩra nĩ ngũthiĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai. Ũguo anjĩrire ũguo reke ngwĩre wa Ithaceli. Atĩ? Ũguo anjĩrire ũguo. Atĩ akwĩrire atĩ he ũndũ tũtanaigua hau tondũ ndũraiguĩka wega. Anjĩrire wagĩra nduthi njerũ mwĩra wakĩra nduthi mbere ya mũriũ wakwa athũkũmĩte ihinda inene ngĩmwĩra nĩ Ngai ngĩona atĩ ũrĩa ũgũthiĩ nako mũno. Haiya, atĩ ndarona ũrĩa ũgũthiĩ nako mũno? So na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩa? Rĩu no ngwĩciara maũndũ ma ũngoma no ndĩmetire ũguo. Ũguo athiĩte ũgwĩke ngwĩre kanyũmba gakwa gakĩhĩa hothe. Atĩ gakĩhĩa? Ngai, serious? Nyũmba yaku ĩkĩhĩa. Ũguo ĩhĩte nduthi ĩgĩtahwo kũrĩa ndakombete. Ũtarĩhĩte nduthi ũgĩũka ningĩ ũgĩtahwo? Rĩu nĩ ũndũ ũcio wamakia mũno na wahinyĩrĩria. Na ngĩona no maũndũ marĩa nderirwo hau. Rĩu no mũthĩ muonaga ngaga mabara. Atĩ? Ona mũthĩ tũcemanagia nake ngathĩkaga makũnene mũno nake. Karĩ mũndũ aina gani ũcio? Mũtumia wĩra wa itũra na ndakũgwetwo rĩtwa. Nĩ mũtumia? Ũcio nake rĩ? Ndakwĩra ũguo nĩguo gwathire. Ngai. Ũguo nĩguo maka mũno. Pole sana na Ngai agĩgũcokie na agũcokerie riri waku mũthuri. Nĩma. Kai andũ nao nĩ oru. Ĩni. Thank you mũno mũno, asante sana.
thengio muno wi mundu wa bata ntukwendete muno baba witu. Good. Thank you muno. Asante sana. Thank you. We mundu ni akuona na gatuthi na tondu murio tuire athukumite na ndaguraga nduthi agakwira atiriri ni wagura gatuthi mbere ya Kimu wakwa nako kau ndugugithie nako ihinda inene ta imagine mundu urauga uguo ingikwamburira ni no gugutwara gwa cibu mbere ni ndingienda itheru ta riu ni ndingienda itheru ta riu. How now? Asa ni ndingienda itheru ta riu ni ndingienda itheru rihana githemba kiu handu tiegona hanini by the way ona twaragia. You have received a reverse call. Tiga kuhurira na reverse call nawe ndi murakaru riu ni ndakarire riu tondu ngai hapana hiyo nayo ni baya. Ni thaa 7 ni thaa 8 na riu thaa ici na ndagika 4. Good morning. Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo ihinda rĩaku rwa maguta thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. Kwamukira rwimbo ihinda rĩaku rwa maguta thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
ũndũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Ndĩraigua kwĩruta muoyo nĩ kũrumwo Facebook-inĩ nĩ cidichikie yaku na kũndũmĩra mbica ndari mũhũrĩtwo mũikeno-inĩ na kũndũmĩra ingĩ mwerũ mũmekunĩkanĩtie na ndube ndarika ĩwe wakĩũmbire mũgũrũki mana ndũĩ ndarika ĩwe wakĩũmbire mũgũrũki mana ndũĩ cidichikie yaku ndari mĩrage tingage kũnuma nayo no rũgarĩte ndari ũkamĩra nĩ goti waifu kũhũragĩra nguo ndari ũgĩikaro rĩ mũndũ mũtheru ũrugagĩra tũirio ndari no cũrũ kanyua wa mandacũ. CS Moses Kuria, asante sana. Ona korwo nĩ ndachapire bibi na gĩcuya nyondo heithagia gĩtĩo kĩiganu tũnyina wa twana twaku ũririkanio kĩhikia ndĩgathirange gĩteithagia na niĩ ndari nĩ kũngora ndĩ fureshi ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira wĩhithio kamanga mange ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira wĩhithio kamanga mange saidi chikio yaku ndari mĩrage tingage kũnuma nayo no rũgarĩte ndari ũkamĩra nĩ gũti waifu kũhũragĩra nguo ndari ũgĩikaro rĩ mũndũ mũtheru ũrugagĩra tũirio ndari no cũrũ kanyua wa mandacũ. Maina two bros Eja Moturi wa Anko Properties Limited. Wero-inĩ wa wendo rĩ hinya ndari yakwa kũmĩtiria magerio maingĩ makwa ngoma ndari yakwa kũmĩtiria ona niĩ ndirĩ thong'i mũno ndingĩaga mũndũ ũngĩ nyũmba ĩtĩo ngũheaga ndari ngitĩre mũciĩ ndũkore ũngĩthuana niĩ thue ndari kĩhiko gitũ no kũma gĩthuana niĩ thue ndari kĩhiko gitũ no kũma saidi chikio yaku ndari mĩrage tingage kũnuma nayo no rũgarĩte ndari ũkamĩra nĩ gũti waifu kũhũragĩra nguo ndari ũgĩikaro rĩ mũndũ mũtheru ũrugagĩra tũirio ndari no cũrũ kanyua wa mandacũ. Iraguwa Mwangaza Insurance wanyonera Samburu Mugai
gũtũmbana nĩ wega ndarĩ ũgacagũra ũndũ mũgima ũrĩ mĩtugo na menya wendo nĩ kũiyĩrwo no ti kũrora biga ndarĩ na mĩtugo na taya mwana na ti kũrora cura ndarĩ na mĩtugo na taya mwana nĩ wahĩtĩria mũno ndarĩ no ningĩ nĩ ndagĩkuoera nĩ wahĩtĩria mũno ndarĩ no ningĩ nĩ ndagĩkuoera saidi chikia yaku ndarĩ mĩraga tigage kũnuma nayo no rũgarĩte ndarĩ ũkamĩra nĩ gũti waifu rũhũragĩra nguo ndarĩ ũgĩikara ũrĩ mũndũ mũtheru ũrugagĩra tũirio ndarĩ no cũrũ kanyua wa mandaco ũrĩithi wa kwĩrũ Studio 56 Salimia Waweru Gatuki Ali Alisante Ekele ya kibodo baba Shok Wawaya Fufufu cietagwo Wanjiru wa Waya rwimbo rwitagwo Saidi Chiki gũkũ cikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ thaa thita na ndagĩka 15 good morning good morning good morning atĩ thaa thita nĩ thaa 8 nĩkĩ kĩrangia mũthenya o mũthenya nĩ mũramenya biũ nĩkĩ kĩrangia tondũ rani mwenyewe ndiramenya tondũ rĩrĩ thaa thita of all the things ingĩuga bana we onaniĩ nĩ ngwĩtigithia ndigithio nawe cohi we bana hii nĩ ũgũtũtigithia cohi nĩ thaa 8 ĩna ndagĩka 15 mũciĩ nĩ gotugi na ũtana ina niĩ njĩtagwo generali cohi wa ithebeth na ndirĩ na kaũndũ karangia mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Oh yes, na ndenda tuthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ndenda twarie ũhoro ũyũ tũkwaragia nĩ twaria mũno na no nyende ona tũkĩũrĩkĩrĩrie nĩ tondũ ithaa rĩrĩ rĩkoragwo arĩ ithaa rĩa mũico na ithaa rĩrĩ tũkoragwo tũkĩaria na tũkarora na tũgakorwo tũkĩrora tũmaũndũ tũtiganĩte na kĩũrio na kĩrĩa kĩnene mũno thaa ici tũrabatara mũndũ gũkorwo akĩũria hĩndĩ ĩyo mwakũraga mwarĩagwo nĩ thĩna mwakonagwo nĩ thĩna mũrĩ inyuika mwarĩagwo nĩ ndutu by the way mũrĩ inyuika no thaa ici mwathire mũkĩgĩa tũindo rĩ nĩrĩo ndeto ciambĩrĩirie kwario thaa ici mwathire mũkĩgĩa tũindo nĩrĩo andũ mambĩrĩirie kuga nĩ mũingĩrire kwa ngoma anga ũcio wanyua anga nĩ inyuĩ anga inyuĩ nĩ inyuĩ mũrutaga andũ magongona by the way nĩ kũrĩ andũ matendaga nginya gũkanyanga kwao gĩcagi rĩu tiga atĩ kĩ ona matiendaga gwĩciria atĩ no mathiĩ kwao gĩcagi because wikaraga ũguo karigwo atĩrĩ ndĩrathiĩ gĩcagi o kĩrĩa ndathiaga andũ makanyũrũria makanjĩra ũũ no ũkaigua ũndũ ũcio kũremereire mũno na niĩ no nyende ũnjĩre na mũno ta njorerai gabica kau nĩgetha ngerie kũigua ũrĩa inyuĩ mũiguaga rĩrĩa mweragwo maũndũ tondũ niĩ ndakwĩra nĩ mũthuri ũcio wanjĩrire na nĩ weekend akĩnjĩra niĩ cohire kengwĩre niĩ gĩcagi no ngathire kwĩna ũndũ wa bata mũno no niĩ ndingĩthiĩ kĩu gĩcagi tondũ andũ mathiaga makauga niĩ ndatuĩkire wa kwa ngoma anga niĩ nĩ ndekire ndahanire niĩ anga nĩ niĩ ndutaga andũ kĩndũ gĩgwĩtwo magongona nĩgetha ndonge nĩ by the way nginya nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ andũ makuonaga ũguo tu wĩna makeup ũgatuĩka we nĩ watuĩka wĩ wa kwa ngoma nginya rasta ta ndarĩriai 0722 200 720 ĩyo nĩ ĩmwe 0722 200 720 nĩ atĩ andũ maugire kwanyu mwatonga angĩ meragwo nĩ marutaga magongona angĩ meragwo nĩ mathomiraga kanitha ka ngoma ndimenyaga kanitha ngoma hingũrire bypass kana hello Sohi. Yes, how are you? Fine. Karibu sana. No ucio turaria nake. Niĩ njĩtagwo Millicent. Millicent, karibu sana.
Millicent. Na ndirigite kuhurana no njiguaga rimwe kahura andu ni twaingihire niguo Millicent riu mathaa makaga kanekaga kuingira githĩ ndĩraga kuingira tondu ciana ni ciaciarirwo inoro-inĩ tukĩingĩha niguo nĩ ma na no wega riu ri Millicent niĩ nĩ ndathikĩrĩria ũhoro ũcio piũ niho ndĩroka tanjĩra na nyambanĩrĩirie naguo na nĩ kwarĩ ona hĩndĩ kweragwo kwĩna ikuno anga kũrĩ mena ikuno anga cia gwĩka atĩa na maũndũ macio mothe mario kuma ũrĩa wambĩrĩirie ũguo nĩguo gũtũraga ona gũkũ gwitũ nĩguo kwarĩ ona mbere ciarĩ nyingĩ mũno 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 gwitũ nĩ kũrĩa Kandara rũgongo piũ hakuhĩ Ndaka-inĩ Dam gwĩtagwo Gĩturo andũ acio othe maria rĩ mekwaragia o ũrĩa kwĩragwo harĩ mũndũ waria arĩkĩrĩria atĩrĩ cohi tondũ ndeto icio nĩ njarie no ngĩaria oiga ũyũ wacoka kũrĩkĩrĩria haha atĩ agũrire gatuthi akĩrwo atĩ gatigũthiĩ ihinda inene gũtirĩ ũndũ itanaigua no rĩrĩ cohi ona ũcio warega kũgweta nĩ njũĩ nĩ ruo atĩ oiga ndekumbũra nĩ njũĩ nĩ ruo rwa ngoro no rĩrĩ ngoma ndarĩ hĩndĩ akaga kũruta wĩra kuma oro kĩambĩrĩria ona nĩwe mũkũrũ kũrĩ ithuĩ andũ a thĩ ngoma na ngoma nĩ wa kũhurunja na gũthũkia maũndũ niĩ ngwendaga kuga atĩ maũndũ mothe manerwo ona ithuĩ twanerwo ona mũthĩ agũraga kari twanerwo ona korwo nĩ erigĩte gwĩtwo wagĩa kĩndũ kĩega wagĩa nguo njega wagĩa mwana mwega ngoma ndarĩ hĩndĩ agatiga kũruta wĩra wake ĩndĩ tũtirĩ hĩndĩ twaikara he mwathani tũkahoteka nĩ marĩa mothe tũkwĩrwo korwo niĩ nĩ ũcio ũtathiaga gĩcagi-inĩ kwĩrwo maya na maya rĩ ingĩkanyanga kuona Ngai tondũ wĩtĩkia harĩ Ngai hinya wa Ngai nĩ ũhotaga maroho macio moru haha ngenda kuga atĩrĩrĩ cohi nĩ warĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio waria ngwĩka atĩa mũndũ ũcio ũngĩmũtwara kũ nĩ gwa Cibũĩ kana nĩ nakũ kĩu nĩkĩo warĩkĩrĩria kuga nakĩo nĩgetha ũhũre rwĩmbo ngũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ mbere-inĩ ya arĩa mathikĩrĩirie atĩ ngoma akwĩra ũndũ ũgathiĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũbicobu ũmwe atwĩrire wetagwo Magua na nĩ akuire athuri aitũ tũthiĩte semina atĩ ngoma kana njĩra ĩno rĩ tiga kũmũkirĩra mahinda marĩa mothe nĩ Jesũ ageririo thukũ 40 erĩirwo maũndũ maingĩ no tondũ nĩ akũranĩte ũcio nĩ ngoma rĩ akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ caitani ndiga ndũkanagerie mwathani Ngai waku nake mũndũ ta kiugo kĩu arĩkĩrĩria thutha rĩ niĩ ngĩrerwo tondũ ndĩna mĩaka 83 rĩu ndĩraiguire o rendio-inĩ ĩno tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ thikagĩrĩria kana nĩ gwa Kameme kana nĩ Inoro kana nĩ nakũ kana nĩ Gũtimatangaco kana nĩ kũ kana nĩ ya Kamau hĩndĩ ya rũcinĩ ndirĩ handũ itathikagĩrĩria ndĩraiguire tũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wa Ngai ndahotekaga aikara he Ngai haha ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mũndũ amenyaga nĩ ehĩtie thutha wa kuonio mehia make ũcio wagũrire bikibiki ona ndugĩte ngũthikĩrĩrie na ndikwaria no ũcio nĩwe watũma njuge nĩ ngũgerania nayo nake mwathani andeithia nĩ ũndũ ngũrana rĩkorwo aingĩra ũcio wagũrire bikibiki otokiuga akĩrwo wagũra bikibiki mbere ya mwana wako na nĩwe wa mbere gũkorwo hihi akĩrĩ mũkũrũ kũmũkĩra agĩcoka agĩcinĩrwo nyũmba yake agĩcinwo maũndũ mothe magĩkwo ũhoro ũcio ndangĩakirire angĩamwĩrire atĩrĩ kana nĩ Cibũ kana nĩ warĩkĩrĩirie kiugo kĩu cohi ona akorwo ti Cibũ nĩ kũrĩ andũ arata mũndũ ũcio mũndũ ũngĩ amwĩre atĩrĩ wanjĩra ona nona kuma rĩu ingĩkona ũndũ mũru first suspect nĩwe
Good. Tukerero twerirwo atiriri na mami atwiraga atiriri na andu gwitu kwari murogi gwitu njari tukirinyaga ngaika Murang'a kaunti he mundu wari murogi itura munene muno wetagwo Kigano baba tene aria mathuri aigoti riu okire tumite mugunda tukuite indo mundu ucio akira mami atiriri mutumia wa Sadiraka Mwene ngũgũtwara kũndũ Sadiraka atagakuona amwĩrire atĩrĩrĩ kĩo ndaria kiugo kĩu na nĩkĩo ndĩromĩrĩria mũndũ amwĩrire ndakwĩra atĩrĩrĩ ng'ania nĩũĩ wĩragwo wĩ mũrogi ingĩaga kana kwage mũndũ ũmwe gwakwa nĩwe mũndũ ũcio ndacokire ona kana kwenda tondũ ũndũ ũcio wake nĩ woimbũrwo nake Saitani aũrũmĩrĩire mwathani akaukanja thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũndũ ũcio mũndũ kwĩragwo mũndũ ehia kana nĩ mwana kana nũ nĩ ũndũ angĩ matirĩ na ũmenyo muonie mehia maku nĩamũkwĩrĩte ũngĩaga ũngĩmenya bũrũri nĩ ũroka kũninwo wĩ mũhuhi wa coro wage kũhuha coro wĩre andũ acio mehuhe thakame ĩyo nĩ ĩgagũcokerera no wahuha coro ũcio ũmere ĩhũgei nĩ kũrĩ ũndũ ũroka maraga kũigua ndũkorio thakame ĩyo rĩu nĩkĩo ndanina nakĩo. Thank you mũno. Haya we nĩwe ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we werirwo atĩa gwathire atĩa maugire atĩa tondũ nĩ maririe andũ acio nĩ maririe na no mararia nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ acio ngũkwĩra matikinyaga kwao gĩcagi mũndũ aikaraga tu Nairobi gaikara tu na bamĩrĩ yaku tondũ ũngĩtuĩka nĩ gũthiĩ gĩcagi ũgũthiĩ ũke wĩ mũrakaru ta hũra thimũ njigue 0722 0722 Hello Inoro. Hello. Yes, wewe mwega. Ndemega muno. Karibu sana. Tugwite atia? Njitagwo Igo. Disho. Igo. Kigogo. Ate? Ita Samuel Kigogo. Samuel Kigogo. We mwena ũrĩkũ Samuel witũ? Ni mwena wa Kandara. Karibu sana. Na ngakena muno ndaigua andũ a Kandara mathikĩrĩirie Inoro ndaigua nĩ aingĩ no nyende gũcangĩra ndereti ya ũmũthĩ. Ta njĩra nĩ atĩa gwathire Simon witũ? Maũndũ nĩ maingĩ mahakenaga na maũndũ mothe mahakenaga iria gĩtũgĩria mũndũ niĩ akwa no kanini ndĩrĩ o mwanake o mũnini although ndĩkĩrĩ o mũkũrũkũrũ rĩu niĩ karĩa kahanĩkĩire rĩ ndĩkwambia gwaka kanyũmba gĩcagi ndagathiĩ na mbere na ngakĩgita ndagita hagĩũka mũndũ akĩnjũria aka kanyũmba ka rumu ĩmwe nĩkĩ no ndĩakĩrĩ ya rumu ĩmwe yarĩ na kĩoro bedroom ĩmwe na kĩborum na kitchen na kitchen no ndagĩte na kĩborum nene ĩna mwĩhoko nĩ ndongerera uma ndera ũguo nĩ mũndũ ũcio nginya ũguo ndahikanĩtie mũndũ ũcio ta twĩre akwĩrire atĩ to ndinanyita ũrĩa akwĩrire anjĩrire ndaga kanyũmba ka rumu ĩmwe nĩkĩ haiya nĩ mũndũ wakũririe ũguo mũndũ ũĩ mũndũ wa hakuhĩ kana mũndũ njũĩ wa hakuhĩ wa itũra na egũkũria ĩkai andũ nĩ acogothi mũtumia nake kuma hau taikaranga nake tũgĩtania hanini gĩcoka tũgĩcokanwo na twacoka no ngĩkiuma kũu igucia nyũmba ũkahora ekwenda gũthikĩrĩria ndeto cia mũndũ na ndindaga ona ingĩathire kũu kora ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndindaga gũthikĩrĩria mũndũ na njĩre andũ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arekwo ũrĩa ekuga auge andũ wathikĩrĩria ndeto cia mũndũ nĩ ũgũkua ngoro na ndũgwĩka ũndũ kana wakua mahanini
na ũrakũma no maũndũ maku rĩ waigaga nĩ kaũndũ werirwo no gũtikĩaga maũndũ andũ mekuga na mũndũ athiĩ kũrĩa gũthiĩ no kaba kwĩhoka Ngai ĩni thengio mũno ũmĩrĩirie andũ aingĩ mũno ai mũndũ wa bata thengio mũno ĩni asante sana Kigogo na Ngai akũrathime ĩni asante amen thank you Seto mwitaga mwana Simon Kigogo rĩtwa rĩake nĩ bwana Simon Kigogo akire nyũmba ai mũndũ akĩmũkora akĩmũria we aka kanyũmba kari mwemwe kaina gani hello Inoro andũ mewĩirwo maũru mũno mũndũ ndarakwĩra ũndũ agũteithie atĩ agwakĩre nyũmba ndikana ũranyita mũndũ ũcio ndakwĩra ũndũ ũcio nĩgetha atĩ agwakĩre nyũmba arakwĩra ũguo tu akũrũgamie andũ mewĩirwo tarĩ woneka wivu ya setani hiyo hello kũrathiĩ atĩa mũnene wakwa wĩ mwega karibu sana no tũraria nake ndirakũmenya atĩ no mũini wa Kandara Kĩmani wa Kandara Kĩmani ta njĩra nĩ atĩa gwathire na mbere agĩthiĩ kũ athire Kangarĩ na ndarĩ acoka rĩngĩ nĩkĩ gĩatũmire athiĩ ndaigua pole thengio mũno nĩ gũciana ithuĩ nĩ ngũmageithia mũno good thank you very much asante haya 0722 200 720 0722 200 720 ajarĩria jigue 0722 200 720 nĩkĩ werirwo kĩu gĩathũkirie ngoro yaku hello Inoro niĩ nĩ kwega biũ ndiĩ na kaũru nĩ kwega biũ no tũraria nake ndakũigua mũthuri nĩ ũrora ta ikara wega handũ hena network kidogo ũrakĩũra tũgwĩte atĩa tĩ ũretwo atĩa nĩ rĩu thaa ici ũkĩrĩ sawa wĩtagwo atĩa atĩ Kamau Ikenye kuma Ndũnyũ ya Cege Iteke rĩu rĩ Kamau Iteke nĩ atĩa gwathire na mbere my brother ni mũnini my brother is from ndĩrora tageria gũtũhũrĩra rĩngĩ Kamau Iteke ndiramũigua na angĩkorwo niĩ haha ndirakũigua nĩ kũmaanisha ona mũthikĩrĩria nĩ ararĩa thĩna ndarahota gũkũigua ndingĩenda ũguo nĩgetha mũthikĩrĩria witũ agatũigua wega no nginya tũngĩrora hello yes wĩ mwega mũno karibu sana tũgwĩte atĩa baba witũ
Niĩ njĩtagwo Steven. Steven, karibu sana. Wĩkũ wĩkũ Steven? Ndĩ mwena wa Limuru. Ndĩ mwena wa Limuru. Rĩu nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ tondũ nĩngũthikagĩrĩria mũno. Tondũ reke ngwĩre ndeto ta icio reke ngwĩre. Niĩ my brother rĩ. Akaega mbere ya mami witũ. Atĩ reke ngwĩre. Atĩ ageka atĩ mbere ya mamu wangu. Kwaria akaria mĩario ya Wĩiru. Akanjĩra niĩ ngũiguagĩra Wĩiru biũ. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, wanjiguĩra Wĩiru na hatirĩ biacara tũrutaga nawe. Ũkarigwo mũndũ araria mĩario ĩkĩhana atĩa. Ngaũria atĩrĩrĩ, Mwathani kagũthiaga atĩa? Na nĩguo andũ aya aitũ niĩ ndanageria kũmateithia. Ngageria thiĩ kinya okorwo ta mũgũnda, baba nĩ aremereirwo kũruta mbeca cia mũgũnda, ngamũteithĩrĩria. Ngarigwo atĩrĩrĩ, rĩu na hatirĩ kĩndũ njĩtĩtie mũndũ rĩ, nĩkĩ kĩũru? Na rĩu makũiguagĩra Wĩiru nĩkĩ? One hau nĩho niĩ ndigagwo nĩ atĩa. Ona kinya mami ndamũririe, mami ciana ici citũ ciaragia mĩario ĩyo, nĩ mũkũrũ kao, ũkona kinya andũ acio nĩ maranjagĩra gĩtĩo. No niĩ ndikoragwo ndĩna ũru nao, nĩ ndĩmohagĩra. Ngakiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũthikagĩrĩria mũno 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 mũno. Thengiũ mũno mũno. Ika andũ makoragwo mahana atĩ. Niĩ ndekio ũguo nĩ ona kinya rika rĩakwa tondũ gĩaka nyũmba ya mabati. Na nĩĩ ndagũra mabati, ngĩigaga nyũmba kwa mami. Ngagũra ndona, ngagũra mabati ta merĩ, matano, 10 ũguo. No hĩndĩ ĩrĩa ndakire nyũmba tondũ ndamĩambire kũmĩakĩra thĩ. Inya andũ aitũ makiuga, hĩ, mwanake ona nĩ aiyaga Nairobi. Inya athuri ũguo mũndũ wĩ hau mbere arauga atĩ ũhoro wa gatuthi. Niĩ ndoririo atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ rĩ, na nĩ hĩndĩ arathire Nairobi, karĩ wĩra ũrĩkũ arutaga? Gwatuĩkire nĩ kũiya ũiyaga? Maigaga nĩ kũiya njiyaga. Ona ingĩ matakĩrĩ metĩkia kinya ũmũthĩ ũyũ. No nĩ wĩra twarutaga kũrĩa Kamũgũnji, twarĩ ndĩ broker. Kinya mawĩra makĩritũha, kinya tũkĩrigwo nĩ tatĩ. Tondũ rĩu wetio kĩndũ nĩ ũrahota gũtwara kĩndũ ũkona ngiri ciaku 5, 10 ũguo. Coke we banga makaiga atĩ haha nĩ kũiya wĩiya. Gũgatuĩka nĩ kũiya we wiyaga? Ĩni. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, korwo nĩ gũkĩiya rĩ, matingĩrĩ makĩigua ngĩnyirĩtwo kana makaigua ndĩna cash fine. Nĩguo. Na ndĩrakena mũno nĩ nderetie ĩyo mũno, na nĩ ngũthikagĩrĩria kinya rĩu toro nindi. Niĩ ndionaga toro hĩndĩ ĩrĩa. Na wiki ĩno yothe nĩ warĩtie mĩario. Yani maũndũ reke ngwĩre sorry nĩ tũnyitagĩrĩra mũno. Na ndereti iria ũcokete kũrehe nĩ cia gũthondeka. Nginya cia kũmakania ngona tarĩ niĩ ũrorota. Thengiũ mũno mũthuri, ndakena nĩ kwaria nawe. Ndokĩgĩa na mũthenya mwega. Nĩma na ũrathimwo mũno. Asante sana. Aya, nĩwe njetereire kwaria nawe. Citigarĩte thikũ nini, ndagĩka nini mũno, ti thikũ, ndagĩka nini mũno twaranĩrie. Jarĩria tokorwo wĩna kaũndũ ũngiuga gateithie mũndũ. Hello. Nĩ Geoffrey Gĩcane. Geoffrey Gĩcane, karibu sana. Nĩ ndĩraigua ndereti ũrĩa kũrathiĩ. Akanjuge Geoffrey Gĩcane nĩ agĩthiĩ. Geoffrey Gĩcane imeenda. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Aya, tũgũkĩamba tũikĩrie tondũ ndĩrakĩona ta naona ta thimũ iroka kidogo. 0722 200 720 0722 200 720. Yarĩria jigue. Hello.
Hello, we mwega? Ni ndia kuigua no kai wina thina bado. Karibu sana. Raji wona hanini. Ni ndia kuigua no ona ti hanini, ni ndia kuigua no riu ni irathie gitine ka ku gatagati. Kene netwa. Sawa sawa. Tuguthio kahora. Ndenda guthie o kahora mundu akaria kahingo ka ngoro kiria ki ngoro. Hello we mwega? Hello jambo agato kwamba tuikiria ndoya ari tukwamba tuikirie ndona ta ndoya ta network igithire problem tugucokereria guku ni kwa Inoro FM. Thengio ni guthie na mbere na gututhikiriria 0722 200 ndani ya Winston Studios. Mudogo thoire no tamorogi ucio takwendagira wega ndareke yenyo na kiriku mundu cio tangikuigerera ona egothekia mwihogage tondu ni mitheko yorambu ukamenyaga iyo ni iti eumbetero arwa mburi riria muranyua kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario uria andu mataheagwo ndeto gitawa skrebo na kidoli baborio karatina irashadiwa na Flax Collection ati turio hamwe kwandete ona miramo na ngoro thiini iyo iramuku angekuonera kiria kuria na haria kiagaga kamweke uthakio menyage ti kwendwo igego nirithegio
Ocio tumwitaga Wanja Sali tigitie ndagika 15 reke tucirikiririe wega. Good morning, hello. Aya, ndenda tucirikiririe wega ndagika ici 15 itigarite. Turikiririe ndereti tukiuria kihuthu. Tondu mutiari kanyamu na mweragwo mutigatongari we ni wagitongire. Andu mambiririe kuga ate ni ndeto iriku marauga. Hello. Hello, we mwega? Ekonga muno. Karibu sana. Tugwite atia? Asante. Mwende kagitari. Karibu sana. Asante. Ni atia gwathire munene? Gwathire atiriri. Ndo ngira ngero kuko kwanyu mutateithia. Ate ukirwo kuu kwanyu mutigeteithia? Ni yaniko. Aya, ni yaniko yaku akwirire uguo? Ehe. Ndio ngetora ndirikana gogo ngoigo ranjirire ndio aramba na kurora ngona. Ehe. Riu nginya thaa ici mutire mweteithia? Ngai nyaja agitoyaga. Ngai. Koguo ni mwa bamire mamure. Ndiago yo tona twero uguo. Tugakenerera kiugo kiu no ningire tona twagiriria muno tondu ndenda gatune kaundora kamwe guku mucii. Twaga kaundu akathukia twakaga tukathukia twabana kamute akamunya. Aya, ni mundu muru. Ucio ari mundu muru. No andu mangene abotire kuthomithio na igwa ria ni kuri. Rwakena thomithio wega na mathibi na mbere. No inyu mutiahotire guthoma. Kira asa roga ngenagira ri. Iago na mbere gwiteithia. Kirigu tugoka tanya muda itu twatigire ni paisla. Ono mai fala na kendale bo. Ile ngena kaundu ka tora akambiragiriria. Naonga kiuga mwathani ari mbere. Eguo. Riu nengenagira kaundu kau nanga twandikaririkana nginya maundu makamoni. Thank you muno muno. Kau ni kaundu kamwe katora gatari kanyu maciongo. Kau kan kocio gukwira uguo. Wewe ndio kio kitu mundu akwirite uguo. Ati hega. Au ni atu bijagiria bio nango na bandu bau ni twaya bijagiria kambirerio mende. No andu mata mono mwa batire guteithia. Iyo tugetigo tuteithitie. No ate igwa yu mawalu mahana uguo. Aya. Sawa sawa. Thank you muno muno muno. No turathie Jira, hello. Hello. Yes, jambo. Mzuri. No ucio turaria nake baba itu. Muraria na Fabian Mwangi. Captain Mwangi. Fabian Mwangi, Fabian Mwangi kuma Nyahururu. Karibu sana Fabian. Okay, asante. Ni ndeto iriku ino wacemanirie nayo Fabian witu? Ndeto ĩrĩa ndacemanirie nayo rĩ nĩ ana kwari last year. My daughter kagia gĩteithia gĩkĩona kawĩra. Yandĩkwo gwa KWS. Hĩndĩ ĩrĩa tondũ mũkristo hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kuma tũkĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gwĩka igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩguo. Na rĩrĩa twakĩrĩkirie gwĩka igongona baba agĩthiĩ gũgĩkĩgĩa na mĩario ĩrĩa ĩkĩaragio nĩ andũ arĩa ũgĩgĩkiria no ma-encourage mwana kũringana na ũrĩa akĩona na harĩa gĩkĩro kĩrĩa Ngai ateithia akĩrũga. Hello? Nĩndĩrakũigua biũ. Rĩu ona kĩrĩa kĩmakirie mũno na gũbakaga nginya ũmũthĩ nginya andũ arĩa tuge andũ a kanitha arĩa ũngiuga nĩo marakenera ndeto ĩyo rĩ thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa maririe kana yagereire matũ makwa na ona mũthĩ nĩ makaga rĩ nĩ mũndũ ũmwe akĩrũgama na in fact nĩ catechist mũhunjia wakwa nĩ thutha wa bata gũgĩthiĩ bata ndagĩikaraga mũno arĩkia nĩ akona mawĩra mangĩ agĩtiga rĩu nĩ tũkĩrĩa na tũkĩhĩenda kũgĩa na mĩario rĩu catechist ũcio augire atĩrĩrĩ my daughter etagwo Paula. Paula. Nĩ ofisa wa KWS. Kwarĩ mweri 18 December. Handũ a-encourage mwana ũrĩa na kũmũhe ngoro ya ũmĩrĩru na kũmuonereria kũmũhe ngoro njega wĩra ũcio athiĩ rĩ augire atĩrĩrĩ catechist ũcio rĩu we Paula ũkĩmenye tondũ wakĩona wĩra rĩ ũgĩkĩra
ũkĩenda gũgĩtonga rĩ no ũgĩthiĩ ũkĩendie mĩguongo yothe ya njogu ũgĩgĩtonge. Haiya ikĩũria atĩrĩ rĩu ona ciugo iria mũndũ eragwo tondũ ndũngĩkĩrwo warie ũrũgame handũ ũhiki-inĩ warie ndeto cia mathiko. Mũndũ aragia raini ĩrĩa ũndũ ũrĩa wĩho hau ũguo wa kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ihinda rĩrĩa rĩ hau nĩguo ũndũ ũrĩa wĩho ihinda rĩu. Ngĩcũthĩrĩria ngĩona atĩrĩrĩ wĩna nginya andũ arĩa ũĩ atĩ no makũmĩrĩrie kana no makenere kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte ta itũũra kana akenerere ũndũ ũcio wĩho ta mwana wake kana itũũra ritũ nĩrĩakinyũkia. Nĩ kwaria mĩario ĩhana tarĩ ya ũiru na nĩ mũtungatĩri. Ikĩũria atĩrĩrĩ nĩ kũ kwega nĩ atũ ngĩhoka twĩhokire Ngai we mwenyewe ti andũ. Rĩu ngĩkĩigua kĩeha mũno ona arĩa tũngiuga nĩo tũrehoka matũgucĩrĩrie nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ aingĩ ao nĩo maihũrĩtwo nĩ ndaimono ya ũiru kũrĩa tũngĩũrĩra handũ hagĩe na gĩkeno na kuga ũndũ ũyũ nĩ Ngai wĩkĩte rĩ nĩ ũru mũingĩ mũno woneka wĩ ngoro ya mũndũ na kũria gwathi atĩa na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ tondũ ti niĩ ndageretie mũno kana gũkorwo njũĩ njĩra iria igeragwo nĩgetha Ngai andathime na kĩrathimo kĩu. Ikiuga Ngai amuohere na amũhe gũkũrana kana ona wĩra ũrĩa arutaga kana ũrĩa augaga nĩguo etĩirwo nĩ Ngai ta mũtungatĩri tondũ nĩ thoni nyingĩ mũno kwaria mĩario ya mũthemba ũcio na ta mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩhe andũ mwĩhoko na kũmeraga ũũ ti wega ũũ nĩ wega. Thank you mũno Shori. Thank you na pole sana na I hope your daughter nĩ ahotire ku get it rikire na etige kũmũrakaria. Hello? Ngũhopu mũirĩtu waku nĩ ahotire kweheria ũndũ ũcio ngoro-inĩ. Nĩ twageririe kũhana ta twamuohera no ngoro nĩ ũrigagĩria kũriganĩria no ndũngĩri nĩ ta kĩrema. Nĩ kĩrema ndũngĩriganĩrwo. Mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa ona tondũ nĩ ndĩmũkristo mũgatoreki ona mũndũ ũcio tuge nĩ mũrutani wa kĩrĩra kana hĩndĩ ĩrĩa igongona-inĩ rĩ ndũngĩgĩa na breakthrough ya igongona rĩrĩa kana hĩndĩ araria mũgambo wa Ngai waririkana kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩrema kĩũru mũno. Ndũngĩigua wega ona ũkĩmuona wonaga nĩ thũ yaku. Mũndũ tagwĩciragia maũndũ mega. Sorry mũno na pole sana. Nĩndaiguire ruo mũno. Nĩ kũrĩa Nyahururu kũrĩa handũ hetagwo Equita nĩ ndĩhoĩ. Equita Roko Church ĩtagwo Mary Mother kana Bishop Gatimu Calvary. Mũhunjia ũcio akoragwo kũu. Thank you mũno ndakena. Niĩ tondũ ti hitho ona no nyende menye na nyaugire ũru na hĩndĩ ĩngĩ ndakana na heo mweke. Mũndũ angĩaga ciugo cia kwaria nĩ gũkira aciraga. Tondũ hĩndĩ ĩyo thikĩrĩirio nĩ andũ nĩ makoragwo mena mwĩhoko mũnene mũno atĩ nĩ ũkũmahe kiugo kĩa mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa waheo mweke handũ warie. Thank you very much ndakena na thank you mũno. Njĩtagwo Fabian Mwangi. Asante Fabian. Hello Inoro. Halo rĩkwa bwana Icoi. Kwerwo atĩa mũnene? Ina ũru njĩtagwo Ngũgĩ karibu sana. Wĩ mwena ũrĩkũ Ngũgĩ witũ? Ng'ang'a. Atĩ wĩ ti Ng'ang'a? Karibu sana. No ũcio waragia ndeto igĩkũrakari. Ngũgĩ wa ti Ng'ang'a nĩ athiĩ mani Ngũgĩ wa ti Ng'ang'a ũrandigara hang'ĩte mani nĩkĩna nĩguo nyuma rĩndĩ biũ meni. Hello bana atĩa rĩu? Nĩ kwega biũ ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega no ndĩ Nyahururu. Karibu sana. Wĩ wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo mũnene wa Kĩndũ. Mũnene wa Kĩndũ. Nĩ ũrĩte biũ we? Wa G4S. Ndiramenya harĩa wĩhithĩte no ningĩ ndigũkĩaria mũno. Nĩguo. No nĩ wĩhithĩte mũno baba witũ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩanathura biũ rĩ. Niĩ kĩano kĩaitithia private candidate. Niĩ ndekĩrĩte private candidate thutha wa gũikara mĩaka 5 ndũrĩte cukuru na ngora ngathiĩ kwandĩkwo. Rĩrĩa ndekire kĩgeranio kĩa ITD private candidate rĩ
ndiekire uru tondu nindakigeririe biũ na ngĩthiĩ secondary ta Kagonye secondary kũrĩa Nyĩrĩ tondu the form for Karwĩmbo Mũkũrũ ndakĩrĩ form 1 thomete cukuru ĩmwe nake nĩ njũĩ nĩ wa Kagonye nĩ ndamũmonoraicire the form for ũhoro ũcio nĩ ngũkinyĩria Karwĩmbo ona ngĩmwĩra mũnene wa Kĩirũ ndagũkwĩra ndarĩ mũthaki mũbira mũno rĩu harĩ mũndũ waturirwo mũno ndaingĩra secondary na nĩ aririe mĩario mĩingĩ okire kĩindo-inĩ gĩa cukuru na nĩ aririe na mĩario yarĩ mĩritũ akiuga mũnene wa Kĩirũ nĩ mũndũ mũremi anĩire mũno abatiĩ nĩ kũingatwo cukuru na hĩndĩ arauga ũguo rĩ mami nĩ ndaingĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndĩ private candidate na ndaikarĩte mĩaka 5 itarĩ ndathiĩ cukuru rĩu ndeka kĩgeranio ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ secondary rĩ gwĩcio ũndũ ũcio nĩ wamũturire anga mũno na arĩ mũthuri no Ngai akĩndeithia ngĩrĩkia nginya form 4 ngĩcoka rĩu ngĩandĩkwo na nĩ nyonaga ũndũ ũcio nĩ wamũtwarire ũru biũ na ngĩona ũndũ ũcio ndwamũkenirie no ngĩkiuga maũndũ mothe mekĩkaga tondũ wa Ngai tondũ no ndakĩmuoheire hakwa no wahotire kũmũrekera na ndiamũkuire ũru tondũ harĩ ũndũ tugaga wa Gĩthũngũ tugaga atĩrĩ atĩ when God is near to come the battle is appeared atĩ rĩrĩa Ngai arenda gũka rĩ ona mbara nĩ ciumĩragia nyingĩ mũno tondũ Shaitani nyonaga ngathi iria Ngai aroka nacio nĩtwonaga no nginya arehe mbara nyingĩ nĩgetha ahote kwehereria Ngai no thaa ici nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe thengiũ mũno na ndaigua wega naigua ndĩ o Nyahururu no ndĩratindĩka ũkoragwo Nyahururu ha by the way na nĩ weekend ũrĩũka wabici nĩ ngoragwo wabici harĩa Haji Foesi good ũngĩũka ũrio mũnene wa Kĩirũ rĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ we ũyũ rĩrĩa ngũka ũguo nĩ ngũkũgerera mũnene wakwa thengiũ mũno nĩ ndakena mũno asante sana thengiũ no rĩngĩ Karwĩmbo Mũkũrũ tuonana nĩ ngũmũkinyĩria ngeithi icio nĩ kwĩra the form 4 arĩ form 1 nĩ wandarĩria ũhoro ũcio twarĩ cukuru ĩmwe nake thank you thengiũ mũno nĩ ndakena asante haya rĩu itigĩtie ndagĩka 3 ĩhande wega thaa 9 dakika 3 nĩ nguoya thimũ ĩngĩ ndiĩkaga nĩ nguoya ĩngĩ ĩmwe kana tũthiĩte ũguo ithaa rĩrĩ rĩarĩka no gũtigĩrĩra nĩ twakĩingĩra ithaa rĩu rĩngĩ na twaingĩra ithaa rĩu rĩngĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩhorahorana hello yes ũcio nĩ wa Njobi wa Kĩrũgũya karimu sana Nduro wa Njogu nĩguo njĩra njigue rauga atĩrĩrĩ niĩ kiugo kĩrĩa kĩamakirie mũno nĩ rĩrĩ nĩ kwĩrwo nĩ mũngia ũngĩ atĩrĩrĩ ciana ciaku wa Njobi atumia mao nĩ macokire aya atĩ ciana ciaku atumia ao nĩ macokire iriko mũngia ũcio anjĩra ũguo nĩkĩ na kuma ũmũthĩ matirĩ macoka rĩu kau nĩ kaũndũ gatũraga kanduaga na ndĩkĩbota gũthiĩ kũmũria rĩu gatũire kangerete tondũ ciana ici nĩ ciacokia atumia rĩu itũraga na kĩeba kĩingĩ mũno biũ pole sana rĩu nĩ makaga mũno rĩu ngeuria Mwathani na akandeithia thengiũ mũno asante ndakĩigua gĩkeno good thank you good mũnjĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie thaa ici nĩ thaa 10 no nĩ thaa 9 nĩ ngũtiga rĩu maũndũ maya atĩ thaa 10 thaa 9 ihandĩte wega rĩu ndĩauga ndaruta 10 kũrĩu seriously rĩu mũtirona ona niĩ ndĩrarakara rĩu ningĩ aca we
ena kaundu ndirabatara kana ndirabatara counseling niki ndirabatara toko ndirabatara kwaririo na ndioi onani tondu ngugitinda ngihitia mathaa namna gani tikihitirie mathaa muno onani hai hitirie mathaa muno we anyway itekeria itu ndimwire ni thaa kenda ihandite wega tambe turugie itha tuthii kuria matukaine tugucokereria guku ni kwa Inoro muci wa Tugi na Otana. Good morning. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo ihinda rĩaku rwa maguta thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. Narikinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamukira rwimbo ihinda rĩaku rwa maguta thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com
Hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Finest, DJ Mac George Msaperi. Ewona
ici kuria ciarito matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo harĩ ũranagia twagereire kũ ĩitwa maĩ tũkĩire ha nacio indo ici twarutire kũ ona wamona mere ciugo ici kuria ciarĩtwo matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Inoro's finest DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Ene tolelete matuko mainge, letoete matuko mainge. Inore winda litone ikinyu, ewona wamona meresi uoisi. Kore siarito matakinyire, kaine agoto matokinyeko. Indo irando ito matare maria, ewamona mere nige twaigeiro. Yeya kiurite mwathani aroiga, egotureha kindu na kingi, mawira maitu matwagirire, ona wamona mere ciugo ici. Kuria ciarĩtwo matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa, ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. DJ Mac George in the mix. Oimite kuri ithe witũ anyitĩte njata mũgwanja ci guoko kuorĩo ogatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ ya thahabu ogatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ ya thahabu ĩni gwake tũtikoima tũnyitanĩte wega ĩni na nĩkĩo tũroiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire DJ Mac George in the mix. Aratwira nĩ cia thayũ okire ta ihaki nĩgetha tũtũre muoyo thayũ twĩnaguo wothe umĩte gwĩ Kristo thayũ twĩnaguo wothe umĩte gwĩ Kristo nĩ gwake tũtikoima tũnyitanĩte wega ĩni na nĩkĩo tũroiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire aroiga nĩekũhe arĩa othe manyotie maĩ ningĩ atũme njũĩ nderere bũrũri wothe inene gaitĩrĩria ciana citũ roho wake one njiarwa citũ cikũrũkĩrio irathimo na andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesũ na andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesũ ĩni gwake tũtikoima tũnyitanĩte wega ĩni na nĩkĩo tũroiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire Yeah.
finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Iwe gara rĩrĩa tũrĩ na ithe kũnjeragira kaingĩ
iga na uige ukwakari atonyanagia nawe agatwarana nawe agekuoya ndũngĩona wĩ mũthenya mwega na mũtikanyona ũthĩra iwega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ ũnjeragĩra kaingĩ ũhũragĩra thimũ ũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Enyaga twatigana kana ndairie mwaki mundu niakomaga na kagagukira ukahurĩrwo thimũ orio kana nĩ waigua ũkoria ndakĩigua atĩa atĩ ng'anie mbarabu ũgatha ndaku igũrũ wĩ mũthenya mwega kana mũtikanyona ũthĩra iwega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ tũnjeragĩra kaingĩ ũhũragĩra thimũ ũnjũria wokĩra atĩa ũtukũ wĩ magũrũ. DJ McGeorge in the mix. Ũrũmwe nĩ ũrĩ bata ciana cia Jakubu ciendire kũraga Jusufu werũ-inĩ mũrũ wa ithe akĩmenya akiuga ndakoragwo akĩmwendia Misiri nĩwe wamateithirie wĩ mũthenya mwega. Oh yes, hatirĩ ũrĩtangaja rĩu nĩ ithaa rĩega thaa kenda ĩna ndagĩka 22 thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka nĩ 21 ti 22 ĩna ndagĩka 21. Karibu sana na asante sana nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ithaa rĩa kwarahũrana, nĩ ithaa rĩa kũmenya maũndũ maku magĩtariĩ atĩa kana nĩ warahũkire wega na ũrĩa ũgĩtariĩ. Yes, na ngagĩkũnyita ũgeni. Ndĩrona andũ arĩa makĩrĩkĩtie kwarahũka kũrĩa gwa 22989 no haha ndĩramona. Hello. Yes, wĩ mwega? Kwana kĩacendi. Nĩ kwega biũ ũrĩa ũkuo? Nĩ kuo baba nĩ tũranirwo nĩ ũrĩte ndiramenya nĩkĩ. Ũthiĩ na una netiwaka. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu rĩ ũrenda twarahũre ũ? Andũ marahũre nyambĩre mũthuri ndaigua mũrata wakwa gũgĩtwo iyo G4S. Mũthuri ũcio nĩ igĩtwa rĩa mbere nake kũingĩra Inoro. Mũrata wakwa mũno njoke njĩre Njoroge wa Kĩhuio na nyina Mĩgue. Na waru. Na Mwangi wa Njogo. Na mũthuri nyendete mũno gwĩtwo Cero Maĩ harĩa athikĩrĩrio Inoro. Macaria mũiga mũkũrinũ. Good. Thank you. Aya 0722007200 720. When warahũkĩte angĩkorwo nĩ warahũkĩte njĩra na no ũnyandĩkĩre by the way kũrĩa gwa 22989 kũu gwa 22989 njĩra njigua. Hello. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana, tũgwĩte atĩa? Ũcio nĩ mũhĩa wa Kĩsoi. Mũhĩa wa Kĩsoi, karibu sana. Ũrenda twarahũre wũ mũhĩa? Reke njarahũre andũ othe a Kĩsoi. Njarahũre mũkũrũ arĩa Kamũingĩ. Na my brother harĩ ũguo handũ hetagwo Tumaini Karau. Na my sister nake aikaraga hau handũ hetagwo Kahurũko kũu Karau. Guka thubukia marĩa harĩa thubukia na cũcũ. Nere mokire magĩkĩrĩria Inoro. Karibu. Asante sana, Sohi wa Isafari. Thank you. Haya 0722200720 0722200720. When warahũkĩte aikono warahũkĩte reke menye. Hello. Hello Sohi. Yes, kwerwo atĩa? Njĩra Sohi itu. Wagaceri kuma magoke na ngobu. Na ũrenda twarahũre wagaceri? Yega kwarahũra rĩrĩ. Ũtũgũcaga mwaka na mwangi medicine. John Gĩthenya. Njoroge wa Kĩhuio mũgo wa Bigani. Ĩra-ina Theuri. Cia papa na mũkuma wa mũgo na Mĩro wa Mũrũngarũ. Njoroge mũgatũ na mũtumia wetu tutawaka manũrĩ. Ciacerenda tutagethina. Andika makanika na waithaka ciamani. Njoroge wa thoko na Cimu Mwangi.
wafuraga mali na jeni wake moto wetanga waka magu then gezu na jemege dimaka wako modi kana riga nesetaga titwase wa marigiti ile moto weta gitawata bure wa matogoro o mbe magi jogo Telekea mwalimu kimituwa mulino wa jeni wa githira o matikana mitambo ini asante thank you aya wenu weru warahuke ujire urarahukira ku no renda kwarahura ukiroko giki kia umuthi guhe kanya kau 0722 hello Jana mwagida waku mutuku karibu sana Mwangi Medicine yake ijo getawa maroho ehe tuwaga iwa marigiti akamano kirere wajijo Rana watu huyo mwabitani mtu watu wanari mtu watu ninyagari Gururi watu magururi Alema jezi dike zilike zidiorori Ukito weto Ndikika tito kada imurangani Alejia mbogo Wapu ye Okanda ya Gabura nena wajikume kuduweta wofiziri kare Mwajie kijavi Mwajie na wantayori na kijavi na makayo wa mifukia okay sawa sawa thank you mono aya Mwangi nigukuigua tutarakuigua wega nikio ndiageria gukuhika kidogo hello jambo Osha Freda Urwa engineer karibu sana Zasede maiki dimarahure karibu sana Jarahure bitawara magogo Yeshida papa Jeremia Emenge Mudugu tuodeta nuwa mkogina wa idhakachia manire Labukia wake kire Hayuni ya kore murangare Wamiru wa murugaru Wakamanu na mudugu tuodita gwafa mkore Othe ndimera matigacenjie mutambo ucio hau noho hena faida nawe tidia wega muthenya mwega asante hello Inoro jambo mundu akuma kirinyaga netoke buruni omu yetagwo atia etagwo atia wamona karibu sana rero twarahure u hata ke mundu ungetagwo umona kirinyaga riu twarahure na Patrick Mdio Kangara niwe chairman dino wa Jundi Kirinyaga Meko Jundi Kirinyaga hatora di mahua mundu gweto yero manire no adi kiri njamba ngito kirukia hamo na ake bururi NCA bituna to Thomas Mwangi Muriuki jamba ingi no iho etago mugoro agede mukulima halizi Marimo asira hetikia no akinya krita ile akoro na kwando etoka jere eto mwalimu ndegwa Jago ni wakagira na mundu gutajia mama kutano ri Ona damara hora mothe na mwalimu ungi have missed mwana wa kibere debate na mwara hora othe no amona wamona asante nanja baingere ho aya hello yate monene nikwega biu ego igwara ta ko kajabe masali ya mukuri ni mwiga mukuri noi ewu wajani ala ajira kiuma hau muduri mwe ata ko muno ito mwagida wari na bwana wanyu lego kugwitu yakwe kagare to ta haya kagariri akuyuri gata waga se muduri mwe ata ko muno gori na wakamano wakirereri na ina mama wejo ya yotoro na mudu eto ko mwagijo gori mudu eto ko aben wa matara ari dugo na wale so akadumukia no we adwasi othe na ti na mudu wa sai ko eto ko tito wa sai no ajeni wa githigari na John githenya-ri ndadele amekugia ciothe ri mara huke thank you mugwa bidani asante sana thank you aya twambe tuikirie ro hanini tugukorwo tugicokereria guku ni Koinoro ni thaa 9 na ndagika 29
mutugo waku niemenyete ewe nduhuthagira munduru kanoka murutithia mawira mokomboi gutire wira gwaku tari musara nithiete ng'endo nyingi kuraya na gukuhi utuko muthenya gutwara ngumo yaku kumwe ngauririro kugerio ari karai ndihite na nyingi igaithikirira nihoya kuhoya Ngai ngwinyihirie ndukana nindere hinya wa gukugoca ona ingigakura nie njage meguthae Ngai ukandigeria hinya wa gukugoca ona ingikagera maundu maritu matikahinyererie nemo gukugoca ono tugatoyo ungikaritũhaĩ guinduka na ndunyoti wa gukugoca harĩ ũndũ wĩkaga ndiũĩ ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wakwa gũgakundũka ũgoci waku he handũ ũhutagia ndiũĩ nĩ ha ũhutagia ngaitĩka gũkũgoca niĩ itekũnoga njiguaga wega rĩrĩa ngũkũgoca thengio nĩ kũndua kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Ngai ndũkana thengie roho waku harĩ niĩ ndeithia ndũre kũgocaga na mana roho nĩ ihoya ngũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkana nindĩre hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra niĩ njage meguthaĩ Ngai ũkandigeria hinya wa gũkũgoca ona ingĩkagera maũndũ maritũĩ matikahinyĩrĩrie nemo gũkũgoca ono tugatoyo ungikaritũhaĩ guinduka na ndunyoti wa gukugoca tondũ ndiũĩ kĩrĩa wonire harĩ niĩ ũkĩhe mweke ũkĩnjĩtĩkĩria ngũgoce ndeithagia ndikana ũhũthĩre ũruĩ ũcinĩ waku nĩho nyonagĩra wega nĩho ũndĩithĩirie ũkaninĩra thĩnaĩ Magai wendure wahũthĩra ũru nĩho ũhereire kĩrĩa ndonaga ta itangĩgĩa ndĩhĩte goro kwĩ nyĩmbo iria ndanaina nĩ ihoya ngũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkananinĩre hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra niĩ njage meguthaĩ Ngai ũkandigeria hinya wa gũkũgoca ona ingĩkagera maũndũ maritũĩ matikahinyĩrĩrie nemo gũkũgoca
ono tugatoyo oge karito hai muidoka na dunyoti wa gokugosa deithia gukumenya menyo gosa gwatei ikanage na kio gitari no menyo ikana kugose otari mutugoi ikugosa gitari goko na kuruta nadika negose kanade abararie gato yo dukana etithanie nawe wogerere kage na nieganyiha munoi gakugosa kamukira kumonogosi nihoya kuhoya ngai gwenyihĩirie dukana nindere hinya wa gukugosa ona ikigakura yejage megudai gayoka digeria hinya wa gukugosa ona ikikagera maundu maritoe matika hinereria nemo gukugosa ono tugatoyo oge karito hai uidoka na dunyoti wa gukugosa nihoya kuhoya ngai gwenyihĩirie dukana nindere hinya wa gukugosa ona ingĩgakũra niĩ njage meguthaĩ ngayũka ndigerie hinya wa gukugosa ona ingĩkagera maũndũ maritũĩ matikahinyĩrĩrie nemo gukugosa ono tugatoyo oge karito hai widoka na dunyoti wa gukugosa. Yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo nĩ ihoya rwa mũndũ gwĩtwo Julius wa Kĩgoco, rwĩmbo rwega. Rwĩmbo nĩ rwatũma njokere ndĩcokere njigue ngoro yakwa nĩ ĩcokera. Rwĩmbo very nice. Ona ingĩgakũra ona ũtungata ũyũ wĩho ona ũngĩthiĩ ũritũhe ona maũndũ mangĩthiĩ maritũhe atĩa Ngai ndũkanareke. Wathani nĩ thengiũ. Rwĩmbo rũu nĩ rwega nĩ rwangenia rwĩmbo rwega mũno mũno rwatũkinyĩria rĩu thaa ici thaa 9 na ndagĩka 38. Thengiũ mũno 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 ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Hello kũrathiĩ atĩa we ũhana atĩa? Mama nalia sema kama sikuwa na nyukire. Mara hoke. Karibu sana, asante. Hello. Guten Morgen kishori. Kũrathiĩ atĩa tajĩra mũnene? Nithi na ũrue. Bali na matogoro nyoje ndĩkoragwo mũna wa ndaragwa. Twaja imundo gwetwo ithaga ciari magawa mundo gwetwo Njoroge wa Kĩgunyũ mundo gwetwo Njoroge Mũgatũndũ mundo gwetwo Mũgobindan mundo gwetwo wa Kamano mundo ũyũ gwetwa wa Ngui mundo ũyũ gwetwa rusi wake wanarĩ ikiharĩa uruko harĩa gathanje ndorori ndaragwa yothe matithia wega na mzee Mwangi Njogo ndagakĩriganĩre hau. Thengiũ mũno nĩ wa matũngũrũ. Okay, thank you. Hello. Hello. Gũtikĩrĩ na kaũru Itago Tony wa Marefes wa Luido Choma Zoni. Karibu sana Tony wa Marefes. Ndikakĩenda gũkĩarahũra mũndũ gwĩtwo Mani Mwendia. Ndaciga kwa. Na Dr. Karomo. Ona Sharikito harĩa akĩrĩ. Asante. Thank you. Hello, Inora. Hello. Bro. Kweru atia we mwega? Landa. Mimi yangu iko safi kabisa. Mimi yangu ni safi. Nimeboka. No ucio riu.
niko broka. Oh, ndukiarahura ni? Ni Dama kutoka Karatu. Oh, okay, sawa sawa, Dama wa Karatu. Uko ndagujengena matathi maigana? Hey, ati unijenge? Nikujenge na ngapi bro? Dama no amenya ni urathuka uria turathie tugithiaga uguo kurite. Uguo pole pole. Nimerauka kutafuta magaji. Hey, Dama tafadhali. Warahura u Dama tugithie nigetha tuhe acio angi kamweke. Gitawa Mugai? Wasai? Yolingino? Mwagida mkulima wa Mugaro, Ben Yezu, Mwagijogo, Wagithiga, wa Bidani. Good. Thank you. Na afraje balimani na riri. Napo ya gito na Karatu we. Asante. Wakae salama. Thank you. Aya, mudogo to titoa saida muona mwena uri ungi. Aya, ndamwona. Okay. 0722000720 wenwe jetereire ujire twarahure u Tito korathia atia munene utikagarume muthenya mahingiririe biu no ndakingira na ndamararia gicengi kirariga biu ndari gukarathomire kiriku anga niekirire mandathi baking nyingi na no mundu no okiambaga gucama ngweci ari mama mutukanirie wenda twarahure u ketome tumwarahure we mwenyewe andu mwira acoke bururi utige guthie naku aya matunguru anyonjororia kimuigua agacari ore maone ngumuiguite na njoroge wake uria ndari arokai wakamana na furaje wa kikopeni Mstagatifa na Mwagida na Jeye Mengere ina beni githi wa tulimo na theuri wa engineer oro kugena wa miri wa Murungarwe nginya pitagirira na wajini wa githega matigitithie thayo kabisa na udiuka ni ukona ihinda ari mbata igira wa karuanya twara kdeigwa rwero weto iyo ria kwa rwa Bishop Ibrahim na karangwa muraya aya ndaruona ni ndona ihinda ni nguthaka tiri baro na ucio no muthenya wa baitu thank you Tito thank you muno aya ucio tumwita Tito wa cai akoragwo kuria Marigiti eo ni hello yes kwero atia good morning ndio mwiritu alia na hau Dari wakatole wote wata mwapiga ni ndamuigwa amatogo ni ndamuigwa odogo to mama Neliasi yes odogo to Paulo gogo wake sao ine ucio wetu tutawasha ina tete no mundu asiye akiraga muno na ngeritagire Kenya wera atwete ananyitita mundu wetagwo kanyijo amia moja ri Nani ananyiki mwakira na ubibiria mirembe ya 3 asante hello Inoro hello yes we mwega nide mwega muno karibu sana ni bitagwo Mwangi wa Cucu karibu sana ni kuma kule Samantha Mwihania masto urenda twarahure umwagi ni igiamba kuga nyambe njarahure Cucu wa mu ayoha Samantha Mwihania na macharia mokorino dakika au halele arahuke sawa ni asiage agaterina na wakehuja na jiteya aro marathima thank you muthenya mwega asante ataguo aya hello Inoro hello hado cohi we mwega kwega biũ karibu sana tugwite atia uyu ni Gitonga wa Murugi kuma Milimani Mwenje karibu sana urenda twarahure Gitonga ni ndio kiambire na wa Cucu ucio waria hau mbere wa kumenya wa mama Esi na wa Kamano wa Kirere mukorogo ari mutaita brother yakwa gwetwo Musayuni arahuke na sister yakwa gwetwo Wanjiru Egatero nio na ndie kwarahura okay thank you sana haya
twatigaria ndagika nini twambe tuikirie ro hanini uririkane team Thereruka yerekeire kuingira Oh yes, rwimbo ruthaka muno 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 guku tikogine kwa inororo twatigaria o ndagika nini muno twatigio ndagika nini very few minutes ndagika nini muno rwimbo ru rwitagwo Jesu niwe ni rwa Karango mainite na Bishop Ibrahimu rwimbo rwega muno na riu thaici ngikirora ndirona ciatigaria o ndagika 11 na team Thereruka megukorwo mehane megukorwo mehaha nigetha makorwo magigutwarithia hau hangi wega na maundu magikorwo me sawa sawa. Ru ni rwa mundu gwitwo Professor Dr. Paul Mwangi wa Gibisho na ageithike muno muno ndikuria orire no ageithike sana haria muthuri ucio ari asalimie sana na akinyirio ngeithi icio.
cuthia upi waku kona ukaru waku ngaigua gukugoca na gugutulila Ngai uri mwega Ngai uri munene Ngai uri mutugi amukira ngatho ciakwa Ngai uri mwega Ngai uri munene Ngai uri mutugi amukira ngatho ciakwa Moyo niwe waheire niwe unduragia amukira ugoci kuma ngoro-inĩ yakwa ũrotũro kumagio rĩu na hĩndĩ ciothe Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ũkĩnyũmba na gĩtũmi ũkĩnjĩkĩra mĩhũmũ nĩguo ngũgocithagie ũrotũro kumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe rĩu na mĩndĩ na mĩndĩ Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Nĩndakũraha Mwathani na nĩngũkũinĩra na nĩngũkwambararia na nĩngũkũgoca amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa kũhonokania nĩ gwaku na gũtũria nĩ gwaku tũhande wega-inĩ waku we Ngai wa maithe maitũ kuma rĩu nginya tene ona tene Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mũnene Ngai ũrĩ mũtugi amũkĩra ngatho ciakwa Oh yes, rĩu nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Professor Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico rwĩtagwo Ngai ũrĩ mwega rwĩmbo rwega biũ nĩguo kuhĩrĩria nyamũ ĩyo kidogo no uri mutugi good uri mwega ta rĩu ta mageithie na uri mutugi geithia rĩu wega geithia tũiguĩkanĩte ta geithia shohi good morning good morning uhoro waku nidi na kauru muthenya wa ira wagitinda wega wa biũ na umuthi wakiara wagiuka wega wira ndoka wega gũtirĩ atĩ kĩndũ kĩũru maũndũ mothe nĩ mega andu akuria kire muga gutire boco nage boco nage gutire ngurwe ngame no roigwa misamia ndiaro ate borithi magite wira ate anga njagirite borithi kaga wira heto misamiati twiho twiragwo
twakunokoreria nigetha riu woneke biũ wi mwega. Maundu ni mega. Otherwise uko namna gani? Ndi mwega ndi na uru. Ni uhoro mwega ucio. No gucokeria Ngai ngatho. Na karibu sana. Ni undu wa rucini rungi. Ni matondu Ngai ni Friday. Yes. Na ke Ngai ri agitwika oro wega biũ. Nima na Friday ri. Ndukiura hagithiaga. Friday no gutigana, twatigana riu nawe ri. Togithii. Hatiri undu tutigagira na muthikiriria. Ndionire gutwa ndi murithagia. Nani wanoga. Mundu ndaroga tha ithenya uguo. Gutura ndi murithagia mwina wa karura na muthikiriria na ona mutikiroraga ndungata ino. Ona nginya cia maitho. Ona cia maitho mukanjira ati kiugo kiu ni gioka wega ndungata. Nĩ mũhĩtagia. Nĩtũhĩtagia. Ngaikara ũguo ndĩramenya atĩrĩrĩ mũthĩ ngũregana kiugo. Mũthĩ wĩende. Mũthĩ ona ti kwenda ona ndarega kĩo gĩtingĩng'una ndĩ wika personally. Nĩma koguo kaba ũgĩcĩte. Ona ngĩmenyaga ũguo ngauga atĩrĩrĩ ngũikara nakĩo tu. Aca cohi Ngai nĩ mũrĩhaga mũndũ. Ndũkende andũ mathi makũrĩhe. Tiga rĩu wambĩrĩria kũrehe Ngai rũgano-inĩ rũu rĩ nĩ ingĩario kaũndũ. Kaba kũrĩhwo nĩ Ngai gũkĩra kũrĩhwo nĩ mũndũ. Heane kiugo. Ĩni. Kia weekend. Ndikuona. Gĩtũterebe weekend yothe. Kĩndwarithie weekend ĩno. Gĩtũtwarithie by the way twatigana rĩu nawe haha no Jumaine. God willing kiugo kĩa ũmũthĩ rĩ ti kiugo atĩ kĩ Biblia nĩ ngũheaga kiugo ũrĩagĩre ta kothi. Nĩguo. Anyita. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ karũgano kaheanĩtwo karĩho ka mũndũ warĩho wandĩkĩtwo na mũndũ ũcio rĩ andĩkĩtwo wĩra wa kũhataga kwa gĩtonga kĩmwe. So wĩra wake warĩ wa kũroka kwarĩ na mũtĩ warĩho warĩ gatagatĩ ka mũciĩ ndwona ũrĩa mũndũ akoragwo akĩte ũgekĩra tũtairũ arabu haha he mũtĩ ũgoka ũgakorwo mũtĩ ũcio nĩ wa wũirigĩra na tũtairũ. So nĩ wagũithagia mahuti mũno. So wĩra wake andĩkĩtwo akerwo wĩra wake no gwĩka atĩa no kũhata gũka kũhata cleaning ya kũu guothe. Mũndũ ũcio agĩũka akĩhata o athiangĩte ũguo rĩ agĩciria atĩrĩrĩ aca handũ hanjũkagĩre kĩroko tene kũhata nyamũ ici rĩ itangĩrenga mũtĩ ũyũ. Agĩkĩrenga mũtĩ gĩtonga hĩndĩ ĩyo gĩtiarĩ akĩũtema. So akĩũtema ndũgũkĩoya rĩngĩ ta wiki ĩmwe kana igĩrĩ gũgĩtheria magĩko macio mothe na icio na ngũ na kĩ. So rĩrĩa gĩtonga gĩacokire kĩamwĩrire atĩrĩrĩ aya nĩweciririe ũrenge na niĩ ndecirĩtie ũguo tene ngakĩrora wĩra waku ngona nĩ ũgũthira ngauga reke wikarange. Koguo nĩ wagĩciria nĩ sawa rĩu wĩra nĩ wagĩka atĩa wagĩthira. Na njĩra ĩmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ sometimes nĩ tũiguagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ tũkamonera njĩra njũru ũgecirĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru. Ta niĩ rĩ ũgakoraga ngĩkũiguĩra ũiru kana ũgakoraga ũkĩnjiguĩra ũiru na ndũĩ through me nĩkĩo rĩngĩ he kaũndũ we ũgunĩkaga nako no niĩ ndikwĩraga. Nanyita na ũgakora tũgeragia ũrĩa tũngĩgũithia Shirũ, tũgũithie wa Karura, tũgũithie Cohi, tũgũithie neighbor ũcio waku kana ũcio wigĩte gatuka ka hau nja hanyu kana ona your cousin your sister ũmũgũithie no mũndũ ũcio rĩ Ngai angĩkũguũrĩria ũmenye maũndũ marĩa ekaga hitho-inĩ nĩ ũndũ waku. Ciana ciaku irĩ cinyue nĩ tondũ wao no ũgege na hĩndĩ ĩrĩa ũkamũgũithia yes ti atĩ ndagakĩgwa nĩ akagwa no mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ wa mbere kũrumio nĩ mũtũrĩre nĩwe. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩkaga wega we tuĩka mũmwandĩki ũyũ wĩkage wega ona weciria hihi gũtiga gwĩkaga wega rĩ ũkeyũragia atĩrĩ rĩu rĩ ma wa Karura rĩ Cohi rĩ
Ciruri Mwangi kana uri ungiri eko affect atia ni uhoro uyu wanyita ni mwanyita wakarura ni ndirahunja he kaundu uraigua ni ndiroka na ni ciugo tu mundu tondu ithuothe ni twaigua muthikire ni aigua mundu abati guikara thi ataukwo neciria yes utanamba gwiciria kugwithia mundu ucio ungi utaneciria kugwithia muti ucio wa utanamba gwiciria kugwithia muti ambe wiciria atiri ni ngaroka hate mahuti maria ndiraroka kuhata tondu andu aingi nginya maroka guthi kwi andu angi nigetha magwithie mundu exactly guthi kwi munene nigetha ugwithie mundu uria ungi exactly nigetha ugwithie kihiko kia mundu uria ungi nigetha just think utanarenga muti ucio wa mundu ucio ungi that is so powerful ugeciragia yeah riu mukigia na ihinda riega thank you na ni njugite ndingirenga muti wa kumuheaga kiugo mwanyita ukwenda kurenga na tondu we ni nyona acindu ta undoraga na ritho ria kundunya kiugo kiria kiko so hini umuthi no we ni utira muthenya umwe ngahurira nyina wa Njiro atiga uguo we to icio riu ningi muthenya umwe tu no githiri uge ni urangombithitie ira na nima tukinya riu ha no anyway muge na ihinda riega tukona na Jumaine Ngai ende na mukiye na kiumia weekend njega o mundu kuria guthoma agirikinyie ngeithi cito itiguo ngathoma kanitha Saturday kuria mwana wa mwiki ukageithia cirika ciothe yo gathoma ku Kimunye Catholic ukageithia andu acio ngamageithia matongoretio ni riri muthuri twende ni endete witagwo Baba Morris sawa sawa ukageithia andu acio othe na Father Sami andu magikorwo mechonjo haya ihinda riega tuonane thutha wa mugithi muthikiriria have a good day. Tuere no,
Asante sana Tureno Peter Warungu Reborotha kamuno makiri reborwe garugu tsikinyire wega shedete wega thai komina dagika mogwaja. A very good morning to you muthikiriria wa Inoro rushine tabarira ya guthereruka tugicokiria ngai gatho ni undu wa gutukinyiria muthenya wa Friday kiumia giki giothe twaranite na ithuĩ agakorwo ari ngai mwehokeku agakorwo ari ngai mwega agakorwo ari ngai utwendete tugathina ngari thondeketwo na moko ma andu tukagera barabara iria ciana kwira andu tukaria irio orie ciana itandu na ikamoraga na maundu macio mothe ngai witũ akorwo atĩ nĩatweheranitie namo agaturehera muthenya wa Friday, Intercessory Friday, tukĩrĩ na itũmi ngiri na ngiri cia kũmwĩra Ebenezeli tũrĩ akenu. Thengio ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria muthenya wa Friday, thengio ngai nĩ tondũ wa kũreka wega waku no tugi waku ũtũkinyire muthenya wa ũmũthĩ arĩ tariki 19 karibu sana muthikiriria wa Inoro hari hothe ugikiri uri rucine ruru rwega uratuthikiriria wi gitanda-ini uratuthikiriria wi ngari-ini uratuthikiriria wi wira-ini kana ugithi wira wi matatu-ini hari hothe uratuthikiriria mwathani ngai arokurathima ngai witu arogucokeria mahoya maku ucio wa kurehe kuma Monday nginyagia muthenya wa Friday aroreka ritwa riaku ririkanike kuri matu maria mangĩgũteithia aroreka kuria twariganĩire aria mena irathimo citu na nĩ mariganĩirwo nĩ ithuĩ aromaririkania ũhoro witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ. Karibu sana muthikĩrĩria, karibu sana thaa 10:08 nĩtũrambararia rĩtwa rĩa Ngai na mwathani nĩ atũririkanĩte. Nĩtũrahoire ihoya muthenya wa ira tukĩigĩrĩra gwĩkinya ũtukũ turera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa muthenya wa ira na turamwĩra atuĩke wa gũtũmenyerera, gũtũrora na gũtũgitĩra ũtukũ, na rĩu nĩ arĩkĩtie gũtũringaringa, gũtwarahũra na gũtũhe mĩhũmũ, na nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa muthenya ũngĩ. Nĩ akoretwo arĩ ũteithio witũ, nĩ akoretwo arĩ wa gũtũteithũra kũrĩa tũngĩkorwo tũrabatara ũteithio. Nĩ akĩrĩte rwĩmbo tũnua-inĩ twitũ, rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwega, rwĩmbo rwa kũina thayũ, rwĩmbo rwa kũina nĩma ithuĩ tũrĩ amwe arĩa Ngai aririkanĩte. Ithuĩ tũrĩ arĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrarũgama na ũira na kuga atĩ ithuĩ nĩ twetereire Jehova o tũkirĩrĩirie, nake agĩthikĩrĩria gũkaya gwitũ, agĩthikĩrĩria rwĩmbo rwitũ, agĩthikĩrĩria mahoya maitũ na agĩtuĩka wa gũtũcokeria, na nĩma maya nĩ mahoya macokie. Koguo rũcinĩ rwega muthikĩrĩria wakwa, tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai, tukiambararia rĩtwa rĩake, tukiuga nĩ Ngai mwega. Ndũkariganĩrwo nĩ kũrũgama na kũruta ũira na kuga niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mahoya mao macoketio, atĩ Ngai nĩ atuĩkĩte ũteithio witũ na nĩ atuĩkĩte wa gũtũnyitĩrĩra, na ti ũndũ tũngĩoya no hũthũ kana nĩ ũndũ tũngĩkorwo tukĩoya o ũguo tarĩ kawaida. Aca, haha tũmĩte twĩhande muthenya wa ũmũthĩ tũgacokia ngatho, ona harĩa gũtũma twĩhande ndagĩka ĩyo ĩngĩ tũgacokia ngatho. Nĩtũrahoya kũiguĩrwo tha, nĩtũrahoya wendo, nĩtũrahoya ũiguano, nĩtũrahoya kũhonio, nĩtũrahoya thayũ, nĩtũrahoya Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtuĩka maũndũ mega, tondũ nĩma nĩ Ngai wa arĩa mamwetagĩrĩra na gũtirĩ hĩndĩ arekaga matuĩke a gũconoka. Ngai arotũhonokia kumana na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo matanyĩtwo, maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo mabangĩirwo nduma-inĩ, marĩa mothe mũcukani angĩkorwo atanyĩte gũkinyia mwena witũ. Ngai arotuĩka wa gũkinya mbere na kũmahurunja na kũmanina thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na karibu sana o rĩngĩ. Nĩtũramenya wĩ kũrĩa diaspora nĩ ũratwamũkĩra wega, nĩtũramenya onawe mũthikĩrĩria wĩ wĩra-inĩ na no ũhote gũtũthikĩrĩria, nĩ ũranyitanana na ithuĩ. Nĩtũramenya we wĩ thibitarĩ-inĩ nĩ ũrahota gũtũthikĩrĩria, nĩ ũrahoya Ngai oke agũcerere, anacerera aingĩ mũno akamahonia, onawe arogũcerera muthenya wa ũmũthĩ na tha ciake cirotuĩka cia gũkũigana o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Rũcinĩ rwega niĩ ngambararia rĩtwa rĩa Ngai, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa tha anjiguĩrĩire, kũnjĩka wega, anjĩkĩte, kũnyambararia anyambararie, atuĩkĩte wa kũnyambararia, ngacokia ngatho
thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na karibu sana, tutwarane wega nginya thinashara cia rũcinĩ. Ni mũthenya wa ũmũthĩ ngetwo Njĩra wa Fausto, na Jehova rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ngai wa Isiraeli rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen, amen, amen. Kũjarĩria gũtwarĩria nĩ kũrĩa gwa 22989 tuma ndũmĩrĩri mũcicio. Ningĩ no ũtũme WhatsApp number ya 0722 200 720 kũrĩa mwena wa WhatsApp. Oh yes, na tondũ mũthĩ nĩ Intercessory Friday, ũguo nĩ kuga nĩ tũgũthaithana mbere ya Ngai. Ũguo nĩ kuga ona we mũthikĩrĩria wa Inooro nĩ ũkũheo kanya ga gũthaithana mbere ya Ngai. Hihi nĩ wĩharĩrĩirie gũthiĩ mbere yake na mahoya, ihoya rĩakwa Ngai rĩigue tu, we nĩwe mũndeithi na mũndeithũri. Ndĩrenda gũkorwo ngĩthaka kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthaitha Ngai, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũthaitha tu, tũkĩingĩra mahoya ma gũthaithana. Ngoro yakwa miruini na Ngai wakwa mũnyũmbi, ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna, ndũkanariganĩrwo, ndũkanareke mũnyũmbi nĩthinĩkanio. Ihoya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩmakinya makwa harĩa othe mageraga, nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra, ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra, kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra. Ihoya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Thũ ciakwa ciahinga njĩra mwathi wa muoyo, na Saitani areheire ngacihĩngĩce, hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa, ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai. Ihoya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩra rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe, gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani, tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa, kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa. Ihoya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Twĩtĩkwo nĩwe ũtũire ũtũteithagia, nĩkũ tũngĩthiĩ Ngai witũ ũtamũrĩkĩire makinya maitũ. Ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ twĩtĩkwo nĩwe ũtũire ũtũteithagia. We Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, we warĩ kuo, we ũgũtũũra wĩ kuo orogwata tene tena tene. Ngoro citũ cirũĩrĩre Mwathani, wĩ Ngai wa kĩhoto, wĩ Ngai ũtuaga cira na kĩhoto.
ithe witũ we ndũhakagwo, ithe witũ we ndũkinyagirio ndeto, ithe witũ we ũkĩonaga ngoro citũ mũthamaki mwega, ũkĩmenyaga ona methugunda maitũ Mwathani, tũngĩthakaria ciugo mbere yaku rĩ, maũndũ macio matingĩkũhĩngĩca, mũhotaga gũthoma ngoro citũ. Twagũthaitha Ngai, twĩtĩkwo nĩwe, Ngai wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, Ngai ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga, twĩtĩkwo nĩwe, we ũtũire ũtũteithagia. Rũcinĩ rũrũ rwega, rĩu ciendete wega thaa 10:17. Ikerekane rĩa mbere rĩrĩ mũthikĩrĩria witũ, na o rĩngĩ thank you so much nĩ ngwatanĩro yaku kiumia gĩkĩ gĩothe, na nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩririkanio wega atĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga arĩ na wĩtĩkio, mũndũ ũcio nĩ ahotaga kũrũgama rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna wĩtĩkio nĩ mũndũ ũrĩa ũthomaga ibuku rĩa Thaburi 23 arĩ na wĩtĩkio na agĩtĩkagia ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, o ta Daudi agakiuga Jehova nĩwe ũrĩkoragwo arĩ mũrĩithi wake na gũtirĩ kĩndũ angĩaga onakĩ. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we wĩna wĩtĩkio, we wĩna faith, mũthenya ũyũ mwega, ĩtĩkia atĩ Jehova nĩwe ũkũrĩithagia mahinda marĩ mothe na gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka wa gũkũrekereria ũthiĩ rũgendo rũrũ ũrĩ wiki nĩgetha ũtuĩke wa kwaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho tondũ Jehova aratwĩra nĩ arĩtwaragĩra metha mbere itũ, ona nginyagia harĩa thũ citũ irĩ ikona ũrĩa Ngai ekaga andũ ake. Kiroko kiega nĩma titherũ nĩ tuonete wendo wa Ngai, nĩ tuonete agĩtwarana na ithuĩ. He maũndũ maingĩ mũno rĩmwe tũkoragwo tũrĩ a kũhũthia, maũndũ mamwe tuonaga tarĩ o kawaida tu, no harĩ mũndũ thaa ici kĩrĩa we wamũkĩrĩte ndarĩ, we nĩ ũrahota kũrũgarũga, we nĩ ũrahota kwarahũka na kwĩharĩria na kuga nĩ ndathiĩ wĩra na kumagara na gũtinda ũkĩruta tũmaũndũ twaku mũthenya wothe, no harĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩka maũndũ maya. Koguo tũtikahũthie mũthikĩrĩria, kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũtikariganĩrwo gũcokia ngatho. Harĩa Ngai atũhotithĩtie gũkorwo tũkinyĩte, tũtikariganĩrwo, tũtigatare tu o kĩrĩa tũtamũkĩrĩte kana kĩrĩa tũtonete kana kĩrĩa gĩtarĩ kĩrakinya moko-inĩ maitũ. Tuikare tũkĩmenyaga atĩ tũrĩ muoyo nĩ kuga Ngai ndarĩkanĩtie na ithuĩ. Tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga ũndũ no ũcenjie ndagĩka o yothe, tondũ Ngai nĩwe ũcenjagia maũndũ, Ngai nĩwe ũcenjagia mahinda, Ngai nĩwe ũheanaga rũgano rwerũ. Tũgetagĩrĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩingagĩra thĩinĩ wa mahoya, tũkĩraga Ngai mabataro maitũ, tutarĩ na nganja na tutarĩ na gwĩtigĩra, tukimenyaga Ngai wa Jakubu n'ũrĩa warĩ kuo nowe wĩkuo nginyagia ũmũthĩ. Ona mahoya maitũ nĩ agũtuĩka wa kũmaigua, ona kĩrĩro gitũ o ta Jabezu nĩ agũtuĩka wa gũtũcokeria. Ihoya rĩaku Ngai arogũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wakwa. Ihoya rĩaku Ngai arorĩtuĩka wa kũrĩigua, na arĩkia kũrĩigua arotuĩka wa gũgũcokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, na tũcokeria mahoya tutikanariganĩrwo kuga nĩwe wĩkĩte ũũ. Rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ ũhoti witũ, rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ mĩbango itũ, rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ ithuĩ tũkoragwo twĩkĩire tukariganĩrwo, no Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Tutikanĩtĩkĩre ona hanini guo tũraugire mũthenya wa ira gũtuĩka andũ a kũriganĩrwo, tutikanatuĩke ona hanini andũ a kũhũthia kĩrĩa Ngai atwĩkagĩra, tondũ Ngai nĩ akenaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa macokagia ngatho na arĩa maikaraga marĩ a kũmwĩtĩkia. Koguo rekagĩrĩria Jehova maũndũ maku mothe, na nĩ ũrĩtuĩkaga wa kũrĩithio nĩwe na kũhotanagĩrwo nĩwe. Thaa 10:20 ikereka ritũ rĩa mbere rĩrĩ Intercessory Friday, arĩ mũthenya mwega na kĩroko kĩega ya tarĩki 19. Oh yes, tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Ngoro yakwa mĩrũĩrĩ na Ngai wakwa mũnyũmbi, ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna, ndũkanariganĩrwo, ndũkanareke mũnyũmbi nĩthinĩkanio. Iyoya nĩrĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩ twagũtĩa Ngai mwega, Ngai mũigua tha, we ũtũire twĩtĩkaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ watũnengereria.
Muthamaki mwega nĩ tha ciaku itumite tukorwo twĩho muthenya wa umuthi. Nĩ wega waku ugutumite tukorwo twĩho muthenya wa umuthi. Sikwĩrutanĩria gwitũ Mwathani ti ũthingu witũ Muthamaki mwega, ona ti kwagĩrĩra gwitũ ithe wa kĩgongona gĩtheru. Wĩroraga ngoro citũ Muthamaki, ukamenya methugunda maitũ ithe wa kĩgongona gĩtheru, ũgatũtuĩra cira Mwathani kũringana na ũrĩa tũtariĩ. No na kuhana oro uguo no utuhete kanya Mwathani ga kuona muthenya wa umuthi. Amukira ngumo, amukira ũgoci, amukira ngatho ciothe Muthamaki mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega arĩ muthenya wa Friday, Ngai witũ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũthiĩ hamwe na ithuĩ Muthamaki mwega. Twakũhoya ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, makinya maitũ marore Muthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka muthenya wa umuthi turokinyanĩra, turogacĩra Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Ithe witũ kiugo gĩaku kĩrauga Mwathani, gũbanga nĩ tũbangaga Muthamaki mwega, ĩndĩ gũkinyanĩrio kwa maũndũ Muthamaki mwega na githĩ ti ũtũmaga makinyanĩre Ngai witũ. Maũndũ marĩa mothe tũbangĩte Ngai, ĩtĩkĩrie kũmakinyanĩria Muthamaki mwega, ĩtĩkĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru matuĩke magũkinyanĩra Mesia mwega. Na wona weka ũguo ngumo ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Ithuĩ ithe wa kĩgongona gĩtheru, we nowe tũcũthĩrĩirie, we nowe twĩhokete Ngai. Kũrĩ we tũtikananoga kũringaringa, kũrĩ we tũtikananoga kũhoya Muthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ tũĩ Jehova Ngai no rĩ tũcokerie mahoya maitũ. Tũgĩũka rũcinĩ rũrũ rwega mbere-inĩ yaku Ngai, tũgĩgũthaitha twĩnyihĩtie Muthamaki mwega, ĩtĩkĩra tu Baba tũkinyĩrwo nĩ kĩrathimo gitũ. We ũririkanaga mawega twaneka na ũgatũrĩha Mwathani na wega. Ĩtĩkĩra tũkinyĩrwo nĩ kĩrathimo gitũ. Arĩa makũhoete Muthamaki mwega, makaigua ta igũrũ rĩkirĩte Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ringwo nĩ tha we Ngai wa matha maingĩ. Ĩtĩkĩra kũmacokeria mahoya maku Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gwĩtĩka ũyũ wĩ gĩtandi-inĩ gĩa thibitarĩ. Ĩtĩkĩra gwĩtĩka ũyũ Mwathani ũrirwo nĩ toro Jehova Ngai. Ũyũ ũtaramenya ũrĩa gũgũikara Mwathani, ũyũ ũtaramenya kĩrĩa ekũrĩa na ekũnyua Baba, ona kĩrĩa ekũrĩha nakĩo mathirĩ na nyũmba Muthamaki mwega. Ĩtĩkĩra kũmaririkana ithe wa kĩgongona gĩtheru. Harĩ we nĩho tũrutaga mwĩhoko, harĩ we nĩho tũrutaga ũcamba, harĩ we nĩho tũrutaga kĩĩrĩgĩrĩro Ngai witũ. Ũngĩhinga matũ maku ndũgatũigue Muthamaki mwega rĩ, nĩkũ tũngĩthiĩ Baba witũ? Korwo waga kũigua mahoya maitũ rĩ, nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ Ngai tũngĩhoya? Ithe witũ kuona nĩ twagwĩtikirie ona tũtakũĩ Muthamaki mwega, gĩtĩkĩra gũtũigua Baba witũ, gĩtĩkĩra gũtũcokeria mahoya maitũ Muthamaki mwega. Kiugo gĩaku gĩtheru Muthamaki mwega nĩ kĩratwĩra Baba atĩ mũhandi wa mbeũ nĩ ahandire mbeũ ĩrĩa njega, no ũrĩa mũcukani nake agĩũka akĩhanda mbegũ njũru. Kĩrĩa gĩothe kĩahandirwo mũtũrĩre-inĩ witũ Mwathani gĩtarĩ kĩega Ngai, gĩtĩkĩre gũkĩmunya Baba. Angĩkorwo nĩ mĩrimũ Mwathani, gĩtĩkĩre kũmĩmunya Muthamaki mwega. Angĩkorwo nĩ wagi Baba witũ, ĩtĩkĩra kũmunya Mwathani, nĩ tondũ we Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda mĩrimũ thĩinĩ witũ. We wahandire maũndũ marĩa mega, ĩndĩ mũcukani akĩhanda marĩa moru. Na tondũ hinya wothe na ũhoti nĩ waku Ngai mwega, twagũthaitha na twakũhoya, ĩtĩkĩra gũkinyanĩria mũbango waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ũrĩa wanatwĩciria. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga wanatwĩciria meciria mega na ma thayũ. Ngai mwega, maũndũ macio marokinyanĩra. Ngai mũtugi, maũndũ macio marokinyanĩra Baba witũ. Tuoka mbere yaku Muthamaki mwega, tukimenyaga nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkũhoya, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩgũthaitha Baba, na mothe nĩ ũmoĩ Ngai, na mothe nĩ ũgũtũhingĩria Baba witũ, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Ihoya ritũ no rĩmwe, thiĩ na ithuĩ. Ihoya ritũ no rĩmwe, tũhe gwĩtĩkĩrĩka, tũhe mũcamo, tũhe favor Ngai witũ. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ Muthamaki mwega, nĩ tondũ rĩrĩa we wakorwo wĩ wa mwena witũ Ngai, tũtihota kũhoteka Baba. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩna andũ makiri na makiri maratũthikĩrĩria Ngai. Ithe witũ acio othe nĩ ũmoĩ, nĩ ũĩ mabataro mao Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa maragũthaithĩra Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa marahũkire gwetha rũcinĩ rũrũ rwega. Aya matarokaga Mwathani, aya marokaga o rũcinĩ Ngai gũkũmathia, nĩ ũĩ kĩrĩa mokaga kũmathia Ngai. Ndagũthaitha tu nĩ ũndũ wa tha ciaku, twagũthaitha tu Muthamaki mwega, rũcinĩ rũrũ rwega mathikĩrĩrie, macokirie mahoya mao Ngai. Ona weka ũguo, ngumo ngatho rĩna gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Twona macio manini twĩtĩkĩtie na marĩtwa na hoya no gũtũcokeria. Oro wega-inĩ waku na wa mũrũguo Yahshua Mesia tũhoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene
ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika ũke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ wee nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga kĩrambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gĩthambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko noreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita
iriogera ya nyinge wendo ngegetarereka cio ciothe nĩ woraga narĩ muhene mũcukani ũgĩũkoketora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iriogeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩondeire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ honanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩ. Thank you. Wendo ngĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, rwĩmbo rwa mũini twendete tagwo Lucy Mwangi rũgĩtũkinyiria wega ciendete wega thaa 10:33 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushie watu ginotana. Oh yes, mushie watu ginotana nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ũmũthĩ nĩ Intercessory Friday. Kĩrĩa tũngĩka nĩ ithaa-inĩ rĩa mbere gũthakĩra worship, gũtũma ngoro yaku ĩgĩe na connection na kũrĩa igũrũ. Angĩkorwo rwĩmbo rũrĩa tũgũthaka nĩ rũgũtũma we wĩigue kũhoya, mwana witũ rika mahoya-inĩ, nĩ tondũ ũguo noguo Ngai angĩkorwo endete. Easy Friday, good morning, lovely, beautiful Shiro wa Faustin wa Kadura wa Nyoto, etagwo Charles Wagas kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo Mũrang'a, ũkanjĩra nĩ warahũkĩte. Happy Intercessory Friday, God bless you. Nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria ciugo njega kiumia gĩothe gĩthĩka na ũgĩthiĩ mwarĩ wa Theuri etagwo Mzee Mwangi Jogo, thank you so much. Good morning wa Karura, njĩrahũrĩra Rakeri Njenga wa Iraq Baghdad, gĩthenya wa Hilti wa Gaceri wa Almagogo, mũnene mwai wa Olivia Kefas nĩ gĩtawa wa Tarbo, thank you so much. Good morning. God is good all the time etagwo wa Joki, nĩ ngatho mũno makĩria. Kariki Mushufi wa Gathabi nĩ ndakuona. Hai wa Nyoto nĩ gĩtawa wa Almagogo, thengiũ mũno makĩria. Gĩthire wa Kang'ara na Dr. Professor Paul Kivicho etagwo Mary kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Kanyithe Dancer, thengiũ mũno makĩria. Tani wa Tuktuk nĩ ngatho nĩ kwarahũka. Michael Jogu wa Kĩberegwe nĩ ndakuona. Rodo Muna Boni wa Kavaru na Mama Ken Baricho, good morning. Ciothe nĩ mwarahũkĩte, Ngai wa aro mũrathima na mwĩke maũndũ ma magegania. Rodo Muna mũndũ gwĩtwo Mbũgua kana wa Mbũgua kuma kũrĩa mwena wa Isli. Asante sana na nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũratũtũmĩra gũkũ gwa 22989. Nĩ tũrakwendithĩria Friday njega, weekend njega, weekend ya kĩrathimo. Tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtiriha thikũ ici tũciĩtaga weekdays kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria mũtongorete mũndũ ũgwĩtwo Ben mũgĩtwamũkĩra wega kũgerera 88.9 FM. God bless you. Mwena wa Eldoret nĩ twacokia ngatho mũthikĩrĩria wa mũciũcio, ona nĩ ũratũtũmĩra ndũmĩrĩri na SMS itũ ya 22989 ũgĩtũthikĩrĩria wega kũgerera 107.0 FM. Tarũ ngĩona mũndũ ũgwĩta Mama Ken wa Varisho arakiuga Mary Dorcas agaithĩke, nĩ njũĩ Mary Dean wa Gaithĩka na agakĩgeithia ona nginyagia mũthikĩrĩria wothe ũrĩa wĩ bũrũri wa wĩ nja wa bũrũri, nĩ njũĩ nĩ magaithĩka. Mama Karo wa Juja Arcade, thengiũ mũno Mama Karo, na ũragĩkiuga patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara agaithĩke, ona mwarimũ Njago na Shosho Wendo othe nginyagia Bishop GM. Thengiũ mũno Simon Maina Baba Koi, ona we ũgĩtũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa muoyo. Nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ, geithia andũ a Gatitũ mũno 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 makĩria. Jora Mbũrũ kwerwo atĩa nĩ warahũkire o wega, ona ndenda nĩ wa Mĩkũngi kũrĩa mwena wa Kĩnangobu, ngagĩgũtũma na ngeithi ngagĩkwĩra ũkĩmageithie othe, ona Theuri wa engineer na Wanyike makanika, asanteni sana. Shiro Shiko, be blessed, be blessed. Esther Karaja wa gwa
Kairo uhoro wa rushine ona Emere D na Babanja wa Haria Heho Shopping Center Suwa kuria akomo thegio muno Su Helen Ignatius na Kimotho Lefty gatho ni kwara hoka tene na gutuma ndumiriri yaku ona emborata wito wa kore Iraki Baghdad Rachel Jenga nwageithio ni Esther muno Nancy's hi Francis Gashira na team yothe ya kore mwena wa praise and worship mbarikiwe zaidi na zaidi thegio muno ni kwenda Ngai na manama na guikara mwena wake. Karuki mushufi wa gathabi kuma Kirinyaga onayo gakiuga mitambo ni miega ni loud and clear tugithii na mbere na gugigutambura we warahukite tugithii na mbere na gugicokia gatho ni undu wa ngwataniro yaku atukiuga ithuĩ ni tugucokeria Ngai gatho na ngoro citu ciothe ni turiaragia horo wa maundu maria atwikire ni turiaragia horo wa maundu ma magegania maria ekite muturire-ini kana miturire-ini itu taru mundu he mundu rakiuga ni Ngai ni ananingira kiama ni Ngai ni araningire kiama ni Ngai ni aracokirie thayo gwitu mucii kundu andu marokaniriire gukanirira kundu andu marakinyite handu ha kugia na rumena na gwicirania maundu matari mega kana gukorwo mundu agibangira urio ngi maundu matemega no indi Ngai ni okite ani ni nyonete gwakwa gugicoka kindu gigwitwo wendo kindu gigwitwo thayo. Thegio muno muthikiriria witu tugiririkanio tuke kuria WhatsApp number makireni ndo awe wija wa bururi Ngai akurathime na gwike wega namba itu ni 0722 200-720 togorete ni Reverend Nahashon ekora mwena wa PA kora USA unaipita gashao ore mwena ushe wa USA kora gweta kwa Seattle gatho cia mwanya na waine wa kirathimo ndona mugiristi original wa kora subukia kora mwena wa county ya Nyeri onawe na urakinyitana na ithwe thiini wa tabarira itu ya thereruka ikirika rito ya mbere kanyidansa uwe na siku njema. Amen. Amen. Thank you. Tukuro together na mudogo wetu Beth wa John. Stay cool in Dubai. Thank you. Gaire ke tuchamanie nawe origi. Goraya kwa nenagu onane nyoturege nede lalirelia dera nyanereire dera iwadanyiki gekudi nekiando ireho ya tosemanie Maine boy gorera gora onja kala litalenge tungai de mogo mera nenyota dokala ke gora yako einyere de kasatia dokala ke gora yako yo magalio nenyota na maidali deraga dikono ni adwa delire ni wani neire nyota wothe dera igwati karete dera kwa denyiki ne dera vatara modo wa kwaleria etekera tosemanie kaweleke
ndorage mundu no mwegoro ritanda wangara iyai wehakete ni undu wakwa ndahoya waheira thimo ikaruma moko ndukana ndware mbere wetekere njokio thutha matika gugutua wamaeni ni undu wakwa ndukana kendo maithaine macoke undunye ingienda makandora mage mwihoko nawe Ngai no wetekere tucemanie nawe ringi haria twacemanitie githima-ini ukinyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ndĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ngũhingũrĩre ngoro ũnyotere rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Ngai tũrĩ agũmĩre nĩ nyota twĩrirĩirie tũcemanie nawe o rĩngĩ twĩrirĩirie ũtũnyotore ona no twĩrirĩirie gũthiĩ handũ tũrĩre na hinya Mwathani nĩgetha ũtũigue ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ũguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ itarie nĩ tũraigua tu Mwathani ũtũnyotore o rĩngĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria arotũkinyirie wega ciandĩte wega thaa 11 thaa 10:45 thaa 10:45 uramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro nĩ kĩa andũ ndĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ngũhingũrĩre ngoro ũnyotere rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota na tondũ we wĩ Ngai ndũcenjagia ta niĩ warĩ Ngai
Asante Ngai tunyotore o ringi nĩ twĩrireirie gũcemania nawe Ngai, ndũkana tũtunye kĩrĩa watuhereire gwaku Ngai, ndũkanareke arĩa magwĩtĩkirie nĩ ũndũ witũ matũrora manyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Rĩmwe nĩ tũkinyaga mũico no nĩ tũĩ kũrĩ we gũtirĩ gũkinya mũico. We nĩwe mwĩhoko, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro, we nĩwe waragia na ngoro citũ, we nĩwe ũciũrũkagio muoyo, ona we nowe ũtũheaga kĩrĩa mũndũ wa thĩ atangĩtũhe. Rũmbũ rũgĩtũ gĩthima-inĩ rwa Beth wa John rũgĩcikinyire wega ciendete wega thaa 10:49. Thengi muno ikereka rĩrĩ rĩa mbere mũthikĩrĩria witũ gũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthererũka mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũroya ihinda makĩria na nginya gũgĩtwandĩkĩra na gũgĩtwĩra we nĩ mũrathime. Na harĩ ũndũ ũrangenagia mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ciugo Jesu arĩirie andũ ake na agĩkĩmahe rũgano rwa aki erĩ, ũmwe mũũgĩ na ũmwe mũkĩgu. Na nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ mwaki ũmwe ũrĩa wonire nĩ hahũthũ mũno gwaka nyũmba yake, kana nĩ ũhũthũ mũno ake nyũmba yake harĩa hena mũthanga, harĩa hatarabatara wĩra mũingĩ, harĩa hatarabatara kwĩrutĩra kũingĩ, harĩa hatarabatara gũkorwo agĩthigina mũno akĩona hau nĩho hega. Na harĩ mwaki ũrĩa ũngĩ nake wonire reke ndĩrutire, reke njikare thĩ vange, reke njikare thĩ menye ũrĩa ngwaka, na agĩgĩaka na mũthingi wa mahiga, agĩaka nyũmba yake na mũthingi mũrũmu, such that rĩrĩa kwagĩire na ũhoro wĩgiĩ mbura nene tondũ makĩte kĩria kĩmwe, nĩ kwagĩire na mbura nene, gũkĩgĩa na rũhuho rũmwe rũnene mũno rwokire mũthenya ũmwe, na rũhuho rũrũ nĩ rwokire na rũgĩkururia nyũmba na rũkĩmomora nyũmba ya ũrĩa wakĩte na mũthingi ũrĩa ũtarĩ mũrũmu, no ũyũ wakĩte yake na mũthingi ũrĩa mũrũmu, nyũmba yake nĩ yarũgamire. Koguo rũcinĩ rwega tũrerwo atĩrĩrĩ, Jesu aratũririkania atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkũrũgama na rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrũgama na kiugo gĩake, tũkarũgama na kiugo gĩake tũkĩmenyaga nĩ tũgũbatara gũkorwo tũkĩrutĩra, nĩ tũgũbatara kũrekia maũndũ mamwe twendete, nĩ tũgũbatara kũrekia maũndũ mamwe ma gũkũ thĩ, nĩ tũgũbatara kwĩrutanĩria mũno, nĩ tũgũbatara gwĩ sacrifice, nĩ tũgũbatara kwĩrutanĩria kũmwe kũnene, nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na rũhuho, rĩrĩa magerio moka, rĩrĩa maũndũ moka, atĩ ithuĩ nĩ tũkũhota kũrũgama. Koguo rũcinĩ rwega we ũragĩtũthikĩrĩria, Ngai arotũteithia, Roho Mũtheru arotũteithia nĩgetha tũhote gwaka na kũrũgama ta mwaki ũyũ mũũgĩ, atĩ ithuĩ ona wĩra ũngĩkorwo ũrĩ mũingĩ atĩa, ona kwĩrutĩra kũngĩkorwo kũrĩ kũingĩ atĩa, ona gwĩ sacrifice na kwĩnyihia kũngĩkorwo kũrĩ kũritũ atĩa, ithuĩ no tũgũpambana nĩgetha rĩrĩa rũhuho rũgũka, rĩrĩa magerio magũka, kana rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ andũ a kũgerio, ithuĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũrĩ na mũthingi ũrĩa mũrũmu, ũtakũinainia kana ũtakũtũma wĩtĩkio witũ ũtuĩke wa gũkĩnyihanyiha. Koguo tuĩka mwaki mũũgĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ, tuĩka mwaki wa kwĩrutanĩria na mwaki wa kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya nĩ ũkaga, rũhuho nĩ rũkaga, mbura nĩ nenehaga, ĩkamomora ĩrĩa yakĩtwo na mũthingi ũrĩa ũtarĩ mũrũmu. Kana atĩ Mama Ken, mũrĩ na mũrata witũ Mary wa kũrĩa Kĩaraga na kũrĩa Kĩrĩnyaga, mũrĩ na mũrata gwĩtwo Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga, wa Fraji Malimali, God bless you sana, wĩkũra Kikope Gilgil, na nĩ ndona nginyagia ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Emma kuma kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũthĩka nĩ ciakinyĩra mũikari wa kũrĩa mwena ũcio wa Thĩka. Toni wa Tuktuk wa Karatina, ubarikiwe sana, na igyo nĩ kũnyitana na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ tuonete ndũmĩrĩri yaku, onae Baba Vini nĩ tuonete yaku every morning, na mũndũ ũgwĩtwo Reverend Chaplain John Jage wa kũrĩa Faith Based Rehabilitation Center mwena wa Eldoret nĩ tuonete ndũmĩrĩri yaku kiumia gĩothe. Ngai witũ arokũrathima. Ririkana SMS itũ nĩ ya 22989. Shiro wa Makoyo, asante sana. Onae mũrata witũ ũgwĩtwo Ngũkũmenya Gĩkuma kũrĩa Nyakiambi Elbagon, Ngai akũrathime na ngigĩ wa Solai kwa Nyakinywa, uwe na siku njema. Thengi mũno mũrata witũ kũrĩa WhatsApp number ya 0722200720, no tũgũcoka mũciĩ ũcio na tũthome ndũmĩrĩri ĩno hatarĩ na nganja. Orogota kũrĩ mwena wa Facebook ya Inooro FM, kũrĩ mwena wa YouTube ya Inooro FM, guothe nĩ tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri cianyu. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩhũthũ mũno makĩria. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya harĩ Ngai witũ. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 90 mũhari wa 15 na 16. Thaburi 90:15 and 16. Tũkenie matuko o ta marĩa
tunyamarikite na miaka oteria tuonete mathina. Reke ithue ndungata ciaku tuone ciiko ciaku cia hinya na cia njiaro citu cione hinya waku munene. Ngai tukenie matuko o maria tunyaririkite, matuko o maria turirite, matuko o maria tuikarite weru-ini, matuko o maria Ngai twanona thina tukenie tu o ta matuko macio. Uguo ni kuga atiriri, wangikorwo Ngai twanarira miaka 10 tukenie tu miaka 10 tu. Wangikorwo Ngai twana ikara weru-ini miaka 5, wangikorwo Ngai twana rwara mirimu ina miaka 10 riu Ngai tukenie matuko o ta maria utunyaririte. O miaka o teria tuonete mathina, o miaka teyo Ngai tuonete mathina, o miaka teyo Ngai tumenetwo, o miaka teyo turumitwo, o miaka teyo Ngai tuonete mathina, tukenie muigana ta wa miaka iyo. Reke ithue ndungata ciaku tuone ciiko ciaku cia hinya na cia njiaro citu cione hinya waku munene. Ni hoyaga ihoya rimwe ati Ngai ari twika wega, Ngai ari tuigwira tha, Ngai ari turuta kirathi kimwe nginya kiria kingi, nigetha twatu gutariria njiaro citu tutigacira ni kwari na Ibrahimu, tugacira ni kwari na mundu wetagwo wa Karura, na Ngai ni amuigwirire tha. Niguo ndiwikire ritwa riaku hau, na Ngai ni amuigwirire tha akimutwara gikiro kimwe nginya kiria kingi, na mama wa ira maitu makatuma njiaro citu ikwende na ikumenye muno makiria. Ngai witu tukenie matuko o ta maria utunyaririte. O miaka teyo tuonete mathina, reke ithue ndungata ciaku tuone ciiko ciaku cia hinya na cia njiaro citu ciothe ri cione hinya waku munene thiini wa Kristo Jesu. Kiu nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Rwimbo ruria turaguthakira kwa ihinda riri ni rwa mutungatiri twendete na tugatia muno makiria. Hakika unayajua siri ya machozi yangu.
Asante sana. Siri ya machozi haya ni wewe unayajua. Ngai witũ nĩ we maithori maitũ, twashira witũ na utwe na kihoto, ritũ Ngai wa kihoto. Nĩ thaa 11 cia rũcinĩ. Inoro Mogene Motare kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*280#. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*280#. Ngaiguĩra andũ ngiri na ngiritha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa, ndarĩkorwo Ngai wanginyĩria thaa ciaku, tondũ nĩngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia, ningĩ ũtigĩrĩre nĩngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya
nĩ ikeno ciathĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩkĩta ũrĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ kũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Asante sana Shiro Ann rĩbũrũtha kamuno makĩria ndahoya gũkarĩkia wega angĩkorwo kuna ndĩmwĩtĩkĩrĩku harĩwe angĩkorwo kuna Ngai ndanetĩkĩrĩka harĩwe ũkareka tu ngarĩkia wega ũkareka tu rĩtwa rĩakwa ngumo yakwa yothe kerwo nĩ arĩkirie wega
kiuga kukiuga gutire kindu kiega ta kirikiro kiondu makiria makiambiriria rwatukinyire wega thaa 11 na dakika 10 na niria rikia ruburu rwarikikireka ria worship tigirikireka ria kugoca Ngai intercessory Friday kuhana gugwitha ria mbere na dakika ino no wega tuko tukirania nawe na thimu ni tuko tukiheo namba citu ciothe cia thimu nigetha tuko tukiguigwa wega ta wega. Thank you so much gutwarana na ithwe wega kumaria cihadire wega thaa 10 cia rucini. Iturakena we waigira thaa ici ni ngatho cia mwanya ni thereruka ikereka arire ya kererere na SMS itu iri oratuma ndumiriri ya good morning ya kwira murata waku arahuke kwira murata waku thagathage ni guthereruka kurathereruka ndagagicererwo namba ni 22989 taru munene mwa istima kuma thaitakiro ya ni wakira muikari wa mweno ucio arahuke mundu gwetwo Martin Heri wa Kirengero ugagitwendithiria Friday njega thangi muno Daniel Lufeta we mwena wa Meru County urauga wewe mwaki muge na uraka nyumba yaku muthingi murumu asanti sana Daniel Musioka wikora mwena wa Mathioya ona wendu kirathimwo ni Ngai rucine rwega Reverend Deacon John Masharia Mugambi wa kanitha wa AIPCA kuria mwena wa Leshau ubarikiwe sana bwanthani arogoshwa mundu gwetwo Rose kuma Siakago na ugagikiuga we mitambo-ini gukumanyagi wanyakiambia Elbagon mwathani arogoshwo Gateri kuma kuria Solai idono kigeithia ciari yaku gakimera good morning ona mwaura wa Lois na shabiki wothe wa Inooro hariari ugakimwendithiria ihinda riega muraithishe maguka digital wake Mutwira Massive Jose wakasema jimazuri ma Eldamaravin kuma kuria Naivasha Highlands gwa shida no tugithereruka wega maina kifogoyo ndukimagaithia the no kimerentu medete tugashera haria Jogo Road Bama Market idako na maina gashagua geithia riothe muri nao mweno ucio na riothe maragituthikiriria na ntukimedete sherere kamatha ona we Ngai arokurathima no gikorwo na Friday njega weekend njega wakagori kuria mwena wa Watuka thengio muno muri na Masiwali Muru silent listener ugagitira umuthi no ginyogia gitutumira ndumiriri nitwakena muno masi na ndugagikirage muno John Yule Mpole ona etida wega mwena maina wa muna kuria Kivuru gwitagwo county ya Kirinyaga na gitawa Magogo na Gasheri geithikai itukimwendete muthenya mwega thaa 11 riu na dakika 12 0722000720 good morning tukuru tukiamukira thimu yako 0722000720 good morning Inooro Wakarura wanyoto uyu haha mwere wanyoto uyu wakigogo ineteto Nyeri karibu sana wafuasto ni kwega wajo hikuhana atia my sister mwathani agocwo ameni horo wakwa Ngai atore amurathimete ni kiugo kiria mutuheaga o muthenya na ugaga kieruhaga o muthenya ameni na giki gitithiraga cama reke ngwarahurire ndagitari Patrick ni murithi wa Kang'arari o hau mwena wa Kirinyaga muthuri twendete muno mundu gwetwo Jehure Mathu ari o haria mwena wa Gaithuri mwena wa Tetu na mundu gwetwo Panuelo wa Inaina ari o haria Karatina University othe nginya maina wa maguru moke hana wa Kamano na Ndirangu wa Famcom ni wa Kigogo ni turi Inooro wa Pastor na mundu gwetwo Akarura asante sana thank you so much good morning Inooro hello good morning Inooro morning Mwana munene wa Kigo wa G4 Nyahururu Mwana rubolo bakai ate eto Shiro An rubolo ni rwagenya ameni egwaga nyigira ginya mahete-ini ameni reke gekeririkana macaria mokuri nowe muthuri ndete muno okoragwo haria muiga agekeririkana wa Kamano we na njira gwake huyo asante ndakena muno thengio muno asante sana jisikiria kumenyithia mathaa tucokererie o rigetha tuigue
mugambo waku muthikiriria witu wa Inoro tugithererũka twambe tumenyithio mathaci handite wega thaa 11 na ndagĩka 15 tugicokereria tuthi na mbere na kuoya thimũ ciaku mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, ceceni hakuhĩ nawe. Good morning Inoro. Hello Inoro. Hello. Wala kwa iyale. Wala kwa iya Margaret Nyambura ekore. Yakora kioro oro uguo ndimwigithe tu cia muthia. Good morning Inoro. Hello Inoro. Hello. Ukira mwana kwa tawada ni rolu beta kutoka kumamona wa county. Itai beta kia kalika badu wa Toshirote. Nikaga isia atu kia Nyoro. Beta wakira ruporo wa modu weta wa eneru wa ulero. Ikaga le wagere ire wa pigero wagere ire konano. Ola ninge puna merero. Ando awete abato. Inyora rokwata. Asante sana. Good morning Inoro. Good morning. Nitete guthandi wa Kabera. Kuma guku mwena wa Kiboroiro. Na ngenete muno ni kuingira ni ndicambiki mweru chwa. Karibu sana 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 guku gwathererũka. Thengiũ muno wakarĩra wanyitu. Ni yakenda gũgĩgeithia mũndũ gwĩtwo Emilio wa Njerũ. Na mũndũ gwĩtwo nyina wa Njambi mami witũ kũrĩa mwena wa Nyahururu itũra rĩa Kayore. Nĩguo. Ni njoke heane rĩũmĩrĩria rĩa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Ayubu 28 mweri wa 28. Iga gwĩtigĩra Ngai rĩ. Nĩkuo kũhĩga kũrĩa kwa ma. Amen. Na kuo gũtaũka nĩ gwĩthema na ũru. Wow. Thengiũ mũno ndakena mũno ndĩ mũmemerekia ũragĩũkĩrĩria ũguo. Thengiũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amina. Asante sana. God bless you so much. Good morning Inoro. Hello. Ewa karosi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Itheria wa pastor. Ngagaithĩka mũno mũrata witũ. Wakinya tuli moro. Wakora mbene gĩthũko tuli moro na nĩ Nakuru City. Ule geitheria kio Ruben harĩa mũcoru mũndũ wĩtwo Bayani kwĩtwo Pastor Francis Ndiragwe harĩa St. Bridans kũriganĩra na kanitha wa Hosanna-rĩ gani ba kanitha wa Hosanna-rĩ mũtumia wĩtagwo wa mũciri ũkoragwo harĩa kũriganĩra na natharĩ ya mĩrĩma mĩtatũ nĩwe ũtũrugagĩra mandathi ma rũcinĩ ma kwĩgagũra-rĩ. Agĩe na mũthenya mwega mũno na mũhĩa wa iria mĩrĩma mĩtatũ mĩrongo gatatũ agĩe na mũthenya mwega nĩ Beni Wĩndĩ kuma kũrĩ mũno. Thank you so much. Thimũ ya mũthia. Good morning Inoro. Good morning. Good morning. Wakanura no Wanjirũ. Kwega mũno. Wana twakwa Nyenda. Amina, thank you. Mũngenagia. Asante. Mũtũma mũthenya wakwa wagĩre makĩria kiugo kĩa Ngai gũtũhũrĩra nyĩmbo njega. Na andũ arĩa marathomerwo message na silent listeners Ngai amũrathimage na mwĩke maũndũ mega Wanjirũ witũ nĩ tũmwendete mũno Wakarura. Amen. Amen. Akamanuku makĩrere. Na nĩ njũĩ patron nĩ amũtũmĩire kiugo kĩrĩa mũgũtũthomera hau mũgĩũka kumĩra Njeru maingĩra mena nyoksi. Ngai arathime bamĩrĩ ĩyo Ndirango wa Farm Kwarahũke nĩ ndĩmaiguĩte kinya wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ na Maina wa Magũrũ kũrĩa Mwĩki na Panel wa Inaina othe kinya Ndendani wa Mĩkũngi na Mwangi Njogoi na Mũgo wa Bindani na Njũgũ na Lesoto haha. Na inyuĩ mũgĩe na weekend njega twana twaniĩ. Thank you mũno. Ndĩtĩaga na inyuĩ ma. Asante. Thank you.
Thank you so much. Yes. Thank you. Asante sana Ngai wa mwero murathimo nyothe mohura thimu ndagika 10 njega cia koranire nawe muthikiriria ru ni rutwetio na tondu we nitukwendete ru no ruo tukorwo tugithaka ndagika-ini no ngucire ruru nduo muthikiriria witu akorwo akirwenda Kona kirimo yuka kuigeire kanero iria ori kaneire na theru ekiraga gaita maithori karoro no kio makai ajarire methe mwana thui kanoni uyo aturagia muoyo
Asante Henry Wawero negiraga gaita maithori thaa 11:25 nĩ warahũkire. Good morning gatho wathiũrũrũka. Good morning mundu gwĩtwo mzee Mwangi Jogo. Haya thengiũ mũno makĩria. Tũragũthikĩria wega ta Kariuki Mũcibi wa Gathambi, mundu gwĩtwo Charity Muthoni. Good morning wa Karura Dagwa Farm kwa thengiũ mũno. William Kabugi, thank you so much. Serafina Kenyaji, Maina wa Magũrũ Rodo na Mugiristi Original, thank you Mama Ken kuma kure mwana wa Baricho team. Erikum Masagoti ni mundu gwĩtwo Miga Steve, thank you muno makeria. Rachel Jega, thank you ndakuona. Serafina Kenyaji nimeona wewe. Kadi wage Vijay ndakuona. Mundu gwĩtwo Irene Karifa ndakuona. Mwandiki wa Hana, thank you so much. Rodo na mundu gwĩtwo Guka PC, thank you muno makeria toro wa kwarahoka. Gideon Wenyoike, good morning. Nancy's good morning. Ario the manya dikeire gwa mwaro Rathima amwike maundu mamagegania. Eni thank you na ni wega igikiro na 2989 ndugaikiuge muthikiriria nitukiriganirwo ni mucio cio kana kuria WhatsApp number itu ugatuma ndumiriri nguhi makiria ginya wewe nja wa bururi tukahota gukorwo tugitwara na wega na gutwandikira message kiumia kigima gukorwo gitwandikira kuma Monday ginyagia umuthi reke tucokie ngatho tuge urata uyu urothie na mbere na gukorwo ri wa kirathimo hari o umwe witu ndogo ino irothie na mbere na gukorwo iri kirathimo hari we na hari ithuĩ tũrĩ ta Inoro FM. Thank you muno Lawrence na ugakiuga Prescott na Tash kuma kure mununga mageithike na tutwasha iwa marigiti tutingiriganirwo niwe ukoragwo ri muthikiriria witu woma onawe wanjohi kuma kuria muci wa uthaya Ngai akurathime na urakihoera aria othe matari Ngai amaririkane. Skipper Maina waga kindu kuria mukurũ-ini Ngai agwĩke wega. Joseph kuma Kandara aikaria Kandara mutikigeithike. Kariuki Mũcibi wa Gathambi kuria Kirinyaga County ubarikiwe sana. Kama broker we haria Gacharage Tea Factory Murina Mwangi wa Gacugeithikai muno. JM Menge muthuri twendete we kuria Mulima Totari Molo tutigiriganirwo niwe na Grace Mbau na Samuel Thuo na Elizabeth Wageshi nitumwendete. John kuma kuria Elbagon mwathani agocwo Pastor wa Johi wa Thuita Mathioya onawe kanyidansa uwe na siku njema. Wajiro kuhana atia ni kwega muno Nancy wa Gathigia kana wa Juje kuma kuria mwena wa Githiga nitomukira ngeithi ciaku na muthenya wa kirathimo. Wajiro ni njitagwo John Joroge wa Kibĩbĩri mami wanyu etagwo wa Gacoba ekura mwena wa Kibĩbĩri onake ni ageithike. Gathie kuria Ndũnyũ ya Chege na ngakuona Kimata wa Njoki ngahanyuka kuria mwena wa Kirinyaga County na ngakuona Grace Mwangi Gitau wa Tarbo kageithia Bishop Kamara muno mwaura uhoro waku wa muthina wa Njororoko kuria Shakareri mwauga atia inawe dama wa Karate uri ndumiriri yaku tutieke miona ina ya papa kuma kuria mwena wa Murungaru mugitinde wega na Friday njega. Ndigenda kwa guthoma message yaku murata wakwa ugwitwo Joel Gatia we Ndũnyũ Njerũ muri na murata ungi haha agakiuga nake ni murathime na nionete Ngai akimwikira maundu mega. Ucio ni Daniel Lufeta kuria county ya Meru muikari wa county ya Meru tukwendete onawe Richo Jenga asanti sana ni ndwa guthina mbere na kunyitana na ithu ikirakari mbere na ria keri muri na Joan Shikigwa. Oh yes, thaa 11 na dakika 28 zikire ambe gumenyithie tu mathaa nigetha tuke tucoke turore mutungatiri witu muthenya wa umuthi. Menyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Geothera sigoire ko jiganu kugane wega ere awoya mugieki tore adario kamutwa mudu nitere kwa geothera gogocokeria gathokene igemenya rwimbo ruria wendete ni rwinge kuinira
ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu kanwa gakwa kamenya mũigana wa ngatho ire ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndĩ mũkenu ni mwana waku Julius wa Kĩgosho nyitĩrĩra oro ũguo rĩu nĩ tũgũcoka twĩre Ngai witũ tũrĩ akenu rĩu no nginya tũcokere o rĩngĩ twambe tũmenyithie Ngai witũ ngoro citũ nĩ ngenu nĩ tondũ wa mawega make mawĩko make mawega make you know macio mothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ thaa 11:31 tunyitanire na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning mũtungatĩri. Good morning. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Asante. Geithie Wanjiru twĩ nake gũkũ studio. Wanjiru, good morning, praise God. Amen, amen. Good morning too. Yes. Mwathani agocwo. Aroinerwa mũrũ wa Ngai. Amen, amen. Karibu sana. Asante. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Yes. Ĩni. Amen. Ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro ũmwĩre wĩtagwo atĩa ũtungataga kũ ũcoke tũnengererie kĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku. Nĩ ngũkũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya mwega ũrĩa Ngai atũhe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Rachel Karanja hunjagia na kanitha wa True Gospel Churches of Kenya na hunjagĩria mwena wa Kĩmembe rungu rwa mũtungatĩri tũtungataga nake na nĩwe mũthuri wakwa Reverend John Karanja wa Mũrĩgi. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe athikĩrĩria o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũkĩte gũkũrehera ndũmĩrĩri ndĩramĩta atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 14 mũhari wa 7 na mũhari wa 8 na mũhari wa 9. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũtĩ nĩ wĩrĩgagĩrĩrwo atĩ ũngĩtemwo no ũthethũke rĩngĩ na atĩ mathethũka maguo matikaga ona mĩri yaguo ĩngĩkũrĩra thĩ na gĩthukĩ kĩaguo kĩũmĩre tĩri-inĩ ũngĩkagucia maĩ-rĩ nĩ ũgathethũka rĩngĩ na ũrute honge ta mũtĩ wa kũhandwo. Ngai arathime ciugo ciake. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ njũkĩte gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ciugo ici ciandĩkĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ciaririo nĩ ndungata ya Ngai Ayubu atĩ mũtĩ ũngĩtemwo no ũthethũke rĩngĩ ona mĩri ya mũtĩ ĩngĩkũrĩra thĩ na gĩthukĩ kĩaguo kĩũme tĩri-inĩ nĩ ũgathethũka rĩngĩ. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngwenda kwambĩrĩra kwĩrĩ atĩrĩrĩ we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũragerera maũndũ-inĩ maritũ, we ũinamĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ũrona ta gũtarĩ na ũndũ mwega ũrathiĩ kwamũkĩra nĩ tondũ wa marĩa ũragerera. Wĩre cokeria Ngai ngatho
tondu wi muoyo umuthi ndukwite kiugo kia Ngai kiugaga ni kuri na kirigiriro wi ngui muoyo gukira muruthi mukuo ona ungikorwo ni urona maundu ta mathukite ri we wi muoyo we ni urahihia koguo ni kuri na kirigiriro ungithie mochari gutire kiriro gutikayururukagwo ona gukoragwo gukirite ki tondu gutire na kirigiriro no ungithie makaneti ugukora gukirirwo ugukora gukiugiririo ugukora atumia marathie mataimu makimachaga tondu ni kuri na kirigiriro ni tondu atumia acio marakayururuka makiriraga ni kuri twana tuguciarwo ni kuri anake meguciarwo ni kuri airitu meguciarwo urakayururuka urarira ugaita maithori wihuritwo ni ruo tondu riri ni kuri na kirigiriro ni kuri maundu meguciarwo riria Paulo andikagira kanitha wa Korinitho 13 na muhari wa 13 augire atiriri maundu maya matatu nimo magatura witikio kirigiriro ona wendo ndirenda gukwira no ukorwo maundu maku mothe ni mathirite na maundu maku mothe makainama na maundu maku mothe magathira no maundu maya matatu ukorwo wi muoyo ni magatura no mwe wa mori ni kirigiriro ni ki kuringana na kiugo kia Ngai kirigiriro ri ni kugia na matanya ati maundu maria Ngai we mwene eranĩire ati ni mari kuo maundu maria Ngai arĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩake ni mari kuo ni kuri na kirigiriro ati muti ũngĩtemwo nĩ ũgathethũka rĩngĩ ona mĩri yaguo ĩngĩkũrĩra tĩri-inĩ ona gĩthũkĩ kĩaguo kĩũme-rĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũgathethũka rĩngĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibrania 10 na mũhari wa 23 tũrũmie ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩ gũkorwo ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro kĩu nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ tũrĩ nakĩo kĩhana ta nanga ya ngoro, nakĩo nĩ kĩrũmu na nĩ kĩama. Andũ arĩa maikaraga gĩcũa-inĩ nĩo moĩ nanga nĩkĩ. Tukisema meri nĩ yatia nanga, nĩ kuga nĩ kũrĩ cuma nditũ yarekererio iria-inĩ, atĩ meri ĩyo rĩu nĩ yarũgama, na meri nĩ kĩndũ kĩnene, atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ĩrũgamĩte tuga imetia nanga, nĩ kuga atĩrĩrĩ ona kũngĩũka kĩhuhũkanio, ona kũngĩũka makũmbĩ iria-inĩ, rĩrĩa mũndũ wa Ngai atiĩte nanga ya ngoro ndangĩhuhũkanio. Kĩrĩgĩrĩro gĩkĩ kĩhana meri wakati ĩrũgamĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, maũndũ moka tũtingĩenyenya. Paulo akiuga atĩrĩrĩ, nĩhoyaga Ngai mũmenye ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩrĩgĩrĩro kĩanyu. Ithuĩ tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, tũrĩ na ũtonga mũnene thĩinĩ wa Mwathani. Rekei tũmenye atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, ona mũtĩ ũngĩtemwo nĩ ũgathethũka rĩngĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ayubu arĩ mũtĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ na ndũru,
nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ na indo, nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ na ciana, na agĩtemwo, na akĩoneka thĩ mũno, na nĩwe ũraria ciugo ici, ona okorwo indo ciake ciothe nĩ ciathirire, kwĩ hĩndĩ Ngai amwarahũrire na agĩthethũka rĩngĩ. Njũkĩte gũkwĩra okorwo wĩ thĩ wĩ mũteme, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Kwĩ amwe maregirwo bamĩrĩ-inĩ, kwĩ amwe maregirwo nĩ arata, kwĩ amwe magĩire na thĩna na mĩrimũ. We wĩikarĩte hau ũkaga mũndũ ũngĩgũteithia, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Kwĩ amwe tũrĩtwo nĩ hinya, kwĩ amwe tũgereire maũndũ-inĩ maritũ, ona ciana citũ ikaingĩra maũndũ-inĩ, na tũkona ta tũkinyĩte mũico. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ngĩrĩkia, nĩ gũkorwo mũndũ mũthingu ona angĩgwa maita 7 agũaga ona agĩũkĩraga. Mika 7:8 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ wendo yakwa-rĩ, tiga kũngenerera, ona ingĩgwa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra, ona ingĩikara nduma-inĩ, Jehova we mwene nĩ agatuĩka ũtheri wakwa. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai nĩ agakwarahũra rĩngĩ. Ngai akĩarahũra Ayubu rĩngĩ, akĩmũcokeria kĩndũ gwa kĩndũ, na akĩrũgama na agĩkena. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Mũtĩ ũngĩtemwo nĩ ũgathethũka rĩngĩ, ona okorwo mĩri yaku ĩroneka yũmĩire tĩĩri-inĩ, Ngai nĩ agagũkĩria rĩngĩ. Ngai aromũrathima na ũgĩe na hinya, ũgĩthiĩ na mbere mũthenya waku wa ũmũthĩ, ũmenye Ngai nĩ akwendete. Njĩtagwo mũtungatĩri Rachel Mũgũre wa Karanja, unjagia kũrĩa Kĩmende na kanitha wa True Gospel. Thimũ yakwa ya thimũ-rĩ, ũngĩenda kũnjarĩria nĩ 0729 884 126. Jehova Ngai akũrathime, ũgĩe na mũthenya wa kĩrathimo, na ũikare ũkĩririkanaga there is hope. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai aromũrathima. Amen. Amen, amen and amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Tinda wega. Asante, nayo tinda wega. Thank you. Asante sana. Thank you so Shalom. much. Shalom. Thank you, shalom. Mũtungatĩri, nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona mũtĩ watemwo, kiugo kĩega mũno makĩria, kĩhunjio kĩega mũno makĩria, atĩ gũtirĩ hĩndĩ mwĩhoko ũgathira kũrĩ arĩa mendete Ngai na mamũcũthagĩrĩria. Yo kamile ng'ombe. Kaile ndiye kakame. Ndakwa bulu kutawa. Kole sikira go. Amono, mega maji mabatie. Thank you.
tulia na tukiria tulia getwihugite ni kuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo Ngai hinya githuke ni githunduku ni kuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo Ngai hinya githuke ni githunduku niguo ngomaconorithio ni githunduku niguo ngomaconorithio Rosito cia kopora baramu nĩguo tũrume baramu karoigire tũrorathimwo nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono nĩndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa Ngai ethurĩire matingĩtorio nĩ hinya wa ndaimono nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio onenjerwo marima tũkarwana tũtingĩkua twerereka Ngai agatũtirĩrĩra ona korwo thũcitũ no itũtarĩre matukũ Ngai mbere rũciũ rwitũ no rũthaka ona korwo thũcitũ no itũtarĩre matukũ Ngai mbere rũciũ rwitũ no rũthaka nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio Iraĩri kenai mwĩhoko nĩ mũhethũku ithanjĩ-inĩ nguona kana kararĩra na cithũnũ cia ngoma rĩu nĩ cimomokete andũ a Ngai no tũgũkinya Kanani na cithũnũ cia ngoma rĩu nĩ cimomokete andũ a Ngai no tũgũkinya Kanani nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio nĩ gĩthundũku nĩguo ngomaconorithio haithe tũkinyĩte nĩgĩthuke gũthundũka wĩra ũyũ tũraruta nĩgĩthuke gũthundũka irathimo ici twĩnacio nĩgĩthuke gũthundũka biacara gũtherema nĩgĩthuke gũthundũka kũrwara na kũhona nĩgĩthuke gũthundũka wĩra ũyũ tũraruta nĩgĩthuke gũthundũka nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo Ngai hinya gĩthuke nĩ gĩthundũku nĩ kũrĩ na mwĩhoko Asante sana nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa gĩthuki gukorwo gitamwo ruburuthaka muno makiria rwa Kafra Joseph rwatukinyire wega ciandite wega thaa 11:48 na uguo ni kuga ati ni kuri na mwihoko mwana witu no gikinya mwisho ni gukoragwo na mwihoko ni gukoragwo na njira gutire hindi kuri kwaga njira kuri ehoki Ngai njira iria Ngai akoragwo nacio mandiko moigaga ona miruthire micangacangindire ya mikinya ona nderiri ikoragwo cikuri iguru citire ciaciona ni tondu Ngai witu ni ari njira ciake nyingi Ngai witu gutire kindu tangihuthira uguo ni kuga mwihoko nduri waga kuri ehoki Ngai ciandite wega thaa 11 na ndagika 49 ni ngatho ni gutwandikira ni ngatho ni gutucagura ni ngatho ni tondu wawe wirugura mugambo wakwa rucini ruru rwega Michael Jogu
nĩ njũĩ nĩ gũtwenda twendete mũno makĩria. Adimiro wa Kĩng'ori kuma kũrĩa mwena wa Magumu nĩ ngatho kanjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Kariuki Mũcibi wa Gathambi, thank you. How are you? Good morning. Etagwo Bob wa Makomboki, asante. Good morning wa Karura. Jarahũrĩra Bishop Kamara wa Grace Chapel Tarbo na Jeremia wa Weru wa Kinyue kũrĩa mwena wa Langas Eldoret. Etagwo Gitawa Talbot, thank you so much. Wa Karura wa Nyũtũ twathoma vasi ĩrĩkũ? Nĩ wa Kamano. Rĩu mwana witũ ũroria nĩ ĩrĩkũ? Mũhunjia thoma thĩinĩ wa Ayub, thĩinĩ wa Job. Mũhunjia witũ athoma thĩinĩ wa Job 14:7-9. Na niĩ ngũthomete thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa Thaburi 90:15, Psalms 90:15. Ngwĩhoka nĩ waciandĩka. Rĩu thiĩ ũthome icio igĩrĩ ũnjĩre nĩ ĩrĩkũ kana nĩ vasi ĩrĩkũ ũrakorwo ũkĩũria. Sawa Bakamano. Good morning wa Karura gũkũcaga na Kĩrĩnyaga twĩ hamwe mũno makĩria. Patrick Makanika, asante sana. Na gũkorwo ngĩkinyia hau mũndũ gwĩtwo Shosho Wendo Gotho wa Thiũrũrũka tĩtikĩria nginyia hau Mzee Mongi Jogo na Charity Muthoni. Thank you so much. Ndagĩka no ikũmi tu nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ. SMS ya 22989 tutikwenda kwaga guthoma nigetha muthikiriria witu ndugagithie ukiugaga tukire na thire githigi wa shira withome mwe geithika na mundu gwita mutheki wake Ajata Sun City wa Matara rushini rwa kirathimo kuri we mwatha Bob wa Makomboki rushini rwega kuma kura mwiki ndakona maina wa maguru wa Franji Malimale wa Kikope Gilgil ngayaro kurathima Pastor Gatifa mwathani agosho ona Jane wa Boimanaba kuria Bahama dukire na mwarimu Kimiti wa Mureu wa Bushana Primary and Junior School Gatondo North tukire hamwe siku njema pia gari ya KCH 205 na Jill Sacco geithia derefa o thiare me barabara-inĩ thaa ici nĩ magaithĩke na tha cia rũgendo kana atĩ ndereba thagia wake Enjoy Top rũcinĩ rwega Patrick Makanika wa Nyahururu ona Ngai akũrathime Cristiano othe a Nyahururu Diocese wawe na siku njema. Lucy watu wana Shosho Wendo nĩ ndakuona kũrĩa wa Magana Teto Nyeri nĩ ũrama represent wega biũ kanitha wa AIPCA Kiambu Diocese ni Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega na mũkĩgeithie mũno Bishop Peterson na Jega. Murata witũ William Kafugi kuma kũrĩa mwena wa Mathira, asante sana. Nĩ ndagĩkuona ona we murata witũ Deacon Reverend Deacon John Masharia Mugabi wa AIPCA Leshau ũgakĩgeithia kanitha wothe ashirika othe o mũndũ kamwendithĩria ihinda rĩega na weekend njega. No tuthiĩte na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tarĩu nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Esther Karanja na Meredi mũkĩgeithio nĩ Sue wa Kuria na agakĩmwĩra Masama Sandio hii Hope City nĩ ndakuona Darlene K ona Titus wa Autogad. Good morning to thengi murata witũ nĩ kwarahũka wega na makĩria nginya kwa ihinda rĩrĩ gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũrĩa tũrona murata wĩtagwo Elijah Gethua Munyugi wa Punda Milia kũrĩa Makoyo. Thengio Wanyoiko Makanika na Lawrence ona yokuga wĩ mũrathime mũrĩ na Daniel Musioka kuma kũrĩa Mathioya mmebarikiwa sana. Tũrĩ na shabiki mwerũ gwĩtwo Norbert Mũreithi wa Mukure Ward na ũgakiuga neighbor ya Kariuki Mũcibi wa Gathambi ageithĩke na kĩroko kĩega. Mwagida wa Subukia, asante sana. Nĩ ndũmĩrĩri yaku kũrĩa gwa 22989 ona Esa Nixon Mburu wa Ndugire kuma Kindaruma tũtingĩenda kwa gũthoma yaku kana atĩa Nderitu wa Kĩbĩki kuma kũrĩa Gĩcĩra Nyeri County. Nĩ mbarikiwa sana. Ũcio nĩ Mrs. Washira, thengiũ mũno na ũgakĩgeithia Nduta ũgakĩmwendithĩria ihinda rĩega. Nĩ ndakuona nawe ndikwenda gũthoma message yaku ũrĩa tandĩkĩte Steve Kago na ũgakiuga Madam Mary mwena wa Amani Estate na kuma kũrĩa Mwea Kĩrati. Na nĩ ndakuona Mũirũ wa Magũrũ Wanjirũ nĩ Betty kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Wanjirũ nĩ niĩ njĩtagwo Mũnene Mwai nĩ ndageithĩka ona Njoroge Kanyi Kamjam ubarikiwe sana na mũthenya wa kĩrathimo mũrĩ na Pastor wa Njohi rũcinĩ rwega, weekend njema. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciothe na no tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku ya kĩrathimo. Reverend Johnson Kamau Maina wa AIPCA kũrĩa Mũkũrũ-inĩ tinda wega. Yesu Nazareti mwana, huyu ni Yesu mwenye uwezo.
Asante St. Joseph's Choir. Thank you. God bless you. Thaa 11 na dakika 55 kiuge mthenya wa umuthi kiria turekiirie kana tutumeirwo ni patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSC OGW ni kuma thiini wa Thavuri 61 mweri wa 18 na 19 madiko marigatiriri turuture twaragia maheni turotumana ona tu twitiaga ri na tukeyona ri tutike yuraga tukinyuragia andu ari athingu iwega waku utariatia andu othe ni moi uria we utugaga na aria we umenyagirira tunu twaria twaragia maheni turotumana o tu twitiaga na tukeyona tunyuragia andu ari athingu Thavuri 31 18 and 19. Good morning, sir. Good morning. How are you, Karura? Fine, thank you. Kwa salama? Kabisa. Karibu sana. Hana nyina ngeci. Ndi mwega muno Jeff, we uhana atia? Ndina uru niki wahorera uguo taigana ria mbugo kana. Niguo bari citu ihoreraga. Oh, okay. Makiria tukiingira weekend ri. Toni twi owiri. Toni muthia uguo tugakiria. Koguo twenda kuhorera. Ithu twi hana Gordon. Ma Gordon ni kire. Niki. Athe niki nuona. Niki kirathi na mbere. Nginyaga tudehia baito. Niki guthire na mbere kai. Kautaramwira mutungatiria haha. Agie na thayo. Agiekire muno Gordon. Kana ni enda mahoya. Kayo koda kunyitirwo na mahoya ni mutungatiri na akiri haha na ni akona na ni onaga shirika 101. Okay. Ne thimu no gwethaga ni itekuonete. Pole. Utiaga uguo. Thank you so much. Good day. Nijitaga wakati wanyu tu. Tucemanie Monday, we twacemania Monday. No, twacemania Sunday. Yes. Twakona we guku Sunday. Very good. Sida wega? Aya bas, riu ni